tari kwaura no guguturika siweji ndugikata ndambara kwa hani kuhingana githuri okwo ringi muikari wa Laikipia woragia niri Inooro FM muci wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika mibango ya uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Laikipia. Kindu totari na kiuguku ni utheri matawo ngithiururuka guku ni mahorire turoria kai kurathia atia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukaweni wa Hypo Point tauni-ini ya Nyahururu. Bara cia guku gwitu ni njuru muno gutikoragwo na barabara mundu angiumira ona kungikona ngari nja no umitige nja uthiri maguru hindi ria kurite. Turaigua twina ruo ruingi muno makiria yuria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na ndikitwa mohoro ng'ang'a wa Njoroge Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari gavana Joshua Irungu maabitha a ugitiri na wathani wa matura muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ogeni Inooro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inooro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inooro FM ni mani ceceni hakuhi nawe. Mathaa uramenyithio ni Inooro FM. Rere ni ithaa ria hagaria. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Rere Inooro no irashina muhuru. Inooro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mbere ndaya no kwamba kũgeithania na Nyox na mwarimũ mũcua. Good morning. Kwerwo atia mũrutani? Nĩ kwega mũno ĩ. Ũmũthĩ nĩyo Friday ya mũico ya mweri ũyũ wa kanana. Ya mweri ũyũ wa kanana. Na ta ithuĩ rĩu nĩ andũ arĩa makoragwo marĩ endi mĩthako rĩ. Nĩ tũkenaga mũno tondũ rĩu kwĩna Premier na rũciũ tiguo final ya CHAN. Na nĩ Madagascar na Morocco. Nĩ Madagascar na Morocco. Wewe mwena wa Madagascar na Morocco? Niĩ no ngorirwo mwena wa Madagascar tondũ nĩ kabũrũri kanini. No haha ndirĩ na feelings tondũ ciothe nĩ twaringire Morocco na iwe no gũtirĩ ngoru ya tũringire ĩtarĩ ya penalty. No Madagascar ciothe ciao ciarĩ penalty. Na mena bahati mahota gũthiĩ ũguo nginya marĩe. No either marĩe kana makaringwo ta ithano mbira. Tondu gatimu kau ndiona tari munyaka kaiga koretwo. By the way, no ngirora ngathĩti ya Standard ri. Yes. Coach ucio nĩ amũrĩkĩtwo na njĩra njega mũno. Gũkĩrĩkana atĩ andũ aingĩ nĩ marahũthĩtie gatimu kau tondu gatikĩũĩ kana gabũrũri. Ona bũrũri ũcio ũngĩũria mũndũ is an island nĩ ka island kena haha ũguo Indian Ocean. No ũngĩũria mũndũ tari bũrũri wothe mũndũ wothe wa Kenya DRC eko nĩoĩ, Egypt eko nĩoĩ, no Madagascar no ũngĩmũria harĩa karĩ nĩ akũrigwo. Nĩ ndangĩmenya. Uguo reke twetere tuge nyina ngarĩ mwega. Niĩ ndĩ mwega. Kwanyu nĩ kwega? Gwitũ nĩ kwega. Maũndũ nĩ mega no tũrathiĩ na mbere gũkĩhoya atĩ bũrũri no gũthiĩ na mbere na gũcenjia. Nĩ tondũ kũgĩciria mũtumia hĩndĩ ĩrĩa aratuĩka nĩ aragĩa na mabataro ciana nĩ irwarire mũthuri nĩ arwarire rĩ. Nĩ ekoraga thĩna-inĩ mũno na ngagĩciria no athuri nĩ meyũmagia rĩmwe makarega gũthiĩ thibitarĩ. Nĩguo. Koguo andũ arĩa aingĩ maraherithĩkĩra mabomu-inĩ ma thibitarĩ nĩ atumia mena twana twao na atumia arĩa akũrũ. Na rĩrĩa tũgũthiĩ na mbere kũigua mũthenya cia saa wici wa mbeca ungumania wagi wa waragania endi ukoroku no gugathie na mbere na gukaritũhĩra mũno. Nguongerere turagũrire macini kana system ya ciringi bilioni 104. Na nĩ gũthama 104 billion. Tathikĩrĩria atĩ rĩu thengi ya gũkorwo tũgũrĩte macini ĩyo rĩ rĩu tũrahũthĩra kĩndũ gĩgwĩtwo manual system. Kũrĩa twaumire rĩ nĩkuo tũracokire. Rĩu nona twathiaga thibitarĩ rĩ wekiraga kiara magĩũka magĩcenjia watũmagĩrwo kandũmĩrĩri OTP rĩu nĩwe cokete OTP rĩu thaa ici rĩ tuge tondũ no marugaga wĩna OTP rĩ we no ũhũthĩre ũrĩhe no rĩu kĩndũ gĩgwĩtwo ĩrĩa ya gwĩkĩra kiara verification rĩ no nginya niĩ ngorwo ho koguo mũrwaru ndangĩhenania na ndangĩhũthĩra kandi ya mũndũ ũngĩ na njĩra nguhĩ rĩ no ũhũthĩre ya mũndũ ũngĩ tondũ wa prompt rĩ watũmĩrwo OTP rĩ nĩ ũkũhota gwĩka atĩa na njĩra nguhĩ nyoka biri
system ino sisilikari ukikarite hagi tutaririe horo wayo ri ya 104 billion kwa kahinda gaka ndirahuthika besha iria kurerikana cietwo kuria gwa SHA ni ciringi bilioni 24 24 billion na tumaga kwa NHIF nigetha tuthie gwa SHA tunyihanyihie uici uguo ni gukihana reke tobe tuikire tugicokereria ri tuke tobe tuthie kuria Njoro tumenye ura guikarite rucine ni thinashara hitukitie ndagika 13 muthikiriria wa Inoro FM tukunyitie ogeni na tukwire mathaa kwa Inoro turaririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigiriri na makinyaniru. Inoro FM. Urathi warera ukireherwo ni Inoro FM. Reke tugerera rirathire gicenjagia rucine heho iria i Nairobi aria marahukite ramathire gikomba marigiti na kuria kungi heho ni rokire tene muno na ni kuratanyo ni gukorwo na matu no hwaini ni kuratanyo kariwa ni kariuka urugari wa riera wambate nginya 24 no ni utanyitwo guikuruka nginya 20 guku ni Nairobi kiuria mwena wa Kiambu oro udumwe na Kajiado twathie kure mwena wa Rware na kuo ni kuratanyo ni gukorwo na matu rucine na kumwe ni mekwamukira ruthuthuo aikaria Murang'a onaguo na kuria Kirinyaga urugari wa riera ni utanyitwo kwambata nginya 20 na aria mekuria mwena wa Naikuru kwanyu ni gutanuka rucine no ni gucoka kugia na matuwa-ini urugari wa riera wambate nginya 22 Riereka yure Inoro FM turio mbere. Female genital fistula FGF ni murimo ugumagira atumia thutha wa gukorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mundu akaga gwetha urigiti wa naihenya. Dalili cia murimo uyu ni kuremwo ni kuhingiriria kioro na mathugumo na ni murimo utumaga atumia aria magomeirwo niguo kweyeherania na andu aria angi. Fistula ni murimo urigitagwo na ni urigitikaga. Riu no wamukire urigiti thibitari-ini wa Rifaro wa Nyeri kwambiriria tariki 29 mweri wa 8 nginya tariki 5 mweri wa 9 mwaka uyu. Ndumiriri no wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ugima wa mwiri kaunti-ini ya Nyeri, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angi. Ni kuri na mwihoko kuri atumia guku Kenya. Ni undu horo makiria hura 0729 722821 kana 0735 337337. Twi hamwe ta muingi no tucokie gitio kia atumia na airitu aria magomeirwo ni murimu wa fistula. Wenda githari kiega, mucamo mwega, Roycom Choose Mix niyo dawa yaku. Ithondeketwo na indo cia gwikira mwiri hinya na irio ciaku ikagia na thufu mwega. Roycom Choose Mix, pika kama wewe. Ni uretha mabati ma kugita nyumba yaku magikiro na makirathi kia iguru uka Heritage Mabati Mills kuria tukwendagiria mabati ma gutura. Gura box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, decker tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma iria huthu, micumari ya kuhurira mabati na kiria giothe ungibatara hari kugita nyumba yaku. Kenerera delivery itari marihi guothe bururi-ini na uhotwe na mutaratara wa kuriha kahora kahora. Tuhurire thimu kana WhatsApp 0746 667 456 kana ucerere www.heritagemabati.com ona kana factory to Thika Road gwa Cairo exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Nĩ ngatho muthikiriria reke tuthome thiini wa kiugo kiri Thaburi 22 muhari wa 2 gikugo ũũ: nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ na kuonanagia wĩhokeku waku o ũtukũ o ũtukũ. Nĩ wega kũrokaga kuonania ũhoro wa ũtugi waku o rũcinĩ na kuonanagia wĩhokeku waku o ũtukũ
o utuku. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria tũkũnyitia ũgeni na wona twarĩkia ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩ nayo nĩ tũgũthiĩ kũrora ciĩgiĩ mũtu wa Lea kuma New Palea. Atĩ mũthenya wa ira tũgĩthikĩrĩria mohoro mainoro nĩ tũraiguire rũgano rwĩ kũrĩa Njoro. Nĩ kũrũĩ rũrĩa rwĩtagwo Ndarugu na kũringana na ũrĩa ndĩraiguire andũ makĩaria rĩ, marauga ũcio nĩ mũndũ wa gatatũ. Mũtumia aumire gwake mũciĩ rũcinĩ athiĩte kũhingũra mũkawa ũrĩa endagia. Mũthuri wake ndaigana kũmuona na ũhoro ũcio ũgĩthira na ũgĩthira, na aracokire kuonekana mũtumia ũcio aikarĩte thikũ cigana ũna nĩguo atwarwo kũrĩa mocarĩ. Mũthuri wake arakorirwo akĩmũtambũra kĩũria. Mũndũ wa kaigana wa gatatũ thĩinĩ wa mweri ũmwe. Mweri ũmwe, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ o wiki rĩ nĩ gũkoretwo gũkĩgwa mũndũ kana gũkĩoneka mũndũ hau. Nĩkĩ kũrathiĩ na mbere o tũrĩa tũragia haha rũcinĩ nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire muoyo wa mũndũ. Aca nĩ wagire ngwĩciria ona ndĩcire twakinyire handũ ũrĩa tũrugaga thamiri citũ igĩkua tondũ nĩ gũkũragwo mũndũ ũmũthĩ rũcio na kũu nĩ kũmwe na ĩrekĩka kũndũ guothe. Ithabu ngwĩciria na rĩngĩ kũrĩ andũ arĩa rĩu maroragwo na ngwĩciria mũcwere ũrĩa taugaga atĩ mũndũ nĩ etigĩrĩte tene nginya mbĩrĩra tũtiũĩ kuorota ithuĩ. Ona yorotagwo na kara ka mũira. Ndikagũtuĩka na tuoĩ nĩ tũkũbutha ciara no rĩu gĩkuũ tũraraga nakĩo. Ũraigua nginya mũndũ nĩ oragire mũndũ amumbĩka gwake nyũmba atĩ atinie gĩcunjĩ arĩage arugage o hĩndĩ no tataratirĩrĩ twauma Ndarugu tũke tũingĩre nginyagia na gũkũ guo njũĩ cia Shakaho kana ũgĩthiĩ na gũkũ mwena wa Rware ũgakora atĩ mĩrĩ nĩ yarutwo ĩneta na tũgũthiĩte gwetha wa mwana twakora ĩngĩ ya andũ maroneka nĩ kũhũrwo mahũrĩtwo angĩ mohetwo na mahiga marikĩre matikanaumire. Ngwĩciria muoyo ndũrĩ bata rĩngĩ gũkũ bũrũri wa Kenya. Na reke njuge tarĩu kũrĩa Naikuru muoyo no tuge wĩna bata tondũ ona ta gavana nĩ erĩgĩte gũkorwo atakuoneka ihinda nĩgetha akorwo na mwana, nĩgetha akorwo na muoyo, nĩgetha akorwo akĩrera. No nĩ agĩrĩirwo ũmũthĩ onake athiĩ hau rũĩ-inĩ rwa Njoro harĩa Kenyatta Bridge na ĩrĩa andũ akũu nĩ atĩa kũrathiĩ na nĩ atĩa thirikari yake ngĩka kana ĩgwĩka tondũ gũtuĩkĩte mũndũ wa gatatũ na nĩ andũ maramenya atĩ ũrĩa nĩ ng'ania nĩ tũramwagire onirwo rũĩ-inĩ rũrũ, ũyũ nĩ ng'ania rũĩ-inĩ rũrũ na nĩ mĩitũ. Koguo nĩ ta kuonania ona tachi ya na by the way ndiũ kana nĩ muoĩ tene mũndũ nĩ ahũragwo mbica, thirikari borithi nĩ ciarumagĩrĩra kĩũndũ kĩu mũno gũgoka gũgekĩrwo manyamũ marĩa meragwo atĩ do not cross here. Nĩ ũratuona tũnyamũ twĩkagĩrwo mbica ikahũrwo na gũkamenyeka nũ woraganire. Rĩu ona gũtirĩ mũndũ wendaga kũmenyeka na mũndũ nĩ akua kana ndanakua, na nĩ wega tũmenye kuma rũcio thirikari ĩgwĩka atĩa. Ta rĩu ona mũndũ ũyũ gwĩtwo CS wa ũgitĩri rĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũmũthĩ arĩ Njoro. CS witũ rĩ muoyo nĩ wa bata. Mũndũ mũcio wa Kenya ndũngĩkĩgia atĩ ndũngĩgiria thirikari. It is very very unfortunate. Tũkwĩranaga atĩrĩrĩ mũmbunge arahũrirwo rithathi haha Nairobi nĩguo na within 3 days andũ nĩ mamenyekanĩte. Nĩ kwamenyekanĩte na andũ makanyitwo aingĩ mũno. Na nduthi icio ciokĩte na nginya gwathio kũrĩa Islamu-inĩ na gũkauma na andũ gĩkundi. Na makanyitwo na makaugana. Nĩ tondũ the value twĩkĩraga nĩ ya status ya mũndũ. Tondũ korwo wĩ mũmbunge kana ũcio ararĩ mũmbunge rĩ kana ararĩ PS kana CS rĩ kana mwana wao nĩ igũbuatwo. No mũkenya wa kawaida kuna shida mahali. Tuna thĩna mũingĩ. Ngai atũiguĩre tha mũno makĩria na andũ aitũ maikare makĩmenyaga gũtirĩ mũndũ wĩ bata nao, gũtirĩ mũndũ wĩna bata na muoyo wake. Nĩkĩo system ya thibitarĩ ĩgũthũka na gũtirĩ mũndũ ũngĩmaka, nĩkĩo mbeca cia SHA kũiywo na gũtirĩ mũndũ ũngĩmaka. Nĩ tondũ muoyo wa mũndũ wa kawaida ndũrĩ bata. Mũmbunge akoragwo na insurance cover ya 10 million nĩ arĩ ngĩ, ũguo we ndangĩmaka. Mwananchi wa kawaida maitũ na awana mũrũ wa maitũ na mwarĩ wa maitũ acio nĩ mang'ang'ane. Mũndũ arute wĩra wa kĩbarũa one magana matano arĩhe SHA mwaka mũgima athiĩ thibitarĩ ndarĩ kĩndũ angĩona. Reke twambe tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩmũthikĩrĩria. Haya basi, gĩthĩi kĩa New Palea Millers nĩgĩtũreheire mũtu wa ngima ũretwo Lea Premium Flour.
Uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri mbembe cia gikiro kia iguru igakuhe ngima ina vitamin ukagia ngima njega na igakuhe ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima yayo ndungitigiria wa micama ina mucamo mwega ni njoro na ndiri gidi. Cerera duka kana supermarket ire hakuhi nawe wigwatire cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium flour nurturing the world. Twina Lea Premium maize meal na Lea Premium wheat flour. Mothe turari horo wigie madathi, tukari horo wigie kindu gigwitwo mikorogo na tugucoka twari horo wigie keki na donuts oro ndumwe na migate. We ni kiungienda Lea Premium wheat flour ino ni gukunegereria mweke uyu. Ningi we nawe urenda gukurokeria ngima ya Lea Premium maize meal kuma kuria kwa New Palea Millers na ni makoretwo makinyite kuri ori. Lea Premium ni ironekana kuria kwa wholesale dukaine supermarketine na ndora makoragwo magikwenderia indo na kuu kwanyu. Wona wathie tamorie mwina Lea kuma kuria kwa New Palea Millers warikia kumori oguo maundu maku makoro makiri mega. Nawe riu ungenda gukorwo gika shopping kana ungenda gukorwo ugifanga wega twina maundu digital kuma kuri Nyox. Urauga ithio turenda kwamba guthie ni undu wa wingo to tukwenda wihokeku ni warahuka ni urenda guthi wira ni urenda ciana itwarwo thukuru ni ukwenda mutumia atwarwo thoko riu we witumaga u riria watumana mirigo yaku wihokeire andu aria mekaga biashara utumaga atia mirigo kuri client aku. Riu turauga wingo riu turakurehera wingo ni njira njega thorime na njo kana njihokeku ya ukui na ina matereva mena wigiririki. Undu mwega ni ati customers maraheo cashback goko wathie na ngari ya wingo ugatwika ati ni kuri no uri ungihota gucokerio mbeca. Urabatara ku download wingo kuma kuri Play Store ona kana App Store yaku ucoke wikire ritwa kana utume ritwa wingo kuri 20425 onawe ukuona ushaba wingo. Let's go. Turore cia Citizen Duka nigetha andu makorwo magifanga nigetha riu kuma hau tuke tuthiete nawe muthikiriria wi hau na no wende gukorwo gicera mabatha wende gucera kuria Masai Mara tugaga game drives vibrant city vibes sunset kana riwa rigithie thi kana rigithwa tathikiriria View Travel ni makorobwetie namba yao ni 0703 254 254 ukahota gukorwo wikarite wega. Ithuĩ gwa Citizen Duka guko tukwiraga relax eka shopping yaku we kuria uri gutinda ukimaka ni tondu riu kugerera View sasa app ugucagura Citizen Duka nigetha utwike atiri we ni waingira na ndurare haciringi ona imwe kou waingira ugwika shopping urihire na Citizen Duka makatiga ni mabanga nigetha indo ici gukinyire nginya gwakunja na ta makathogora kuri we wikaraga matura ma Nairobi no ciringi 200 guko gwa Citizen Duka delivery utangikagirwo na rua na mituki. Githii kia New Palea Millers nigikureheire mutu wa ngima witagwo Lea Premium flour. Une mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe theru bebe njega bebe cia gikiro kia iguru igakuhe ngima njega ngima theru ngima ikoragwo ina vitamin kuri ugima mwega waku wa mwiri ciana ciaku maito wanyu mukuru baba wanyu mukuru na toguo tuagenia kuma cera mere muraria Lea Premium ngima yayo ndungimitigithia ni cama ina mucamo mwega ni njoro na ndiri gidi na toguo tumuthikiria kumiona kuria dukaine supermarketine wholesale ne radio na thogora wa kubashirira muhuko waku weiguire cama wa ngima ya Lea Premium na toguo horo wigie Lea Premium maize meal kuri ngima ya kurugira andu aku na Lea Premium wheat flour ungenda gukorwo kiruga shavashi wende kuruga kindu gigwitwo mikorogo keki mugate wa boflo onkire ungenda muthikiriria turari horo wigie Lea Premium wheat flour na Lea Premium wheat kana Lea Premium maize meal maya ni maguguteithiriria muthikiriria wewe na family na tukoragwo hingo ciothe tukiuga ati Lea Premium flour nurturing the world. Lea Premium flour nurturing the world. My Mobi nayo iho ni undu waku we ungiko ni uruta wira na thirikari na within wa payroll ya thirikari no ukorwo ukiheo loan kana ngombo yawe na ni emergency loan no kuthie hario hinye *531# na no ukorwo ukiamukira ngombo eno no rihe mweri uyu roka o tugikuririkanagia ati twina ciringi nuthu milioni na ciringi 100,000 ici ni cia rebesha na ici ni we urethera kwethera ni kuga ati no kinya uthithine no rute ciringi 100,000 ihi ni wiharirie no tugwite thutha wa mohoro ma thaa 2 na thaa 4 tigaria ndagika 5 oya thimu yaku hi uthie haria huragira uhane tari kuhura urahura hinye *272*1# *272*1# umuthi ari Friday ya muthia ya mweri wa kanana wahota ukorwo niwe kwihotanira imwe cia ici
muthikiriria wa Inoro FM tugicokereria ni tuguka gukumenyithia uria maundu maikarite no utwire kwanyu guikarite atia ni mwarahukire angikorwo ni mwarahukite no tukene muno na no gutwandikira message kuria gwa 22989 nigetha tuhote gukorwo tukimenya uria wikarite na kuguko Inoro FM thinashara na ndagika 28 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushie watu ginotana. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. hatiri undu mwega riu ta gukorwo tukiaria haha na mundu menyaga ngima uria ikuhia wega ciana cia hau cietereire ucinengere ngima na gutiri kindu kiuru ta gukorwo ati wanengera ciana ngima ciaria nyeni theri ciatiga ngima hau ikoma tondu ina ngindi ni umenyete horo wigie thiri ya mutu wa kuria gwa New Palea New Palea Millers ni makureheire mutu witagwo Lea Premium mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru uguo ni kuga atiriri bebe ici ni ciumite wega igathimwo moisture igakuhe ngima ina vitamin ukagia na ugima mwega wa mwiri Lea Premium ngima ya ndugimetigithia ni cama ina mucamo mwega ni njororo na ndiri na ngidi cerera duka kana supermarket iri hakuhi nawe ona ningi kundu gugwitwo wholesale wigwatire kana wiguire cama wa ngima ya Lea Premium na ningi twakwira ni Lea Premium maize meal kuri ngima kuri ciana nini orona andu akuru ona ageni aku ona mucio kiino koge ka shopping ya buffet moya Lea Premium maize meal na ru ningi wenda kuria shavashi njega donut njega keki njega wenda kuria mikorogo miega huthira Lea Premium wheat flour tugaga Lea Premium flour nurturing the world. Ramanya riu Fidelis ni akoretwo tufangite nigetha tumenye uria kuikarite bururi-ini na nja wa bururi no togwo murutani akwira muthi niguo Friday ya mwisho ya mweri uyu wa kanana ehi no wende tukunengere ciringi 1,100 ithaini ria thaa 2 ehi no wende ciringi 500 ithaini ria thaa 3 na ndagika 55 njira koragwo iriri ku njira no imwe tu ngira kuria kwa kuria gwa star 272 *1 hash star 272 *1 hash uhote gukorwo kiinukana kimanjika gia ciringi 1,100 oro undu umwe na ciringi 500. Maya ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro ukireherwo ni Coop Bank Assurance na mamwe ma maria ukwamukira na njira njithiranu wona ciahanda thaa 1 ya rucini ni ati kamiti ya IEBC kwanirira gucokereria kwa mutaratara wa kwandikithia aikia a kura. Ministry ya githomo gukanja mihango o yothe itari ya mathomo tamu-ini ino ya gatatu na namba ya miriria yonekete itura-ini ria kwa Binzaro county-ini ya Kilifi ukinya 32 miri makiria igithie na mbere na guthikurio. Macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Coop Bank Assurance ni uracari insurance igikugitira na igitire indo ciaku. Coop Bank Assurance ni insurance njega ya kuma kwa Cooperative Bank iria iratumokagia na thayo wa meciria amu ni irarumbuia maundu maku mothe ikagitira indo ciaku na ni yathogora mubacirire wigwatire insurance ya Coop Bank Assurance umuthi. Cooperative Bank, we are you. Riu ne kahinda kega agakorora maria mari ngatheti-ini citu angikorwo ni hindi urikitie kwarahuka ndumiriri ni nyingi muno. Rachel Jenga asante sana. Joan Shikigwa asante. Tony wa tukutuku Kanyi Dansa na John Githenya Sister Jamuma na Michael Jogwa Kiverigwe muragwa mothe ni Friday. Gari KCH 205 na Gilsako na marikiti kwarahuka. KBK 437 ya Mose na marikiti kwarahuka. Jukiriria washiko wa Starbucks na mudogo weto Jarash kuma kura 44 company na muturi ogwetwo muturi wa Super Metro. Adu akitengela marahuke na kudogo weto
mwena kana kundu gugwitwo mwena wa Ongatarungai. Reke tuthie riu kuria magatheti-ini maitu nigetha tuhote gukorwo tukirwo maria mariku. Tukwambia na gatheti ya Taifa Leo, tuthie Business Daily, tuthie oguo tukirikagiriria gatheti ici muthikiriria. Karibu sana Murutani. Tukwambiriria na gatheti ya Taifa Leo. Nyox, leo ina mbica ya mundu gwitwo Rigathi Gachagua na yandikite hana siri. Riu kuratuika ati mutongoria urari munini wa president Rigathi wa Gachagua akoretwo akiruta thiri iria anyuite kindu gigwitwo muuma wa kwaga gugacirekereria ni tondu imwe no irehe thina guku bururi-ini. Ni kuratuika ati riu akoretwo akiaria miario iria ironania ati we ni arauma nja ya uhoro na nja ya watho. Ni tondu ni erika kuga ati president ni aratumira honge cia thirikari ta ruria ruhonge rwa KRA oro undu umwe na kuria kwa DCI kuhahura abunge aria makoretwo maregete kwamukira mahaki make, na agatuika ati riwe ni araugire ona ni atumitwo ni president nigetha akorwo agituika ta ngathi gatagati gake na mundu gwitwo Hemedet, na agatuika ati nirakirehe thina muno ni tondu ni ukumenya ni mutongoria wa gikundi igia kuria Sudan iria gitagwo Rapid Support Forces kiarehire thina muno gukiuranio atiriri hihi ni twagire gukorwo tukenyitithania na maundu macio. Ni kuratuika ati riwe ni athiete na mbere na kurekereria maundu maria anyuire muuma wa kwaga kumarekereria, na riu arerwo hana siri ati ndari thiri. Ndikatathi-ini ga kenda nigetha tukore cia ndondo za hapa na pale. Atozwa faini kwa kukemea mama mkwe. Mundurume umwe ni ahuritwo faini ya kuruta mwati na harika. Niki mutumia wake ni erigite kuheo kana na nyina akimucerera. Akinya mucii akiona uria mwanake atherire, akiona mwanake uria ikaraga makiriaga irio cia mikawa ine. Mutumia ucio akiuga we ndangicoka gicagi ikarage na ng'ombe. Araikara kuu mweri umwe na mweri ungi akomaga hau giti-ini. Muthuri ucio akinywa njohi muthenya umwe agiuka akimwira we ucoke kwa murume ni uragiria njike maundu maria ndirenda gwika guku. Gwa thuthurio ri kuratuikire no nginya ni tondu ni agire muthoni we gitio ri no nginya amurutire mwati na harika kuringana na mira ciana kuu kwao. Bas Polo alia kujua amekuwa akilea watoto sio wake. Murume mwe nake ni akoretwo anyihite takana kanini thutha wa kwirikana ati mutumia uria makoretwo nake na ni maciarite twana twega muno. Ni akoretwo akira arume riu muikaraga atia muciarite ciana ihana uguo kwa mutonaga uria ni twina mutumia wakwa twi ciana njega. Muthuri muramwita Keheri na amwira atiriri Njoroge tamba we uka nuonaga John uria hana John ti waku ni wang'ania. Muthuri ucio ri ahorerete biu takana thutha wa kumenya ciana iria akoretwo akirera ti ciake. Tathikiriria Kenya ni makoretwo makiigithia muno kuria bururi-ini wa DR Congo, na mbeca iria itaritwo maigithitie bururi-ini ucio ni igukinya ciringi bilioni 100, na maigithitie mbeca ici magethi na mbere na gukorwo magiethana na utonga uria ukoretwo uri kuria bururi-ini wa DR Congo wigie minerals iria ciirikanaga ciekuo cia goro muno makiria. Kuma riria DR Congo yaingirire thiini wa East African Community, andu aingi mwaka-ini wa 2022 ni makoretwo maigireire. Andu aria maigireire kana amwe aria maikoretwo maigireire kou ni mafegi. Ni uthuthuria ukoretwo wikitwo ni Kenya National Bureau of Statistics na Central Bank of Kenya na Kenya Investment Authority Keninvest, ukionania ati mbeca ni ikoretwo igithie muno bururi-ini ucio wa DR Congo. Ndeto icio itamburukitio wega karatathi-ini ka mbere ka gatheti ya Business Daily. Ndaigathi gatheti iyo na ndaigira kuria ucenjania-ini wa mbeca gugikinya muthenya wa ira, dola ya Amerika iracenjanagia na ciringi 129 mbeca cia Kenya. Pound ya kuria Ngeretha iracenjanagia na ciringi 174. Kuria na kuo euro irarugameire ciringi 150. Uguo niguo mbeca iracenjanagia muthenya wa ira kuhitukira rurenda rwa CBK. Ndaigathi gatheti iyo. Murutani wina gatheti ya Standard karatathi ka mbere. Gatheti ino karatathi ka mbere
nirauga you are dispensable oroho ekaria uhoro wa mbia iria ciurite mitambo-ini ya ukinyaniria ya SHA na njira nguhi ni gukoretwo na ndugamano nene muno gatagati-ini ka ngathĩti ĩno na ũrĩa arĩwe minister wa ũgima wa mwĩrĩ nĩwe Aden Duale rũgano rũrũ rũgakiuga ũrĩa makoretwo magĩũkanĩra no ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo mũno nĩ ũhoro wĩgiĩ SHA kuri October kana kuri mweri wa 10 mwaka ũcio ũrathirie wa 2024 nĩguo SHA yaingĩrire nayo NHIF ĩgĩkorwo ĩkĩehera nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mabilioni ma mbeca nĩmo mahũthĩrire nĩguo gwĩkĩra mũtambo ũtangĩthogeka mũtambo ũrĩa ũhũthagĩra nginya maũgĩ marĩa marĩ kuo ma AI nĩguo gũkorwo ĩkĩmenya no kũrĩhwo na kũrĩhwo atĩa mũtambo ũyũ wahũthirie ciringi bilioni 104 rĩu kũrĩ mũthenya wa ira kuma thaa 5 nginya thaa 7:30 nĩ kũrarĩ na kĩgomano gĩkĩ kĩraragĩrĩrio ũrĩa kũrathiĩ rũhonge-inĩ rũrũ rwa SHA na kũratuĩka rĩu mũtambo ũyũ ndũraruta wĩra na mũtambo ũyũ nogo nĩ ũraruta wĩra ndũngĩhota gũtheria no hote gũkorwo ũkĩmenya no ũyũ kũrĩhwo na no ũtakũrĩhwo na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu rĩu andũ kana rĩu cases nuthu milioni nĩcio ikoretwo igĩthuthurio itakũhũthĩra mũtambo ũyũ ona gũtuĩka mũtambo ũyũ nĩ wahũthĩrire ciringi bilioni 104 SHA kwa ihinda rĩu ĩkoretwo ĩkĩrĩha kuma October kana kwa mĩeri 8 ĩrĩhĩte ciringi milioni 53 no gũgagĩtuĩka atĩ mũtambo ũyũ nĩ wateng'eririo mũno na wateng'erio gĩkorwo ndũrahũthĩka wega na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩ gũkĩgĩte na thĩna ũcio mathibitarĩ marĩa makoragwo marĩa ma andũ kĩũmbe nĩ maraugire atĩ mũtambo ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩthogwo kana nĩ ũkoretwo ũgĩthogwo nĩ insiders na andũ arĩa angĩ na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nĩkĩo gũkoretwo na mathĩna matarathira na kũragĩtuĩka rĩu nĩ gũkũrorwo wega nĩgetha mathĩna maya marĩ thĩinĩ wa SHA makorwo magĩthira na njĩra nguhĩ gwakĩa na gwatuka no kinya tũrĩkoragwo tũkĩaria ũhoro wa mĩtambo ĩno ya SHA na SHA ĩtararuta wĩra rũgano rũu ngarũtigĩra hau na ngoya rũgano rũngĩ karatathi-inĩ ga 6 ngathĩti-inĩ ya Nation rĩu nĩ kũratuĩka mũrutani wothe watigithirio wĩra kana mũrutani wothe waritaire kana mũrutani wothe ona wa resignire kuma April 6 2018 ũgĩkorwo nĩ wabutirwo kana watigire wĩra kuma April 3 2018 rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩrĩhwo benefits yaku na nĩ kũringana na CBA ĩrĩa ĩrandĩkithirio ya 2025-2019 nĩwe ĩrarehe maũndũ maya na TSC rĩu nĩ yugĩte atĩ nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha andũ aya na ũngĩkorwo hihi wĩ handũ rĩ thaa ici tũraria nawe nĩ watigithirio wĩra kana nĩ waritaire kana ona rĩngĩ hihi nĩ waresignire na kana mũndũ wanyu nĩ akuire kuma mweri wa 4 mwaka wa 2018 nĩ ũrendwo ũneane pin yake ũneane document iria ciagĩrĩire kana ũthiĩ kũrĩa gwa sub county na benefits yake nĩ igũkorwo igĩkinya nĩ kũratuĩka atĩ arutani 48 either nĩ maritayaga magakua kana magatiga wĩra oro mũthenya thĩinĩ wa Kenya na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu aya nĩ arutani aingĩ na benefits ici ciao ikĩrĩho rĩu ndĩ karatathi-inĩ gakana na nĩ wega tũkwĩre ici nĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere cia gavana ũgwĩtwo Eric Mutai wa kũrĩa Kericho ũmũthĩ nĩguo gũgũkorwo gũgĩtuithanio kũrĩa thĩinĩ wa Senate nĩgetha kũmenyeke kana nĩ ekũhagũrwo officially kana nĩ ekũhonoka itĩna rĩa kerĩ orĩrĩ kũrĩ na gweterera gũkũ no kũrĩ na arĩa marakĩrora na makona hihi nĩ tondũ wa mathĩna marĩa maronekire gwata thĩinĩ wa mũtaratara ũrĩa wahũthĩrirwo nĩ MCA wa gũikia kura ya kuga kana nĩ mekwenda ahagũrwo kwaya gũkorwo kwĩna kamwene nĩ kũroneka ma senators oro ũndũ ũmwe na ma governors nĩ marekĩrĩra nganja ũhoro wa ũigĩrĩrĩki wa mĩtambo ya kĩrĩu kũrĩa ma MCA wabataraga namba yaku ya kũrĩa ya mũcara kana kĩbandĩ gĩaku gũtuĩka atĩ nĩ watonya password thĩinĩ wa mĩtambo ĩrĩa mahũthagĩra gũikia kura na nĩ kũrorio ciũria nyingĩ mũno tarĩu nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Senator Veronica Maina wa gũthukio akĩũria atĩrĩrĩ ĩhĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ
atiriri ma MC aya angikorwo mundu ni ari na access ya namba ya mushara ya mundu ungi na kibandi giake ri no gutuike ni angiahotete kuingira mutarambo-ini uyu na aikie kura na gugatuika mundu ugwitwo Koril akiorio ciuria ici ni arakorirwo agicokia na akauga ati no kuhoteke niwe ukoretwo akiri mutaramu wa maundu ma kimitambo kuria mwena wa Kericho na riu ni kurakiorio ati ni kuroneka ni kuri na ma MCA maratuika ati ni maikirie kura maita maingi ona ni kuratuika ati riri hera-ini imwe ya mitambo ya kiriu iria kuroneka ni yahuthirirwo maita kenda gutuika ati ni maikirie kura koguo oro wa uma ni ati na uria marorio ni ati ni tondu kwari no hoteteku gutiari na mitambo yo kinyaniria kana internet kuria MCA angi 18 na mareganaga na kuhagurwo kwa governor Mutairi hihi ni maremirwo ni gukorwo makimihuthira na koguo uyo ni wa ondu aiguirwo no ni ndakora mundu ugwitwo Karungo wa Thang'wa senators aige muno ni makiuritie ciuria senator Karungo wa Thang'wa ni arakiaririe na arakiuga bwana speaker ni kuronekana uhoro wa muikirie witu wa kura na ri anaitherwa arori atiriri hihi ri Kericho ri IT department kana ruhonge rwa IT ri no mwende eo mwahuthirire guikia kura kuria mwena wa Kericho mukihagura mundu ogwitwo Mutai tukahuthira nigetha IBC irugamire ithurano citu cia mwaka wa 2027 hihi ri njira ta ya kinyururia ya kuonania wagi wa wigiririki no kinyaniria wa uria tuikagia kura no gutaririo ringi maundu maria maragituma mundu ogwitwo Mutai akorwo akikora ugwatini wa kuhagurwo uhoro wa gutuika ati ni aramuranaga na njira etagiriire agatwara andu kuria ofisi imwe nginya iri ingi kubangirira agatuika ati motungata maria maraheanwo muingi matikinyaniirie uhoro wa gutuika ati ni arakorwo akihuthika na agatuika ni kuri mbeca ahutania nacio na kuongerera thogora wa indo iria iramakirie a Kenya makiringithania thogora wacio na iria cia kaunti ya Arihire. Muthikiriria wa Inoro no tuthiete wega na turakuririkania ati umuthi ni ciringi nuthu milioni tugukunengereria na ciringi 100,000 ciringi icio 100,000 na ciringi 500,000 uguciona wakinyukia ikinya riria tukwiraga aria kuingira gwa star 272 star 1 hash. Murutani ni atuhutiria ndeto cia SHA na Kenya ingi marenda Duale aume kuria kwa ministry ya ugima wa mwiri thutha wa gukorwo mbeca nyingi ciurite kurerikana uici uria wanonekana ni wa kugura system ya ciringi bilioni 104 Kenya aingi kuria mutambo-ini wa X ni marokiriire minister uyu wa ugima wa mwiri makimwira eheri arakoretwo okirira ngatheti ino ya Standard akiuga ati wira wayo ni gutambia ndeto iria citari na uhoro wama no a Kenya maramuria ciegi uria andu aria metagwo interns marihitwo uria cieritu mathiaga kuria mathibitari-ini makaga gukorwo makiona morigitani ni tondu matirarihirwo. Hena rugano rwi haha nigetha tuhinge ngatheti ino rugano rwa kieha rwa mutumia wetagwo Catherine Nyawira. Catherine Nyawira atigire kana gake ka ukuru wa miaka 5 getagwo Margaret Karimi na aumire guku mwaka wa 2011 na makiro muthenya umwe ni magacemania. Nyina etagwo Catherine Nyawira athiaga bururi-ini wa Saudi Arabia gwetha kana kwethera muturire mwega na ethaga muturire wake na wa ciana ciake. Miaka mingi Karimi na mwari wa nyina ni makoretwo marumaniriirie kiria merire ciana ciao ni tondu ni ahuraga thimu agatuma mbeca na magakorwo makiaraniria no mweri-ini uyu wa kanana kiroto gia ciana icio na mwari wa nyina ni kirakinyire muthia. Nyawira thutha wa gukorwo ikarite Saudi Arabia miaka 15 ni arakuire na njira iri na kiriga na mwiri wake uracoka urathikwo kuria gugwitwo Saudi Arabia. Family yake kuma Runyenjes Karuruma Village Embu County ni maroria thirikari ya Kenya na Saudi Arabia eigirire nigetha makorwo magithika muiretu ucio wao. Akuire tariki 1 mweri wa kanana makiromana na ciringi 450 na muthenya wa ira maroka kuku mucii munene wa Nairobi thutha wa thikũ 25 niguo meritwo makorwo mekirite mbeca icio no muiretu wao arathikirwo thutha wa thikũ 16 icio ni wiki igiri. Riu marauga kihoto kia mwana wao ni mekwenda gukiona tondu na meka harambe gutiri kindu monire kingi mateithia kuona ciringi icio 450 ni rugano rwa kieha
ndeto ingĩ cia kĩeha nĩ cia mũndũ gwĩtwo Henry Nkulu wa mĩaka 81 na mũtumia wake Beatrice Kabutia nao moragirwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga nĩ mũndũ wa marutagĩra wĩra atĩ nĩ poison amaheire agĩcoka akĩũra agĩthiĩ kũrĩa gũgwĩtwo Mĩrũ. Kũu nĩ kũrakorirwo akĩnyitwo nĩ maabitha a mbũtũ ya DCI. Page ya kana karatathi-inĩ karĩa tugaga nĩ ka katuni, nĩ mũkuonete katuni kana ndĩ na problem, ndĩrona katuni niĩ mũthenya gũtirĩ na katuni ta mũthenya wa mũthĩ gũtirĩ katuni. Okay, gũtirĩ na katuni, reke tũkinyie hau tũthiĩ page 1 ya gatheti ya Nation. Na gatheti ya Nation ĩraria ciĩgiĩ kũrĩa Shakahora na njĩra nguhĩ mũno. Kũrerĩkana nĩ andũ igana marĩkĩtie kuonekana. Ta imagine tondũ kwĩ ng'ano ithomekaga tarĩ cia thinema na ruo rũgekĩka kũrĩa Shakahora, rĩu ningĩ kwĩna season 2 nĩ tondũ thutha wa mĩaka 2 tu rĩrĩa tũraumbũririe mĩĩrĩ ya andũ magana maingĩ yakorirwo ĩkĩumbũkũria kũrĩa Shakahora, arĩa mathiĩte ndini-inĩ makagĩa na mawĩtĩkio kuma ciana na andũ akũrũ arĩa makoretwo macenjetio mwĩcirĩrie wao nĩ ũndũ wa mathomithio kana ithomo njũru cia kĩndini na magĩtuĩka atĩ nĩ marehinga kũrĩa na kũnyua na magĩkua. No nĩ kũratuĩka rĩu ningĩ o kũu kilomita 30 kuma harĩa Shakahora yarĩ nĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ kũretwo kwa Binzaro, kũratuĩka mĩĩrĩ 32 nĩ yubĩrĩtio kuma mbĩrĩra-inĩ cia hamwe, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte ciũria no nĩ kũrerĩkana atĩ nĩ kũrĩ na andũ marona tarĩ arũmĩrĩri arĩa maraumĩte Shakahora kwa Mackenzie rĩrĩa matuĩkire nĩ mona ta mairigicĩrio magĩthama magĩthiĩ na hau kabere. Na rĩu nĩ kũrĩ na ciũria nĩ tondũ na thirikari bunge na nĩ yatuĩkire gũtuĩka atĩ gũthondekwo gĩkundi gĩa gũthũrima ũhoro wa ndini itarĩ nginyanĩru, na ũgatuĩka atĩ ũndũ ũcio nĩ ta wateanĩirio na hena mbica ya kĩeha mũno haha, aruti a wĩra ateithĩrĩria arĩa mathiĩte na mbere gũkua mĩĩrĩ ĩrĩa ĩraumbũrio kuma mbĩrĩra-inĩ ici kũrĩa mwena Shakahora. Nĩ ndeto cia kĩeha mũthikĩrĩria icio ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ itũra rĩgwĩtwo kwa Binzaro. Ũngĩthiĩ karatathi-inĩ ga kana, Mudavadi kũgitĩra mamirioni ma mbeca marĩa thirikari ĩrahũthĩra gũkorwo ĩgĩtheria rĩtwa rĩayo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika. Karatathi ga gatano nĩ ciĩgiĩ NYS gũthiĩ na mbere na kuongerera andũ arĩa maroywo kuo kana makurutu magũkinya o 100,000. President William Ruto nĩ ararĩ kuo magĩkorwo magĩkĩgraduate ĩtagwo NYS Paramilitary Academy kũrĩa mwena wa Girigiri. Reke tũthiĩ rĩu nginya kũrĩa twĩtaga page kana tũthiĩ kũrĩa gatuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũmenye ũrĩa ndeto icio ciandĩkĩtwo kuo. Ndakora gũkũ nĩ thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza ĩretwo Kenya Front Office. Kũrĩ na marangi maingĩ mũno mahakĩtwo gũkũ, marahakwo nĩ minister wa maũndũ ma na nja bũrũri etagwo Musalia Mudavadi. Nona kũrĩa nja kũrĩ na thigari ciĩna mĩũthĩ na mĩcinga na andũ maranyitana mĩgwate na andũ marahũra andũ a Kenya na thitima nĩ cicomokanĩte gũkũ. Thirikari ya Kenya no gwĩtheria ĩretheria mbere ya mũndũ gwĩtwo Donald J. Trump. No gũkũ maũru marĩa mekuo rĩ monanĩtio kũrĩa maingĩ mũno, borithi ciũragire ciana citũ, ona nĩ tũnyitanie na ikundi itarĩ njĩtĩkĩrie, maũndũ makĩrĩ maingĩ. No rĩu rĩ, it's a true picture reflection. Mũrutani, twĩre kamũico karauga atĩa kegiĩ mathako? Kamũico karĩa kegiĩ mathako nĩ atĩ mũthenya wa rũciũ nĩguo gũgakorwo na mũbira gatagatĩ-inĩ ga timu kana mũthenya wa mbere, mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo Sudan ĩgũkorwo ĩgĩthaka na Senegal nĩ gwetha namba 3 na 4. Kochi wa Sudan etagwo Apia, ũyũ nĩ mũthaki wanakorwo agĩthakĩra matimu manene na nĩ wa kũrĩa Ghana na nĩ atwarithĩtie timu ĩyo na njĩra nene mũno. No rĩu mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kĩharo gĩa Kasarani nĩguo gũgakorwo na mũbira gatagatĩ-inĩ ka Madagascar na Morocco, na mũbira ũyũ nĩ kũratuĩka nginya mũnene wa kĩama gĩa thĩ yothe wa mĩbira nĩ agakorwo agĩũka. Mĩthako ningĩ hena timu iria iraingĩrire thĩinĩ wa third round ya gĩkombe gĩkĩ gĩtagwo Carabao. Arsenal nĩ ĩgathaka na gatimu getagwo Port Vale, gatimu karĩa kareheririe timu ya Manchester United getagwo Grimsby gathaka na Sheffield United, nayo Chelsea igakorwo ĩgĩthaka na timu ya Lincoln City. Katukinyia hau mũthikĩrĩria, rĩu tũthiĩ mathaa kana tũthiĩ maũndũ-inĩ megiĩ mũgambo wa mũrĩmi na mathako Inooro FM tukaririkanio nĩ uramenyithio nĩ Inooro FM. Rĩu ũramũkĩra memerekia wĩtũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inooro FM, Instagram nĩ Inooro FM_official, TikTok nĩ Inooro FM, X nĩ @InooroKE, YouTube nĩ Inooro FM. Mushi watu ginotana.
mugambo wa murimi. Ndagika ĩno twendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndarire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe, geria ũganie maita mana. Mugambo wa murimi. Murimi amukira ngeithi nyitite muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 34 kuringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Kajiado. Murimi umuthi tu guku Rockwell Farm na guku ni Kajiado. Guku ni marimaga gitunguru na gitunguru giki magakirima na njira iria yagireire. Murugamiriri wa mugunda uyu akiamukira muthingi wa urimi reke ngutume hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 niguo wone wira wao na hau hangi itua ni riaku. Kwa majina ni Joseph Onyango Duor. Hapa Rockwell Farm tunalima kitungu na variety ya kitungu yenye tunalima ni Neptune. Onyango, mulimaga gitunguru giki atia? Kitungu yenye tunalima hapa inachukua 4 months na tunatumia drip lines. Tunanua seeds from Agrovets, tukifika nayo kwa shamba tunaweka kwa nursery. Every day tuna monitor kila siku mpaka 45 days na tunapeleka kwa shamba, tunapanda kwa space of 7.5 cm. Tukiweka hivyo 7.5 cm tunaweka this side and this side, so ukiwa na 2 drip lines in a bed inamaanisha you have 4 lines of your Neptune onion. Ni waigua gitunguru kiao marimaga na drips, kwoguo gutire hindi kiagaga mai ma kuigana. Onyango, tareke tuke kuma mwahanda gitunguru. For planting tunaweka DAP 1 day to plant, then tuna give water. After giving water tomorrow morning tunamukia planting. After 4 weeks tunakuja na CN yetu tuna apply. After 8 weeks or 10 weeks tunakuja hapa tuna add 17 then after that tutakuwa tumemaliza mbolea yetu. Even we can mix that 17 with the Arawina ratio of 1:1. After that tukikuja kwa upande wa chemical you have to spray according to what you have seen, according to your scouting. Pest inakuja kwa kitunguu ni kama thrips, that one is common. Kikuja kwa upande wa diseases ni purple blotch, inasumbua wakulima sana, lakini tuna deal nao accordingly. Onyango, tari ureke tuke mwaingira kugetha. Kitunguu ikikaribia kuvuna inakupea result peke yake, utapata kama inavunja hiyo matawi. That one is showing you that your onion is ready for harvesting. Tunaita mama from the outsides, and then tunakuja kukata na customer on that customer amewait. After kuvuna tunapima na customer na collect, then tunamaliza nayo, tunamalizana na payment of mamas na inakuwa done like that. Sahi tunaweza sema sahi inakuanga high season, but the moment bei yenye inakimbia ni 60 to 50 or 50 to 65. Iyo Onyango gitunguru ni kiega. Tungu ni mzuri sana kwa sababu is not a heavy feeder. Even ukifanya nayo rotation kwa farm utapata kitu yenye utapanda next, utapata kama hiyo mchanga iko more fertile, haikuli vitu nyingi kwa mchanga. So tukilima tunatumia rotation of beans to kitungu or kitungu to beans na kilimo inakuwa sawa. Toria ngukwirite no niguo kuri gitunguru ndungirima utare na mai. Mahali tuko hapa Kajiado all the time unapata ni dry season. Kama hauna maji there's no need uanze farming. First thing settle kwa mambo ya maji, make sure that uko na enough water is when we can go for farming. Lakini kama hauna maji hautakuwa na ukulima mzuri na hata utapata produce ambayo yenye ulikuwa umetarajia. Uhoro wa mane ati guku Kajiado ona makorofia ma Hass ni marakura na magakura na njira njega muno. Ni kuri andu moigaga ati kundu kwina tiri wa black cotton maya matingikura, no guku Rockwell Farm nima ni kurakura. Na watonya hau thiini wa Facebook page ya mugambo wa murimi 2023 ni ukuona mukorofia uria ukurite na ti kundu kuingi ungikora uguo. Tumekuwa tukijaribu mambo ya kupanda avocado Hass. Sasa kuangalia vile avocado yetu iko, tunaona kama iko salama sana, inamaanisha ya kwamba our soil inaweza fanya vizuri kwa upande wa avocado. Na hii soil yetu ni black cotton. Kwa wale wenye wanasema ya kwamba black cotton soil yezi pandwa avocado is not real, kwa sababu zinafanya mzuri sana. Hata niko na sample hapa. Giamukira muthingi wa urimi kuma guku Rockwell Farm guku ni Kajiado, njita murimi na bemwe mwarimu mucwe.
Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda wako koro no aike ĩmwe. Geria ũganie maita mana. Nĩ thaa kana thaa ĩmwe tigarĩtie ndagĩka 3 gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe na twĩ haha tũgĩkũnyita ũgeni andũ arĩa marĩ kũrĩa gwĩkathagwo Kiambu Road kuma harĩa hegwĩtwo Wamboi Road gũkũ ũguo nginya Pangani kũrĩ na tukari tũroka mdogo kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa KCA University ngari roka ũguo kahora no reke twambe tũririkanie mũthikĩrĩria atĩ ũmũthĩ nĩ Friday ya mũthia na Friday ya muthia andu matikaraga uguo matari mbia riu na tha icio na kira kiragia andu ni ku imagine rent ni yo mucwe ni ngurire maitho madiri ndirariha balance yothe ya thukuru kia mani kinjetereire roni ni ruo ru mbeca ciakwa ni ciarengirwo na ndiri ndahota kukiria kabiacara gakwa twarwa maundu maria mothe urabatara gwika ukanyita mutu kauga woi ngai ni na kungurora Yes, na reke njuge ha no kuoya thimo yaku na witikie ati thutha wa ithaa rimwe ni tugugwitira ciringi 100 na hena ciringi 500 no kuhinya *272*1# no hari kiuria ndireuria tondu nyu ni mukoretwo mukiria nini na muri mitambo-ini ira ndionire ndinamenya ni andu akumarae kinyumba githaka matukuranite bara kiundutho ndiukana ni muramenya niĩ ndĩretwo ndinamemenya wega ndagũkũrũgongo rũrũ ona harĩ mũndũ ũmwe ndĩronire tarĩ mũthemba wa Sarai na nĩ ndĩronire ndeto ĩyo no tũkorwo icio nĩcio values citũ kweri ta bũrũri cia kũhumbũka nguo ti wega ũguo ona gũthukio ndĩronire tarĩ mũndũrũme wa mũthukio ũguo amũrekia thĩ na ũngĩkorwo ũguo nĩguo ũtongoria witũ hana rĩ gũtirĩ handũ bũrũri ũtigarĩte ũcoke ũtare tũtigĩtie ihinda rĩigana atĩa tũingĩre rĩu kambĩ no metũtio tũraingĩra kambĩ-inĩ biũ umenye tũgĩrora 2027 I call it the dub kurano ni ciambĩtie gwa kahinda gakari na nĩ mbica ĩrĩkũ na tũra create tũratinda tũkĩorota mbeũ njĩthĩ by the way nĩ mbunge ya Nyandarua kana nĩ yaku na Nyandarua county ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ andũ aya nĩ mbica ĩrĩkũ tũronia rĩrĩa tũrera generation Z tiga ikumĩra bara tiga ikurumana tiga igwĩka na tũgacoka tũgathiĩ kuoya na magũrũ igũrũ mbunge rĩ tũrera ciana icio atĩa na bunge nĩ kũndũ gwa gĩtĩo mũno muheshimiwa bunge nĩ kũndũ gwa gĩtĩo mũno gwa gũtĩo na reke ngwĩre nĩkĩo ũiguaga andũ acio magĩtwo heshimiwa na nĩ tũkinyĩte handũ tũkeyagĩra gĩtĩo atĩ niĩ no ngũthe mũrutani nĩ tondũ niĩ supportaga Rigathi nake supportaga president kana niĩ supportaga president na supportaga Raila atĩ no ngũgũthe nĩ tondũ wa andũ acio na nĩguo twĩtĩire tukauga ũhoro wa demokrasia na demokrasia nĩ wĩyathi wa gũtua ũrĩa niĩ ngwenda gwĩka muheshimiwa nĩ kuga mũndũ wa kuheo gĩtĩo ate we niwe mundu ndinona ndukorano yo gone ya mari wenda kuga ndi ai ni ndu ndinamenya uria ndionire ndukorano jeke tauthi ketobare besa tukethie kuthoma mohoro Fidelis ni haririe muno na no *272*1# guku niko turakwira ni kwa mbeca maisha ukubatara kuhinya hura tari thimu urahura ni gucoke kuria ni ukwenda gukorwo kirengo igana ugaikira pin yaku wikore wi mbeca-ini ne thaa ĩmwe rũcinĩ mathaa kwa Inooro FM tũkĩririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inooro ceceni hakuhĩ nawe Inooro rũcinĩ IEBC kwanĩrĩra gũcokereria kwa mũtaratara wa kwandĩkithia aikia a kura. Ministry ya gĩthomo gũkanja mĩhang'o o yothe ĩtarĩ ya mathomo tamu-inĩ ĩno ya gatatũ na namba ya mĩrĩ ĩrĩa yonekete itũra-inĩ rĩakwa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi gũkinya 32 mĩrĩ makĩria ĩgĩthiĩ na mbere na gũthikũrio.
scenes ambazo zimeshinda mpaka ile Shakahola 1 ambao mili ilikuwa imezikwa kwa makaburi. Hii ya sasa tunaona imekuwa unyama zaidi, style ambayo hatujaiona. Ni amu jenzi aiki tado me kuria macukuru-ini na holiday yao ikanjia kindu mweri wa 11 hau. Koguo IBC mangiongerera ihinda igiko ihinda riega muno. Atongoria ni marie ni mathindundu mathondeke ore meguthondeka no ithui twikiara na mbete Mount Kenya tutikuganwa ni mundu. Mheshimiwa acoka Nairobi wire President Ruto nitwarega ciana citu gukuagira borithi. Ndamuthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ni mathaa mega ma rucini ndirakunyita ugeni metha-ini itu ya mohoro ngumenyithie maria tukuhaririirie ithaa-ini riri ria thaa imwe. Fidelis Wang'ang'a. Kamiti ya mihaka na ithurano bururi-ini IEBC ni yaniriire kwambiriria kwa mihango ya wandikithia wa aikia a kura eru. Mihango eno ikambiriria tariki 29 mweri ukite wa kenda, na miaka eno iraheo andu aria marakinyirie miaka 18 na aria matari meyandikithia. Oho IEBC ni kahingura mieke kuri a Kenya aria marenda gucenjia kura ciao kuma gicigo-ini kimwe nginyagia gicigo kingi. Na riu a Kenya moritie kugia na waragania hindi ya mihango eno, na oho makenda ihinda ria kwiyandikithia rikorwo riri riganu niguo gutigirira othe ni magia na mieke. Mwandiki witu Joel Kimani wa Njuguna agitwambiriria na riboti ino. Uhetukira ndumiriri kuri nyumba cia mohoro iria irarekereirio ni kamiti ya guthingicira mihaka na ithurano IEBC. Wiyandikithia wa aikia a kura eru ukambiriria Jumatatu ya tariki 29 mweri ukite wa kenda. A Kenya na makiria mbeu njithi aria mateyandikithitie ta aikia a kura magithingatwo kwiyandikithia wona mweke uyu wahingurwo. Kura yako ni siku zako za usoni, amua Kenya utakayojivunia. Ni ndeto iria yamukiritwo ni mbeu njithi aria mateyandikithitie ta aikia a kura na gikeno, makiuga ihinda riria maretereire riu ni ikinyu na ni mehariirie wega kwiyandikithia ta aikia a kura eru. Hamaritwa ni Rachel Waithira Kimani na ni ndihariirie kuregister na IEBC mweri uyu ngiuroka. Undu ringira IEBC ni meyumirie tu register na IEBC nigetha 2027 tukeyumiria ta aikia a kura. Ni uhoro wi mwega biu tondu turaigua thirikari ni iratuhingurira kuma mweri uyu uroka. Hakwa ni tondu ni ndikura ndirenda gucenjia kuma mwena wa Naikuru ngioke na guku Kiambu. Okay, ni ndeyandikithia koguo ndireyandikithia rita riakwa ria mbere na ndirakena muno tondu ni ngahota kuinukia mutongoria uria tutarenda na ndehe mutongoria uria turenda. Mutongoria agatucariri mawira, twarikia mathukuru, mutongoria kurora macirahi ma andu. Tutajenzi nitwebaririe muno ni undu wa mweri mugu wa September kwiyandikithia tweta voters, na nitwebaririe muno na nturuga uyu ni undu tukenereire. Mbeu njithi aya moritie makorwo makiheo ihinda riganu ria kwiyandikithia ta aikia a kura, kuona namba nene yao ni ya aria mateyandikithitie ta aikia a kura, aria aingi mari na nyota ya gukanyita itemi ithurano-ini cia mwaka wa 2027. No ni turenda wongerero mabinda, at least ni gugutega gukuna mundu kubingura muno jenzi. Ni amu jenzi aiki tondu me kuria macukuru-ini na holiday yao ikanjia kindu mweri wa 11 hau. Koguo IEBC mangiongerera ihinda igiko ihinda riega muno. Oho no moritie gukorwo na waragania hindi ya mihango iyo. Undu ringira IEBC ni makip record icio wega, tutikarute wira wa kumira na kuregister ta aikia a kura, alafu 2027 yakinya tukore kwina maritwa ma andu amwe maraga. Jenzi moya kura na andu aria ongi maroya kura, IEBC makaruta wira mwega, matikanoe kura afu maybe githurano kiiyuo kana manji kuga ki kana ki, yani gutikanakorwo na thina, marore macini icio ciao wega. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru. Ni njitagwo Joel Kimani wa Njuguna. Tugukira ciĩgiĩ gĩthomo rĩu na thirikari nĩ kanjĩte mĩhang'o o yothe ĩtarĩ ya mathomo mathukuru-inĩ tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũhe arutwo mweke wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia kĩbũrũri. Na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩyo Julius Bitok
Yugite tamu ino nĩ igeranio noguo arutwo matibatie gukuruhanio na mĩhang'o ya mathako magongona ma kuheana iheo ona kana mahoya kuri arutwo aria mareka igeranio. Yugite mĩhang'o ino ibatie gutabanagio tamu-inĩ ya mbere na ya kerĩ. Oho ministry nĩ yanĩrĩire tarĩki iria igeranio nene igekwo ikiambĩrĩrio nĩ kĩgeranio gĩa KCSE na kũrũmĩrĩrwo nĩ igeranio cia KJSEA na KIPSEA. Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Kiumia kĩa mbere gĩkĩinĩkĩrĩra thutha wa mathukuru gũcokereria nĩ ũndũ wa tamu ĩno ya gatatũ na ya mũthia ya mwaka ũyũ. Ministry ya gĩthomo nayo no ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na mĩhĩnga oro yothe ĩkũgũmĩra gĩthomo tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. We want to wish all our learners all the best. Let us prepare. There's no cause of alarm. The government has been able to provide the resources required for the deployment of these exams. Ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Julius Bitok anĩrĩire kũhotomio kwa mĩhang'o ĩmwe thĩinĩ wa tamu ĩno kuma kũrĩ mahoya marĩa matabanagio kũrĩ arutwo arĩa maraikarĩra igeranio cia kĩbũrũri. Mĩcemanio ya oro mwaka nĩyo AGMs gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, akiuga maya mothe mabatie gũtabanagio tamu ya kerĩ. Ihinda-inĩ o rĩu ministry ĩkĩanĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri kuma kĩrĩa kĩa arutwo a ngirĩndi ya gatatũ, kĩa ngirĩndi ya gatandatũ, kĩa ngirĩndi ya kenda oro hamwe na kĩa arutwo a form 4 kana nĩkĩo KCSE ikambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri wa 10 na icoke itirihwo mũthia-inĩ wa mweri wa 11. That we have put in measures to ensure that all our grade 9 learners are able to transition smoothly from junior school to senior school. We have 1.2 learners who are going to join senior school. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ Nairobi makiuga nĩ mathiĩte na mbere na gũkinyanĩria meharĩria kũrĩ arutwo ao. Marĩtwa makwa nĩ Joseph Milingo Wang'ang'a, director wa kuru wa City Rose Academy ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Ruai. Ciana nĩ irĩkĩtie gũkava syllabus tondũ na igeranio igacoka gũka cioka kuma syllabus ĩrĩa ĩthondeketwo kana curriculum ĩrĩa ĩthondeketwo. Ciumia igĩrĩ thiru ministry ĩno nĩ ĩrĩga ona gũtĩtĩrithia bata wa arutwo kũgitĩrwo marĩ mathukuru-inĩ makĩria thĩinĩ wa tamu ĩno ya igeranio. Julius Bitok nĩwe mwandĩki mũkaru. We are not going to condone any sexual relationships between teachers and students in our educational institution. Maya mothe mokĩte rĩrĩ ituĩka rĩa gĩthomo rĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio mwaka-inĩ ũkĩte kuma gĩkĩro-inĩ kĩa junior school nginyagia gĩkĩro-inĩ gĩa senior school. President William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki magĩkinyĩria mothe maya nĩ magakinyanĩra hatarĩ na mũhĩnga oro wothe. The reorganization of our education system, the reform of our education system to provide for different pathways under the competence-based education and training. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Emere makiria nĩ thiĩte na mbere na gũthikũrio itũra-inĩ rĩa kwa Binzaro kaunti-inĩ ya Kilifi. Namba ya arĩa monekete gũkinyĩria rĩu ĩgĩkinya 32, ũndũ ũrĩa ũtigĩte ciũria nyingĩ igĩthiĩ na mbere na kũrio. Na mũthenya wa ira mĩĩrĩ ĩngĩ 7 nĩ irathikũririo nacio ciĩga 54 ironeka inyagĩte hakuhĩ na tũburi. Ikuũ ici irakuruhanio na kĩrĩra kĩogomu kĩa wĩtĩkio ta kĩrĩa gĩacũngĩrĩire ikuũ cia andũ makĩria ma 400 mwena wa Shakahola o kũu kaunti-inĩ ya Kilifi. Na ũndũ wa kĩeha makĩria nĩ atĩ amwe a arĩa mĩĩrĩ yao ĩhithũrĩtio nĩ amwe a arĩa mahonokirio Shakahola. Gũkinyĩria rĩu andũ 11 nĩ maikĩtio ngono magĩthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria maobitha borithi gwĩka ũthuthuria. Mwandĩki witũ mwena wa gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ arathiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ici cia kĩeha. Itu rĩa kĩeha rĩthiĩte na mbere na gũtũtũngĩria itũra rĩa kwa Binzaro kaunti ya Kilifi gũkũ mĩĩrĩ ya andũ arĩa matete mĩoyo yao igĩthiĩ na mbere na gũthikũrio. Mũthenya wa ira mĩĩrĩ 7 nĩ irathikũririo. Maabitha arĩa maratwarithia mĩhang'o ĩno ya gũthikũria mĩĩrĩ ĩno makiuga ĩroneka kaĩ ĩrathikirwo ciumia cigana ũna kana mĩeri ĩigana ũna mĩhĩtũku mũgarũ na mĩĩrĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthikũrio kuma mũthenya wa Jumatatũ kũrĩa yonekire gũkorwo yathikĩtwo kahinda karaya. The bodies we exhumed last week were full skeletons with no flesh, but the bodies we found here look to have been buried a few months or weeks ago.
scenes ambazo zimeshinda mpaka ile Shakahola 1 ambao mili ilikuwa imezikwa kwa makaburi. Hii ya sasa tunaona imekuwa unyama zaidi, style ambao hatujaiona. Muthenya wa Jumatatu maafitha a borithi ni maikirie ngono andu 11 aria marakuruhanio na ikuũ ici. Umwe wao ari mutumia umwe uria kurerikana mugunda uria wakorirwo na mĩĩrĩ 27 ni wake. Tumeongea na wananchi to strengthen community policing na nyumba 10. That one is going on in small groups. Wale wote wenye wanakaa karibu na hii shamba pamoja na wale others who are coming from around. So probably the government should also extend its investigations and collaborate with the locals so that they can have the information that will help them reach out to these areas that are actually continuing to practice this very harmful cult. Uthuthuria wa hau gabere wonanitie ati amwe a aria mĩĩrĩ yao ironeka thiini wa itura rĩrĩ rĩa kwa Binzaro ni amwe a aria mahonokirio mwena wa Shakahola na kuria ni makinya manini kuma guku kwa Binzaro. Oho icunjĩ 54 cia mĩĩrĩ ni cionekete thiini wa itura rĩrĩ na gukinyeria riu mĩĩrĩ iria ithikuritio itura-inĩ rĩrĩ ni mĩĩrĩ 32. We also collected many body parts scattered around the perimeters of some of the graves. Those ones will also be processed by DNA to see whether they match any of the bodies that we collected. Na guku mihango ya guthikuria mĩĩrĩ no igithia na mbere, ciuria iria andu aingi mareyuria niri kwahotekeka hihi aria mathikitwo guku ni moimirira ma ithomo cia witikio mogomu. Na riri aikari a itura riri managa kuona kana kuigua andu magithikwo thiini wa itura riri ria kwa Binzaro. Handu-ini ha Inooro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha, ni njitagwo Francis Madi. Nayo kamiti ya ugima wa mwiri thiini wa bunge ya bururi umuthi nigwe guthie na mbere na uthuthuria wigie thuguri ya wendia wa higo kaunti-ini ya Uasin Gishu. Muikariri giti wa kamiti no Dr. James Nyikal augite umuthi megukorwo makihunga andu aria maugite ni marutirwo higo ciao thutha ucio macere thibitari-ini ya Medihill iria koretwo igikuruhanio na thuguri no iria ni mugaru na watho. Na muthenya wa ira kamiti no ni irahungira rugamiria mathibitari ma Moi Teaching and Referral Eldoret, St. Luke's na Oaks othe magikana gukuruhana hari thuguri ya wendia wa ciega cia andu. This is work in progress. At this point we cannot say that this is what we have found, but we'll continue because we are going to have an interview with some people who claim they are donors. Before we had an interview with the member of parliament who made the petition. Tuhugukire uteti riu na muingi wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua ni ukireire thirikari ni gutirika a Kenya ukiuga ona thengia ya ciraniro nyingi cia kwarahura miturire yao matiganire ni uria motungata ma thirikari marakinyanirio. Mararagia mucemanio-ini uria uratabanirio mwena wa Mutanga gicigo-ini kiu kia Ndaragwa na ni mucemanio uria kinyetio ni gikundi kia abunge aria manyitaga thirikari ya Kenya Kwanza mbaru aria ni hamwe na mubunge wa Laikipia Irathiro Mwangi wa Kionjuri na munene wa Ndaragwa George Gachagua. Mwandiki witũ Peter Mwangi ni aratariria. Gikundi kia abunge athiriti ya President William Ruto ni kionanitie kwihotora guthikiriria mateta ma muingi maria matumite mwatuka gatagati ga thirikari na muingi na makiria kuma gitaro gia gatagati ga bururi kwarama. Ira tureka andu aitu ri na tweroyaga ndamuthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru gukiririria andu nginya mathina maria matigirwo ni mukoroni magitigwo ni Moi twetagwo Moi magitigwo ni Kibaki maratigwo ni Uhuru ni maya Ngai turenda tumeke na miaka 3 ati twarega gukiririria miaka 3 hetie na ngiuga andu akwa matigotura mathiaga Huduma Kenya karau gwaka Huduma Kenya ha death certificate driving certificate good conduct kido giothe irio agirwo ha cianyu hindi ria ciagayo icigatwarwo guku korwo i hau na niyo ngunite ni undu wa gukorwo hingo ciothe ngogo ndi thirikari-ini keki kigayo ndiha ngoya gicunje giake gia Kabete. Mucemanio wa muingi uria utafaneirio mwena wa Mutanga thiini wa gicigo kia ubunge kia Ndaragwa muingi wiitororete ukiuga ona thengia ciraniro cia thirikari muturire uthiete na mbere na kurituha kwendio kwa parastatus cia bururi uyu tukaigua JKIA irari na muoroto tukaigua sugar factories na kundu kou nikuo kura generate mbeca cia guteithiriria mundu uria munini icio ironeka nigetha ithondeke mabarabara na mathibitari ciatuika privatized
kana cioyo nĩ mũndũ mbeca irĩ circulateaga moko-inĩ ma andũ atare mũthĩni ndagakinyĩrwo nĩ mbeca. Wa mbere nĩ nyamũ icio tũraigua iretwo abduction. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gũthika mũndũ. Mheshimiwa acoka Nairobi wĩre President Ruto nĩtwarega ciana citũ gũkuagĩra borithi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mbeca cia kũrũ mheshimiwa nĩ iceragĩrwo mũno na angĩ makaga. Thayũ ũrehagwo nĩ andũ kũhũna. Mĩhuko itũ ndĩrĩ Ngiriboti Inooro FM kuma Mũtanga Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Eja ya bũrũri nĩ atĩ bũrũri wa Russia nĩ ũtabanĩtie tharĩko mũciĩ-inĩ mũnene wa Kyiv bũrũri-inĩ wa Ukraine ĩkĩũraga andũ 23 arĩa nĩ hamwe na ciana. Nĩ tharĩko ĩrathũkangirie mĩako ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya EU na kanjũ ya bũrũri wa Ngeretha. Na mbũtũ cia Ukraine ciugĩte matharaita makĩria ma 600 ma rĩera-inĩ nĩmo maraikirio ĩno arĩ tharĩko nene mũno mweri-inĩ ũyũ. Na nĩ tharĩko ĩkũmithĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa EU, obitha mũnene Ursula von der Leyen akiuga megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na bũrũri wa Ukraine ginyagia mamakũre mbara-inĩ ĩyo ya Russia. I'm outraged by the attack on Kyiv, also hitting our EU offices. This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July. It was an attack also on our delegation. And this is another grim reminder of what is at stake. It shows that the Kremlin will stop at nothing to terrorize Ukraine, blindly killing civilians, men, women, and children, and even targeting the European Union. This is why we are keeping maximum pressure on Russia. That means tightening our sanctions regime. We will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions. And of course, we are ensuring strong, unwavering support to Ukraine, our neighbor, partner, friend. Na riboti ĩyo nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ maithaa rĩrĩ amũkĩra mohoro mangĩ wona ciahanda thaa 2 rũcinĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩkata ndambara kwa hana ũkũhingana gĩthũri. Okwo rĩngĩ mũikari wa Laikipia woragia nĩrĩ Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tũkĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hyper Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria yũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrĩa twathurire. Ũyumĩri ũnyitane na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irũngũ, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inooro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tukahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ ũracaria wĩra Dubai, Bahrain ona kana Qatar. Wĩra ũrĩa ũtũire wetereire ithuĩ nĩ ithuĩ njorua ya mawĩra ma nja wa bũrũri. Wa Talent Bridge Careers nĩ tũkũrĩkaine harĩ kũnyitithania mũndũ na mwandĩki mwega. Nĩ tũgũteithagĩrĩria harĩ application, visa, thabarĩ ya gũthiĩ, onboarding na maũndũ mangĩ maingĩ. Ndũgeterere rĩngĩ, oya ikinya rĩa ũcamba ũkinyanĩrie kĩoneki gĩa kũruta wĩra bũrũri ũrĩa wendaga. Hũra thimũ kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 011-3454-075 neo 011-3454-075 kana ũcere
www.talentbridge.co.ke kana twandikire email jobs@talentbridge.co.ke. Talent Bridge Careers, your trusted recruiting partner. Ririkana marĩhi nĩ wona twakuonera wĩra. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga, ona kana gĩtheri, Royco Mchuzi Mix ĩtũmaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Shesheni hakuhe nawe tugite nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inooro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inooro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Mũciĩ wa Tũginotana. Thaa ĩmwe ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 23. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inooro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inooro FM. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũthuri ũgwĩtwo Mosens Ngigĩ. No mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo twĩna gavana wa kũrĩa gũgwĩtwo Trans Nzoia, na gavana wa Trans Nzoia aingĩ mamwĩtaga tawe, aingĩ mamwĩtaga former regional commissioner. Nĩ mũthuri ũkoragwo arĩ na maũndũ maingĩ, na andũ aingĩ mũno nĩ makoragwo magĩkĩenda kũigua kuma kũrĩ na ndarĩ guoya, na nĩwe tũgũkorwo twĩnake Governor George Natembeya. Governor George Natembeya nĩwe tũgũkorwo twĩnake rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũnyita ũgeni. Ĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũtanyĩtwo gũtinda kũrĩa kana kuma mathaa-inĩ ma thaa ĩmwe, kuma thinacara thaa ĩmwe, thaa igĩrĩ nginya thaa ithatũ. Tũgũkorwo kũrĩa Hipo nĩ mwena wa Nyahururu, na tabarĩra itũ ya ũtaũku, na gavana kuo, senate kuo, na atongoria othe a Laikipia nĩ matanyĩtwo gũkinya kuahũria biashara. Andũ arĩa mathiaga bunge la mwananchi kũu nĩ megũkorwo kuo makĩaria ciĩgiĩ status ya kaunti yao ya Laikipia. No wĩ kuo Ng'ang'a wa Njoroge, Peter Mwangi, oro ũndũ ũmwe na mũndũ gwĩtagwo Faũrũ Mũhĩa wa Maina. Right. Ndo nĩwe ũkoragwo kuo mathaa maya, no rĩu nĩ meharĩirie nĩgetha makorwo magĩthiĩ kũu. Na in fact ona mũndũ ũgwĩtwo Mwangi-rĩ nĩ mũndũ understandĩte Laikipia na njĩra nene mũno. Ndiũka nĩ mũrĩ mũcemania na Mwangi, ta nĩ ũrĩ mũhoya rũgano agomanire naruo hĩndĩ ĩmwe, maingĩrĩte kũrĩa mũtitũ kũrĩa gwĩtagwo gwa Cookie Garman. Rĩu kũu nĩ kũrĩa mũtitũ wa Laikipia, andũ othe a Laikipia nĩ makũĩ ũrĩa moneire kũu-rĩ, nĩ areheanaga ũhoro. Ngwĩciria rĩu nĩ riboti ĩgũkorwo ĩrĩ njega mũno harĩ mũndũ wa Laikipia, nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ. Na niĩ no nyende kũmenya Nyahururu ĩthiaga atĩ ĩgakorwo ĩ Laikipia. Nĩ mĩhaka gwathuthurio na gwatuĩrio mũno-rĩ, gũtuĩkaga ĩrĩ kaunti-inĩ ya Laikipia. Ũguo nayo Nyahururu-rĩ, ũngĩthiĩ nona harĩa he kĩbaũ gĩa kũingĩra Nyahururu, hau nĩho Laikipia yambĩrĩirie kũingĩra na thĩiniĩ. Ũguo Nyandarũa ĩthirĩire mwena ũyũ ũngĩ. Na watonya harĩa mbere-rĩ, thĩinĩ wa Nyahururu taũni harĩ thukuru wĩtagwo Nyahururu High School, nawe ĩtuĩka ningĩ Central kana ĩ Nyandarũa. No bara ĩyo-rĩ nĩ yaremire gũtuithĩkana biũ, no ngwĩciria nĩ tondũ wa interest na mũhoro wa mbeca iria ciũnganagio gwata nĩ tondũ wa atari arĩa mathiaga kũrĩa Nyahururu-rĩ, na maũndũ mangĩ nĩ gũthaka mũno na kĩrumo, no yarehaga ngucanio nĩ tondũ wa kĩgĩna, na ningĩ rĩu ũgakĩrora ũkona nĩ gataũni gakũru nĩ kega mũno, tondũ rĩu ta arĩa marakiuga rĩu ĩ Nyandarũa, arĩa makauga me Laikipia bara,
o kuria riri nyahururu ikuo no nayo ndiri yamenya wega atiriri ikoragwo ko no yo ko no ithuĩ kũu nĩkuo tũgũkorwo na andũ a mwena ũcio rĩ tũraugire mũndũ akaumĩra gũka kũria kiugo kwaria rĩu nĩ hĩndĩ ya kwaria hĩndĩ ya kuga ũrĩa ti ũndũ wa gũtinda akiuga atongoria itũ rĩu ũkũria mũtongoria waku hau na tũgũkũhe kanya ũheo microphone kĩrĩa tugaga no kũheana gĩtĩo tondũ rĩmwe nawe mũingĩ mũingĩ ndũrĩ rĩrĩ mũingĩ ndũcokaga na thutha mũingĩ wahota gũkũria ũndũ uge no na hau tũraria ũguo rĩ tũkĩaragia rĩu Nyahururu kaunti ya Laikipia nĩ kaunti bane mũno kaunti iria ingĩ rĩrĩ inene rĩ extreme end nĩ kuona nayo na nyuki kũrũga rũĩ rũu rĩ nĩ waingĩra ningĩ Meru kũrũga tu hau na haha hangĩ kũrũga rĩ nĩ waingĩra ningĩ Nyandarua nĩ maũndũ ba yani mĩhaka ĩno itũ rĩ tarĩu tũrĩa tũrĩgĩte gũthiĩ road show ya Mount Kenya region rĩ kuma harĩa Embu uingire Tharaka Nithi uingire Meru uthi uingirite oguo ri urakirigwo riu Tharaka Nithi na Meru ri ciatigithukanio niki haya Meru na kundu gugwitwo Laikipia ri ciatigithukanio niki Laikipia na Isiolo ciatigithukanio niki undu kina kiriga muno ndiu kara tugukira twikirirwo rugirita ruru tweragwo ni Trump ati ni rugwikirwo kuria Mexico nigetha tukamenyaga Laikipia iko Meru iko Tharaka Nithi iko Kiambu iko tariu ri andu agatundu nothi ri Gatundu nothi ri makoma hakanite na andu a kundu gugwitwo Gatanga riu mubunge wa Gatanga ri muriu na kururia ni maragia muno tondu ni makuhaniriirie ino ni Gatanga mwena uyu ni Gatundu nothi mwena uyu ungi naguo mwena uria ungi ri ni Gatundu South riu kiundu na andu Gatundu nothi hari hindi njirigite guthie kuo tondu ungigathi hingo ciothe Gatundu nothi uria uhoro wa South ya makwiraga acio ni a South iria ni handu hena na maugaga ni makenda ritwa riu ria uri cenjio ritwike Chania ritige kunyithanio na Gatundu tondu monaga maundu magithie na mbere mwena uria na mwena uyu wao ni wahutire muno kwanja kibarabara gutiri ni mahinganaga na mundu totari uguo nguona tari wakwa ni wa itura rinari mundu rona agucagia na kao na ngekona mutongoria tarahota kwigutha hote kumwitiria kabarabara ri no muregetigwo naki ni haria nga mutongoria wari munene makiria wahotire guteithia mwena umwe uri ungi ndio nakwira mundu agucagia ki agucagia na hake we muthikiriria reke tobe tuthie mwe kwemwe riu tukarie irio nyokabinia tuhaririirie githari na githari kiria tuhaririirie no nyende moja kwa moja tuikare twibangite na kio rucine twathie pika kama wewe akiri Friday no muthe ni wega muthenie guka tene na nigetha akore irio hariririe ana ciana ni ugutwarira twana raji kana ni ukurugira andu aku raji yona kana thainya tukwiraga irio ciothe cibataraga mucamo gutiri kindu kiega tariria mundu aroma giciko kia mbere akauga ai teke njigwe ringi ai teke njigwe ringi akaigwa tafaldocha riu uria turakwira ni pika kama wewe ino ni challenge ira turaheirwo ni Royco Mchuzi Mix tukirwo riu uria irio citu ikubashirirwo cigie wega igie mucamo mwega na kiria giothe urahaririria turakwira miaka 40 ya gukorwo ukitwarithania na Royco Mchuzi Mix na igakorwo itumite family ikenere irio turakwira pika kama wewe na Royco Mchuzi Mix wako ni twaru twaku wako ni tumiji twaku wako ni tushahe wako ni manyeni wako ni kamukimo ni wega umenye ate no umihuthire na njira itiganite twika innovative onawe ta tutumire ka recipe gaku kare ungitwika ate we ni waruga na koto irio twaku ni thiini wa challenge ya pika kama wewe ugututumira gwe 22989 wabete ugatwira ritwa riaku oro ndomwe na kuri ori coko tweka recipe gaku ithu twina mikauro kuma kuria akwa Royco Mchuzi Mix ni gukoragwo na mithemba itiganite ni kuri na beef flavor ino ni otugaga original ni kuri na ria ngitwetaga chicken flavor oro ndomwe na tomato ginger na garlic flavor riu wathie dukaini ririkana ni kuri na cubes ni kuri ria ya mukebe iria ya mututu ino tukwiraga watu akuruga nayo tukwiraga pika kama wewe nigetha ithu tukone mukahuro wa Royco hampa na toguo tumuthikiriria riu nani ndagutwara kuria bengi-ini ya Equity ni kimera gia gucoka thukuru ni wibangite wega uri murutwo uri murutani uri guardian uri supplier wa indo cia mathukuru uri agent na uri school bursar
Angĩkorwo ndwĩbangĩte nĩ wega ũkorwo ũkĩhũthia mwĩkĩre waku wa biacara, nĩ tondũ rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩaku rĩega rĩa gũkorwo ũgĩstoka kana ũgĩkĩra nduka yaku stoko wega, na nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũgĩkũra wega. Angĩkorwo ũreciria andũ arĩa wendagĩria indo nĩ megũkorwo magĩkwama handũ, nĩ wega ũkorwo ũgĩbanga nduka yaku wega na Equity. Maũndũ maya mothe rĩ megũcotwo nĩ we angĩkorwo wĩna account ya Equity, na ũririkane andũ moka kũgũra indo nduka-inĩ yaku mere mahũthĩre One Equity Till Number nĩgetha makorwo makĩhũthia maũndũ. Amũkĩra ũkanakorwo wĩna One Equity Till Number na ũkenerere motungata marĩa ĩroka namo. Transactions ũrĩa irakorwo irĩ nyingĩ, noguo loan limit yaku irabatara na njĩra njega, na ningĩ akorwo nĩ ũkwenda gũkorwo ũkĩongerera stock yaku mũthikĩrĩria, ũngĩenda gũcokanĩrĩria mathabu maku na ihenya, gũtirĩ commission ũraĩtio na hanini mũthikĩrĩria, no twende tũkũririkania atĩ customer atua kũrĩha mwĩre ahũthĩre One Equity Till. Na to ũguo tũrĩ ningĩ ũngĩkorwo wĩna order nyingĩ na nĩ ũrarigwo kũruta kũ mbeca, amũkĩra nginya ciringi mirioni 3 kuma Easy Loan gũkinyanĩria order ciaku cia thukuru. Hihinya *247*6# kana ũtũmĩre Equity app kana Equity line nĩ tondũ wa gũkorwo ũkĩamũkĩra mbeca na ihenya. Ningĩ to ũguo tu, angĩkorwo wĩ supplier tũtikũriganĩirwo, ona nyuĩ nĩ mũrenda gũkorwo mwĩna stock njiganu, gũkorwo mũgĩkinyanĩria maũndũ manyu, amũkĩra LPO Finance kuma kũrĩa kwa Equity, rũni rwa kũgũra indo cia indo cia thukuru na ũgakorwo ũkĩrĩha kahora kahora. We ũkoragwo na agent, angĩkorwo ũkoragwo na agent mũthikĩrĩria, nĩ wega wĩ deposit mbeca, andũ ma deposit mbeca makĩrĩha school fees ũkĩhũthĩra Equity agent, na ũmaririkanie kũhũthĩra kana ndũgakwame ũngĩenda float, hihinya *247#. Ningĩ no tũhote gũkũjenga na Easy Loan, hihinya *247*6#, hũthĩra Equity mobile kana Equity mobile app na Equity line, na ndũkariganĩrwo o ũrĩa school fees ũrarĩhwo nyingĩ deposit, noguo commission yaku ĩrathi na igũrũ na mbere. Na ningĩ to ũguo tu, nawe school basa kana we ũkoragwo ũrĩ basa wa thukuru, nĩ wega wĩre arutwo na aciari ao mahũthĩre One Equity Till, na warĩkia gwĩka ũguo mũthikĩrĩria nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa ĩrĩ njega ya kũhũthia mathabu na ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩyo twĩ sawa, ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa mbeca. Thaa ĩmwe kana thaa igĩrĩ kĩrũgama nĩ tũgũkorwo tũikarĩte wega. Nĩ wega tũkorwo tũkiuga atĩ ici mbia nĩ ciaku, ithuĩ tũrĩ haha tũrĩ atatũ, gũtirĩ mũndũ ũngĩciamũkĩra kũringana na mawatho na mĩtaratara. No we wahota kũgeria, hihi we wahota gũkorwo nĩ ũgeretie maita maigana ona, ta andũ arĩa twarĩtie nao magatwĩra ndegeretie, no rĩu nĩ ndakorwo ngĩhotana. No imagine hena 100,000 nĩ ciaku, no imagine hena ciringi $500,000 nĩ ciaku. Hĩndĩ ĩno tũreterera gũkorwo tũkĩamũkĩra tawe, ũyũ nĩ Governor Natembeya, wahota gũkaririkanaga mũthenya ũrĩa Natembeya arĩ Inoro nĩguo ndahotanire ciringi $500,000 kana ciringi 100,000. Na rĩu tondũ wĩna kĩndũ ndagĩka 40 nĩgetha wamũkĩre 100,000 cia mbere rĩ, oya thimũ yaku, thiĩ harĩa hahũragĩrwo thimũ kana harĩa ũhũragĩra, wakinya hau ndũkũhihinya 072 kĩndũ, no ũkũhihinya *272*1#. Wona warĩkia gwĩka ũguo, hihinya ga kũhũra. Wĩra waku no gwĩkĩra pin, kuga nĩ wetĩkĩra kũrengwo ciringi 100, kuga nĩ wetĩkĩra atĩ thutha wa thaa 2 na thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 5, ithuĩ nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ ta Inoro tũgwĩtĩre mbeca ici tondũ nĩ ciaku. *272*1#. Tuingire thĩinĩ wa Citizen Duka nigetha tuhudhie shopping. Harĩa ũrĩ rĩu ũrabatara ku download app ya Viusasa gũkũ. Waingĩra Viusasa cagũra Citizen Duka, ũcoke ũririkane ndũrarĩhio cilingi hata moja. Cagũra indo iria ũrabatara, fanya shopping yako, ucoke urĩhĩre. Warĩhĩra relax. Rĩu we nĩ ũkũrio wĩkũ, hau no ũrabatara gũtarĩria nigetha ũhote kũreherwo mĩrigo yaku hau ũrĩ. Nĩ tondũ tũrakwĩra gwa Citizen Duka delivery ũratangĩkĩrwo narua na mĩtũkĩ. No ririkane atĩrĩrĩ, nĩ wega rĩrĩa ũratũma twana twaku kũndũ, ũgĩtwara twana thukuru, rũciũ nĩ weekend, nĩ magathiĩ swimming, nĩ magathiĩ kanitha, wĩhokagĩra ũtwana twaku. Mũtumia, maũndũ maku mabatara kana mũrigo waku kwendaga woyo twarwo handũ hana, twaingĩra kwa We
Wigo riu turakurehera Wigo na njira njega iria thorime na njihokeku ya ukuina ina matereva mena wigiriki. Undu mwega ni ati customers ni maraheo cashback mathie thabari ciao na Wigo. Download Wigo kuma gwa Play Store ona kana App Store ona kana utumiritwa Wigo kuri 20425 ona we ukuona ushaba. Wigo, let's go. Tiri ndoge muthikiriria riu ne thaa imwe na kahitukia ndagika 36 uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Mushi watu ginotana Netuva wa mathako safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Kurumirira mihinga iria kiama kia mubira wa maguru guku bururi-ini FKF kiratunganire nayo hari kuramata mashabiki kiharo-ini gia Kasarani hindi ya mbitika cia gwetha njorua ya gitaru kia Afrika cia CHAN. Riu kocha wa kirabu kia Mathare Women kia ngathi ya keri niwe Ann Aluoch augite a Kenya ni marabatara mathomo ma kuigana iguru rigi mawatho ma CAF na FIFA hari uria mashabiki mafatie gwika hindi ya ngucanio cia kimabũrũri. Ukiangalia, it's our first time for hosting such a big tournament. In terms of crowd control, maybe hatukuwa na awareness. Kenyans walikuwa wamekawia kuona mpira sana, so I guess most of the fans walitaka kujaza kwa kiwanja and everybody wanted to see the new Kasarani ama venye wa Kenya wanacheza. Yes, hiyo ndio ilikuwa imeleta shida ya crowd control. So what are the measures that wanaweza take? One ni kama ile walitoka na last wakipatia watu on capacity building ya how do we manage crowd kwa kiwanja, how do we protect our fields. Waweze kuwa na lessons kwa mafans ama kwa katika inchi that utakuwa na hii tournament na kuelimisha. Mwena-ini wake muthathauri wigie maundu ma mathako Brian Odhiambo augite a Kenya ni mafatie kumenyera mawatho ma kuramata mashabiki haro-ini na gukoragwo na mitugo ya kirathi kia iguru nginyagia ligi-ini cia guku Kenya. Ni funzo kwa sababu tumeweza kuona zile breaches ambazo zinaweza tokea iwapo tutajipanga vyema. Hawa steward walianza kupata mafunzo wiki chache mashindano yakielekea kuanza. Hivyo ahead of AFCON na tarajia kwamba funzo zaidi tuweze kufanyika, na iwapo tutataka wa Kenya pia tuweze kuzoea mbinu kama hizi ama mtindo kama huu ambao tunaweza kuona hapa kwenye CHAN. Mtindo huu uweze kuletwa kwenye ligi zetu pale kwenye mashemeji dabi, itatusaidia kabla ya kipute cha AFCON. Nacio mbitika cia FKF ligi cia matura ma Nyandarua ni cibangiirwo gutukuranwo wikendi ino. Patrice Sembili agitucorera mbica ya uria maundu megukorwo mahana mwena uyu. Mashindano ma mubira ma FKF region ya Nyandarua ni merigirwo guthakwo wikendi ino muthenya wa Kiumia na magakorwo mahana to kirabu kia Sharks FC akwikira na maitho kwa maitho na kirabu kia Sparks United, guku kirabu kia Baraka FC na kio gicamania na kumenya no muhiu gukira uria ungi na kirabu kia Ngano Young Stars, kirabu kia Lions Hearts FC na kio gakorwo githaka na kirabu kia Wazee Wazito FC, huko kirabu kia Olympic Old Kalau na kile gicamani na kirabu kia Razorbacks FC, kirabu kia Mugumo FC na kio gakorwo gikiuria no muhiu gukira uria ungi kina kirabu kia Brooks FC, huko kirabu kia Jua Kali FC gitigatigirerwo tondu igakorwo na kio gikiuria kana Green Bread FC ena mufira gugikira. Mashindano maya ni merigirwo gukorwo mema kukata na shuka. Kiripota Inoro mathako jita coaches Patrice Sembili. Asante. Ugu niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige faida tupu. Netuva wa mathako na Inoro FM. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group.
tukwamukire na twithini wa Prime Care Dental Associates mwena wa Upper Hill kwa Dr. Karanja uria wirungu rwa CIC Insurance Group. CIC Insurance Group nio maturugamirire thini wa tabarira cito kiumia giki na muno makiria CIC Domestic Insurance Package. O ne kuga atia tamaka nyumba uturite woete roni wake ukihinyaniriria taringi ni pension woete wake ugicoka korwo ndugitirite indo ta icire githe ndukuona hena hathara nene muno makiria no riu rungu rwa CIC Domestic Insurance Package no hote gukorwo kigitira aruti akwa wira orondumwe no nginyagia uhoro ta wici orondumwe no horo wigie mwaki ona kugitira nginya nyumba yaku kumana na guthukangio ona kana nginya uhoro wigie mai. CIC ni makoragwo makigitira we thayo waku na nginya gukorwo kimenya ati nyumba yaku ni gitire na no hote gwika uguo hindire gutuma SMS yaku kuri 22471 uragire kiurutire wina na thithino eno nene muno makiria uririkane CIC Insurance maugaga atiriri we keep our word. So dagitari umuthi twari horo wigie mouth infections na nigatho ni gutunyita ugeni. Mouth infections guga ciukaga kaingĩ ucio ngugĩte ikosaga mĩrimũ ya kanua ya magego icio cia dental caries kana kwenjeka magego kana periodontal disease kĩni gũthũka. No kũrĩ mĩrimũ ĩngĩ yongagĩrĩrĩka kũu rĩmwe nĩ tũgĩaga na mĩrimũ ya tũnyamũ tũnini twĩtagwo viruses na nĩtũkosaga some viral infection twĩtagwo alpha ulcers na ulcers tũngĩ tũgĩaga kanua especially hĩndĩ ĩrĩa kwĩna heho kana mũndũ ũtarĩ na immunity strong nĩmagĩaga na infection too. Icio nacio nĩ twendaga mũndũ athiĩ one ndagĩtarĩ arorwo okorwo nĩ icio nĩ ekwĩrwo ndawa iria kũheo itha cia kũringana na kĩrĩa gĩa cause mũrimũ ũcio mainly okorwo nĩ viral na akaheo mouthwash ĩrĩa kũmũteithia. Rĩmwe yokaga no rĩu ndĩmĩonaga mũno yetagwo candidosis oral candidosis kwĩtũ germs twaingĩraga mũno rũrĩmĩ-inĩ na rũgatũma rũtuĩke rwa white yetagwo oral thrush nayo kaingĩra yarĩ associated na AIDS no rugũcia nĩ ũndũ wa mĩthondekere ya AIDS na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ ya immunocompromised mũno na actually na andũ arĩa marathondekwo indo ta cancer nĩ ũndũ wa gwĩkwo chemotherapy na nyamũ ĩtagwo radiotherapy nĩ magĩaga na infection cia kanua icio ciothe ndĩragweta ũguo nĩ ma-adviseagwo magatũmĩra ndawa cia kũgirĩrĩria bacteria infection nyingĩ cia kanua ikoragwo cia associated na mĩrimũ ndaiga mũno periodontal na gum disease na dental caries na kaingĩ nĩ ciũkaga na abscess kuona mũndũ nĩ aimba kĩni na icio kĩheagwo antibiotics kana abscess hiyo ĩgakĩndĩrĩinwo ĩkarutwo ĩgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ akamĩruta harĩ ĩrĩ kanyamũ thecagwo ĩkarutwo na mũndũ agagĩthiĩ na mbere na kũheo antibiotics na agakĩhona. Ũguo infections mũno iria cionekaga hĩndĩ ya heho nĩ ũndũ wa homa nĩcio ndũiga cia ulcers tũnini kanua na nĩ tũturaga rĩmwe mũno na twĩ ndawa iria iheanagwo ciothe nĩ irĩ mĩthondekere bata nĩ gũthiĩ wone ndagĩtarĩ nĩ agũgũtara nĩ njĩra ĩrĩkũ ĩgũthondekwo nayo. Nĩ atĩa tũngĩhota kũrigĩrĩria mouth infections itiganĩte? Mouth infection tota maũndũ mau mangĩ good oral hygiene nĩ gũteithia. Prevention is better than cure. Ũguo twanjie na okorwo nĩ ta viral good oral hygiene. Unfortunately causes imwe nĩ beyond our control to mũndũ agĩkorwo treatment -inĩ ya cancer kana rĩngĩ nĩ agĩire na mũrimũ ũngĩ ta wa immunocompromised ta cancer icio nĩ ndũngĩkigĩrĩria no ũmenyire atĩ no nginya tũmagĩre indo ta mouthwash kana ũrĩa njugire tene tũmaĩ tũhiũ twa cumbĩ tũteithagia mũno na kũrĩ ndawa iria ingĩ specific igĩthondekaga mũrimũ no prevention nĩ good oral hygiene na hihi kwagagio gũtũraiga na maĩ mahiũ ma cumbĩ na gwĩthi kuona ndagĩtarĩ akwa advice nĩkĩ kĩngĩ kĩngĩongerereka. Good. Ngatho cia mwanya nĩ kũtũngĩgũkora Dr. Karanja kũrĩa KMA Center Upper Hill Prime Care Dental Associates suite 205 namba ya thimũ 0722-400-550. Karibuni sana na umekaribishwa. Thank you so much. CIC Insurance Group nikuo Dr. Karanja Rirugo au kugati akoragwo ari panelist umwe wao no ririkane ni marathie na mbere na gukorwo makiamukira kandi ciao cia ugima mwega wa mwiri thiini wa bururi makiria mathibitari 1,500 nigetha uhote guteithika nginya uhoro wigie kurorwo na gukurwo magego. Ugima mwega wa mwiri maugaga ni utonga na ithu tugaga ni kirathimo wina gugacokeria Ngai ngatho ni njitagwo Wambui wa Mutu. Bye bye. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Domestic Insurance kuma CIC Insurance Group. Gitĩra mahiũ maku, indo cia thitima, indo ciaku kĩũmbe, ona mũruti waku wa wĩra wa mũciĩ, kumana na mũtino wa mwaki, ũici, ona gũthũkangio nĩ maĩ, wĩna domestic insurance. Gwa CIC, tũgitagĩra indo cia gwaku mũciĩ na nja wa mũciĩ, ũgaikara na thayũ. Amũkĩra insurance yaku o rĩu. Tũma SMS kũrĩ 22471 kana ũtwandĩkĩre WhatsApp kũgerera 0703 099 000 kana ũcerere www.cic
cic.co.ke. CIC Insurance Group, we keep our word. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro, eni oye wathiomo. Wadaro, oi, nwaigua ndagweta maita meri. Waje to meri wathiomo. Nderwo tukarie mburi. Gazelle. Gazelle ni ku. Haria mai mahiu. O mukawa uyu wi hau mai mahiu. Uyu gwitwo Gazelle. Gazelle. Kali gwa Gathere. Igwa Gathere? Eni. Ate tukarie mburi. Iyo nani na ndathi hau gari akanyama kega muno. Ndamwatire ndigoka ndinyika. Eni ugiria ate we ika. Muthie wiki akuage wiki. No ne ngwitigagira tondu ni urahete karugano gakuwe. Na ona nguka gukwira atiriri. Atiriri bwana wa Ndaro. Yes. Gucoka na thutha kwa ndurumeri. Gutionanagia iguaya. Haya, nikugira nditi. Igiraga nditi. Niguo. Arume aingi mehingirite nyumba. Tondu ni macokete na thutha financially. No ni nditi magirite. Riu ni matiramenya ni nditi magirite. O mareciria ni mathirire. Na mageko dem. Mehingirite nyumba. Niguo. Ona to arume. Na anake. Na ni ukwenda kwariria muno. Kwimena guku. Tondu shaitani angenda kunina muciiri. Agutaga wira wa muthuri. Income ya muthuri. Niwe ringagwo kak. Ona riri mundu ngiwendete kunina rurire rwitu ri atureheire njohi njuragani. Ikiuraga na keitu tondu ni aramenya hau ni hombe gwiri. Ni kunina ruriri. Na generation iyo ekana ta yathira. Ni kunina ruriri. Ndikanona. Riu we ngiri andu atiriri. Yes. Gucoka na thutha kwa ndurumeri. Gutionanagia iguaya. Ni kugira nditi. Ni urume. Na kwenda andu ari othe magwite financial ri manjiririe kwiranaga atiriri mikawa-ini na makambi. Ni nditigirite. Niguo. Mukire ora ngukari ndagira nditi ngumomora ruthingo. Niguo. Tiga gutuika tiga kureka kugwa financially kunine your self esteem. Ona actually ri arume ingi muno ri ni marwarite meciria tondu arume ingi ni marega kwiyaria. Hindu aregete kwiyaria gakire na thina wake. Hindu aregete kwiyaria gakire na thina wake ri hau niho magwagira. Yona tugitigana ni uragombera ngiri andu guthiana ndiuma na ndimweterereho. Ye ni ndiyaragia wa Ndaro. Kwiyaria ni kwa bata. Na tondu ni ndikiriko wane ni ngucokia ri. Thank you. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, rĩu nĩ ndagĩka 12 itigarĩte nĩgetha tũhinge ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1. No mbere ndareke nyambe nguthũke moja kwa moja nginya kũrĩa kwa Equity. Nĩtwathiĩ kũrĩa andũ metagwo agent. Nĩ ũkũririkana atĩ back to school yũkaga na maũndũ maingĩ mũno, school uniform, mabuku, iratũ na indo ingĩ ta icio. Ũgakorwo nĩ ũrarĩha marĩhi, ũgakorwo nĩ ũrarĩhio marĩhi ma gũtũma mbeca. No ũhonokie ciringi 10, ciringi 20 na no ũhote gũkorwo ũkĩhonokia mbeca nyingĩ mũno. Ũrarĩhio nĩkĩ gũtũma mbeca? Kũrĩha kĩndũ nĩ free ũkĩhũthĩra one Equity till number hinya *247#. Ningĩ no ũtũmĩre Equity mobile app kana Equitel, na kũrĩha indo ndũkũrĩhio kĩndũ ũkĩhũthĩra Equity Visa card, Mastercard kana Amex card. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, gũtũma mbeca cia school fees ndũrabatara gũtinda ũkĩmaka atĩ nĩ ũgũtinio mbeca extra. Gũtũma mbeca kuma Equity to Equity nĩ free, ndũgũtinio kĩndũ mũthikĩrĩria. Hũthĩra Equitel line, Equity mobile app na *247#, na ningĩ ũhote gũkorwo ũkĩhonokia mbeca cia transaction. Maũndũ rĩu thaa ici nĩ gũ-save, na harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ maũndũ maku nĩ mega. Ndarĩkĩrĩria maũndũ macio mũthikĩrĩria, no nĩ ngwenda gũkũririkania oro rĩngĩ atĩ nĩ wĩna ka budget kanini ga kũrĩha school fees kana ga kũingĩra nĩgetha ũgũre shopping. Budget ĩkoragwo ĩrĩ tight, mweri wĩ kona, maũndũ nĩ maingĩ, mwana nĩ arenda cia gũkorwo agĩcoka thukuru, mabuku, uniform, stationery, na ndũrĩ na mbeca cia hi na hi. Nĩ ciringi 1,000, nĩ ciringi 2,000, nĩ ciringi 5,000, 10,000 na ciringi milioni 3 no ũhote gũkorwo ũgĩkomberwo kũrĩa gwa *247*6#, na ningĩ no ũhote gũkorwo ũkĩhũthĩra Equitel kana Equity
mobile app kana Equitel line na wamukiriro ni narua na mituki gutire story cia guthie bengi ati collateral ati guarantor we muthikirire we murubuye na njira ria njega nikio tukwenda gukuririkania o ringi ati Boostika ni raguteithia hinya *247# na tugaga Equity mobile app kana Equitel line uhote gukorwo ugiikara wega. Equity inatujenga kabisa, ino niyo twitaga back to school. Na muthikiriria rucini rwa umuthi no nyende gukuririkania riu hatiri undungi kamuiria tunyitite mugeni wito reke twambe tuhiuke moja kwa moja. Ino igwite ciegi Heritage Mabati makoragwo na box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile. Ici ciothe iroka na marangi ngorani, glossy and matte finish, gauge 28 ginya 30. Na tukoragwo na Deca roofing tiles na ningi twaguo tumuthikiriria na tukoragwo na turathiria huthu na ningi twina accessories cia guthondeka mabati kana cia kugita nyumba. Ona no tukoragwo na ngata muthikiriria maundu maria maitu mega ni wa mbere lipa pole pole payment plan ginya meri 6 na tukuheaga delivery ya free mathaa 27 na toguo tu woka Nairobi kibanda kana kiganda gitu kia Nairobi muthikiriria ukareherwo mabati o muthenya ucio. Mathogora maria mega muno makiria na tukoragwo na factory haria gwa Cairo. Namba ni 0746667456 nigino thi kwa www.heritagemabati.com. Noguo niguo kuri na no twende gukorwo tugikunyita ugeni na uhote gukorwo gitucerera. Thaa igiri itigaritie ndagika 6 na nitugukwirite nitugukorwo twina governor wa kuria Trans Nzoia na governor wa kuria Trans Nzoia ni George Natembeya. Reke tumwaririe ndagika nini twambe tumugeithie tugicoke tuigue mohoro na kuma hau tugithi na mbere. Hujambo bwana governor? Sijambo labda. Karibu sana katika Inoro studio. Nashukuru sana, asante. Trans Nzoia kwema? Tanzania ni kuzuri, hatuna neno. Yes. Tunaendelea vizuri sana. Mahindi kwa wingi, mvua kwa wingi, baridi kwa wingi. Trans Nzoia ni gara la kitaifa. So mwaka huu mahindi ni kwa wingi sana. Hivi karibuni tutaanza kuvuna. Okay. Mvua pia iko. Baridi kidogo tu lakini ina improve pole pole. Inaonekana wewe hauhisi baridi. Bana. Hata nataka mweke yako. Tuweke hii baridi. Weka. Karibu sana. Bugarimu tukigeithie. Habari ya bwana governor. Nzuri. Sisi hapa pande ya Mount Kenya tunasikia tawe na tunakuita tawe. Yes. Tukiwa na president tawe. Kunaweza kuwa na mabadiliko Kenya? Makubwa sana. Anza hapo. Maana tawe ni kusema kwamba tunakataa vile mambo yalivyo saizi. Especially katika utawala. Yes. Kwa kimombo wanasema tuna challenge status quo. Maana tunajua vile mambo yako kisiasa haijawaserve wa Kenya vizuri. Kwa hivyo kama ni kwa polisi wanasema about turn kwa sababu we're on the wrong direction. Yes. Hiyo ndio mambo ya tawe. Kwa hivyo mambo ambayo unaona hayaendi vizuri ni mambo yapi? Kwa sababu umesema tu in general mambo hayaendi vizuri. Ni mambo gani? Utawala? Kila kitu katika taifa la Kenya hakiendi vizuri. Na dhihirisho kamili ni kwamba maisha ya Kenya sio mazuri. Angalia tu vile watu wanaishi. Hata wale watu ambao walikuwa matajiri in the 60s in the 70s. Sasa hizo wamekuwa maskini kabisa, watu wameenda bankrupt. Kwa sababu gani? Ni vile tunacheza siasa yetu sio mzuri. Ile mazingira ambayo siasa imejenga katika taifa la Kenya imehakikisha kwamba watu wanakaa tu kwenye lindi la umaskini. Ndipo nasema kwamba the biggest symptom ya maladministration ile high levels of poverty. Unaweza sema sikari nasema kwamba ati labda uchumi unakuwa, wanaongea kwamba GDP imepanda, lakini GDP kwa mfuko wa mwananchi iko. As hapo ndizo tuna focus. Nikisema economy is growing for who? Yes. Na generally hii siasa tu ya kelele nyingi tu. Yani baada
uchaguzi tunaanza kelele. Ya, tunapiga tu siasa miaka 5, tunaenda uchaguzi, tuanza siasa tena. When do we work? Yeah, so tunataka tubadilishe ya maneno yote tu focus. Na kuwa kama rais unatakana kuwa above the fray. Yeah, you know, sio lazima kila kitu ambacho kinasema unajibu. Inakuwa ni mabishano. So that leading a country is not a simple thing. Kaa chini tunaongoza taifa la Kenya. Kwa mfano Mzee Mwai Kibaki akiingia kwenye utawala, aliingia kwa utawala na wheelchair. Lakini Kenya ilikuwa namna gani? Hakuwa anapiga kelele, hakuwa anafanya hizo mikutano, ma delegations. Badala aliachia wale maafisa ambao amechagua kama mawaziri na wengine kufanya kazi, na uchumi ukakuwa, na kila mtu alikuwa na feel. Kwa sababu watu walikuwa wanagongana na pesa hata kule vijijini. Lakini kwa sababu naambia economy ina grow na watu wana fedha. Inakuwa iko na challenge. Labda Bwana Natembea niulize, tumekuwa katika utumishi wa umma kwa muda mrefu. Tofauti yako na kuwa wakati huu ambao sasa uko kwa kisiasa. Sababu katika utumishi wa umma kosa moja labda litakuwa nzito sana katika ofisi yako. Je, hili ndilo sababu moja ambazo linakupa msukumo wa kutaka kuyafanya mambo vilivyo, tukilinganisha na wanasiasa wetu ambao sasa sisi ni hiyo siasa tu ya kila siku kupayuka na kusema maneno ambayo hata hawajali mambo ambayo yanaweza tokana na. Je, kuna hilo jambo ambalo lilifanya transition yako kutoka kutumikia umma kuangalia usalama wao? Labda ni msukumo mmoja tu ambao unakusukuma sana. Unajua, ukikuwa katika utawala ile executive, kazi yako ni kutekeleza policies, programs za serikali. Lakini wanasiasa ndio policy makers. So kuna wakati unatakana kuimplement policy, lakini unasema hii policy sio sawa. Lakini utamwambia nani? Maana ukijaribu kusema unasemekana labda ni insubordination. Kazi yako ni kutekeleza. So inafika inakuwa na challenge. Na kwa sababu uko kwa ground, uko kwa grassroots, unaona haya mambo yaendi sawa, lakini utamwambia nani? Uzuri wa siasa ni kwamba kama kuwa governor, unaona jambo na unalitekeleza. You deal with that problem immediately. Hiyo ndio tofauti. Ile frustration ambayo tulikuwa nayo kwa serikali ni hiyo. Unajaribu kusema lakini wanakuambia so yeye anaongea hata hajachaguliwa. So ikakuwa kama kuchaguliwa kwa nini? Ni kama ni kitu kubwa sana, tukasema acha tujaribu tuone kuchaguliwa ni vipi. Tuone kama pia tutajaribu tupewe nafasi ya kuhudumia watu. Essentially ndio ilifanya nikaenda kwa siasa. Yaani kuna mambo nataka kufanya, kuyafanya kwa haraka sana, na kuna bureaucracy. So huwezi kuyatekeleza. Alright. Yes, very good. Tuko na gavana wa pale Trans Nzoia, Gavana Natembea. Na tutakuwa tukizungumza mambo ya nchi yetu. Kuna mambo mengi ambayo tungependa kuzungumza, mambo ya ufisadi, mambo ya devolution, na devolution imefikisha sasa miaka 13. Vile vile tumesikia kwamba kuna wale magavana ambao hawaendi vile ambavyo serikali inataka. Asubuhi wanakujiwa wanaambiwa nyinyi ni watu ambao ni wafisadi, tulikuona juzi. Labda mambo kama hayo huenda tukayazungumzia hapa siku ya leo. Na vile vile kama vile Musho ameuliza, amesema kwamba bwana gavana umeonekana kana kwamba unataka kujitosa kwenye kuongoza nchi yetu. Kwa hivyo karibu sana, hapa ni Noro FM. Na vile vile tunajua pale Trans Nzoia kuna watu wengi sana, Adwa Nyoba ni wengi sana pale Trans Nzoia. Wengi ajabu. Na Jeff, sijui kwa nini ameepuka swali langu. Ametaja Kibaki. Na nakumbuka the first day Kibaki alikuwa president alisema education itakuwa free. Siku ya kwanza. Na akaongea kuhusu KICC. Wewe ukiwa president, ni mambo magapi ya matano ambayo unaona unaweza chapa mara moja na tubadilisha Kenya? Mambo ya elimu, tukisema elimu ikuwe free, lazima ikuwe free. Mbona serikali inasema elimu ni bure, wanaweka capitation, alafu wanasema kuna vitu zingine zimewachwa nje, walimu wakuwa tafute pesa. So napata ni elimu nasema ni free, mnapeana 22,000 per child per pupil. Alafu mwalimu kuwa nakubaliwa kucharge pesa kama ni kwa day school kwa mfano at ya lunch. Hiyo pesa ya lunch kama ni 5,000 itafanya mtoto akose 22,000, maana mzazi hana hiyo 5. So tukisema elimu ya basic education primary mpaka high school ikuwe free, lazima ikuwe free. Number 2, mfumo wa elimu saa hizi haueleweki. Inaitwa CBC. Haieleweki maana ukiuliza walimu hawaelewi mfumo vizuri. Wanafunzi hawaelewi. Wazazi hawaelewi. Serikali pia anasema hivi, waziri
anasema hivi. So lazima tukue clear mfumo wa elimu ni upi. Hii mambo ya afya, mimi naongea maana ambayo inahusu mwananchi kabisa directly. Sasa hizi tuko na kitu inaitwa SHA. SHA unajua ni scam. Yeah, mnaweza kuwa mnadanganywa kwamba SHA inafanya kazi. Sisi kama wale washikadau wa masuala ya afya tunajua kwamba SHA haifanyi kazi. Kwa mfano kama sisi tumeweka claim ya 72 million. Ya ile fedha ambazo tumetumia tukatibu wananchi in the expectation kwamba tutapata refund kutoka kwa SHA. SHA imetupata shilingi 1800. Out of 72 million umepewa 800,000. Elimu inakufa. Mambo ya ukulima. Kila mtu anaongea mambo guaranteed minimum returns. Kusubsidize ukulima. Kwamba mkulima kama amepanda mahindi yake kwa mfano, huko guaranteed ukivuna mahindi gunia lako moja litakuwa 5,000 ama 4,000. It doesn't matter kama nini imefanyika, imepigwa na dhoruba, hata kama kuna bomu. Mkulima lazima apate hiyo 5,000. Lakini kwa sasa mkulima analima, input ziko juu, wakati wa kuvuna hakuna nini? Hakuna market. Employment opportunities lazima tu equalize, ndio? Serikali najua haiwezi kuajiri watu wengi, lakini kila nafasi ambazo zinapatikana kwa serikali isijalishi kwamba leo lipigia anatembea kura ama kumpigia kura. As long as you are a taxpayer. Kila mtu apewe an equal opportunity. Kuna mambo mengi ambayo tutakanda kufanya namna hii, alafu taifa la Kenya linabadilika. Kwanza tuende break kidogo, alafu turejee na governor na tembea. Riu ni thaa igiri cia rucini muthikiriria, na no tugukuririkania ati ihinda riri ni ihinda riega ria gukorwo wibangite. Ni uiguite ciegi Heritage Mabati, twina box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile, Z tile, maya maronekana na marangi ngorani, glossy matte na tugaga ni glossy na matte finish, gauge 28 na gauge 30. Mana tukoragwo na deca roofing, twina turathi hotho, twina indo ta mishumari na ngata, na ironekana na kuria kwa Heritage Mabati ni tukurihagia kana ni ukoragwo kiriha kahora nginya mieri 6, free delivery na mathaa 72 weoka Nairobi ukareherwo mabati o muthenya ucio, mathogora mega ma indo ciothe cia gukorwo ikigita nyumba yaku. Ni kuria gwa Cairo exit 13, uhoro makire ni 0746667456, www.heritagemabati.com. na riu ni thaa igiri cia rucini, kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Fidelis Wang'ang'a. Inoro Oroshine. Mohoro maitha riri ria thaa igiri rucini. Riandikithia ria atongoria kaunti-ini ya Kiambu ria kwahurania gicigo kiu kuma gitaro-ini kia Mount Kenya no rithiete na mbere na kuguciriria mawoni. Kaunti-ini ya Kirinyaga muingi ukiregana na riandikithia riri ukiuga ni itanya ria kwahurania muingi wa Gikuyu-ini uria uturite waritie na mugambo umwe. Riu marauga uyu ni woni wa atongoria indi ti wa muingi ta uria Johnson Mureithi aratariria. Have been christened the people of Mount Kenya. Lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Gong Hills na Kilimambogo. Wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Ikoretwo iri miari kuma kuri atongoria aria mathuritwo kuma thiini wa kaunti ya Kiambu, makiuga kaunti ya Kiambu yagirwo no kurwo kievirie kuma thiini wa gitaru gia gatagati. Watu wa Kiambu kaunti tuko na kura nyingi sana. Tuko na 1.4 million votes. Hiyo ni kama kushikanisha Nyeri County, Murang'a County, Kirinyaga County na Laikipia County zote pamoja. Tunataka maendeleo yetu, mipangilio yetu, maminista wetu, ma-PS wetu, pesa yetu, lakini siwekwe pamoja na pesa ya huku kwingine. Ni ndronekana gukorwo gitukania muingi wa gitaru gia gatagati na njira nene no gakorwo kiuria ciure nyingi. Kiambu Mount Kenya na ndigwiciria muingi wa Kiambu ni witikirite ati ukorwo kirutwa kuma gicigo kia Mount Kenya. Ni kwihingeza Gikuyu, Rika na nyomba itiumago. Ithuĩ tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe na tũtikagayanio. Wamenya wajikuria guthie thibitari athondekwo aheo services cia ihenya ndagakwe ni kurwara. Tikuringana mwicirira mwana inji areciria horo wa maendeleo mangioneka no ni Mugikuyu na wamenya ground tengeni no takuga ati ndwaciarirwe na ni waciarirwe. Hihi atongoria mararie kuringana na uria merito ni muingi uria wakorerwo kimathura kana ni ku marakorwo makivuthika kiuteti. Mararia maria ikiwa njiko na ndeva uona ndena maundu acio na mundu kwenda kuyania Mount Kenya
na nä äitä no nginyagia kå gaåka nä Mount Kenya no ndebota tondå rä rä nä må ndå mwa kå bå thä ra no ithuä må ingä nä ithuä twä na cä atongoria nä marie nä mathindundu mathondeke å rä a megå thondeka no ithuä twä kä ara na mbete Mount Kenya tå tä kå ganua nä må ndå. Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Aikari na atongoria gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa mũingĩ wa Mailwa ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte kũrĩ na njama ya gwĩtahĩra rũthanju rwa mĩgũnda yao. Marakuruhania atongoria a kĩũteti na mũbango ũyũ makĩhĩta kũgitĩra mũgũnda ũyũ. Ĩndĩ thirikari ya kaunti yugĩte ndĩgũcoka na thutha harĩ kũramata mĩgũnda ya mũingĩ na kũgathĩka mĩako ĩrĩa ĩbatarainie. Nĩ Wacuka wa Kĩarie ũratarĩria. Aikari na atongoria a gĩkundi kĩa mũgũnda wa mũingĩ wa Mailwa kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ marutĩte mũkana kũrĩ atongoria a kĩũteti na maobitha thirikari-inĩ arĩa makoretwo makĩingĩrĩra na gwĩkuruhania mũgũnda-inĩ ũyũ wa mũingĩ. Wacheni wizi, wacheni kuiba. Tumieni ile mshahara mumepewa, ile ofisi mumepewa, don't abuse. Na tunatangaza mtu yeyote ambaye ataingiza Mailwa katika Kajiado County kufanya wizi, ukiwa mfanyakazi, ukiwa kiongozi, ukiwa nini, tutahakikisha sasa tutafuata na tutahakikisha kila kitu imerudi. Maugĩte ĩno nĩ njama ya kwĩgwatĩra na kũgaya gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũgũnda mũgarũ na ũrĩa maiguithanĩirie hau kabere. Kũringana nao, mĩena ta ya Oshoibol, Kajiado ya gatagatĩ kũrĩa kwaigĩtwo keheri-inĩ kũrĩ kwa ũrĩmi rĩu nĩ kũgũmĩirwo nĩ mathĩna. Hapa saa hizi hii parcel ya land anajaribu kuja kuiba. Hii ni agricultural land ya watu wa Mailwa na hatutakubali kabisa. Kwa hivyo huyu mtu amekuwa ni mkora. EACC, kwani mko wapi? Hamwezi wakoa watoto wa Mailwa, watoto wa Kajiado County. Kwa na title hii ya shamba. Na leo tumefanya resolution kama members wa Mailwa group na viongozi wetu. Tukasema ya kwamba hili shamba ama shamba lingine halitanyakuliwa na watu wa nje. Aikari aya rĩu makĩenda honge cia ũthuthuria na rwa kũhũrana na ungumania EACC gwĩka ũthuthuria na kinyi wegemainie na wici na wendia wa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Kajiado. Na ni mtu mmoja ndiye anakuja kutesa hii branch ya Mailwa. Na sisi ni watu maaminifu katika hii branch ya Mailwa. Na mimi anaongelesha tu serikali. Suia kabisa hii damu asikuje kumwagika hapa. Ona gũkĩrĩ oro ũguo, minista wa mĩgũnda Kajiado Hamilton Parsena akiuga thirikari ya Kajiado ĩgũthiĩ na mbere na mũbango wa mahũthĩro ma icunjĩ cia mĩgũnda kaunti-inĩ ĩno. County government iko na mandate kisheria kama tu vile tumekuwa tukifanya kwa trading centers zote kufanya mipangilio ya kupanga ndio tujue area gani itaenda kuwa shule, hospitali na nini. Kwa hivyo si kazi ya group branch officials. Kuna mtu atasimamisha ile kazi tunataka kufanya, tutaendelea kufanya vile tu tunafanya kaunti mzima. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kajiado getwo Wacuka wa Kĩarie. Ja bũrũri-inĩ atĩ bũrũri wa Russia nĩ ũtabanĩtie tharĩko mũciĩ-inĩ mũnene wa Kyiv bũrũri-inĩ wa Ukraine ĩkĩũraga andũ 23 arĩa nĩ hamwe na ciana. Na nĩ tharĩko ĩrathũkangirie mĩako ya ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Rũraya EU na kanjũ ya bũrũri wa Ngeretha. Mbũtũ cia Ukraine ciugĩte matharaita makĩria ma 600 ma rĩera-inĩ nĩmo maraikirio. Ĩno arĩ o tharĩko nene mũno gũtabanio mweri ũyũ na nĩ tharĩko ĩkũmithĩtio nĩ ũrũgamĩrĩri wa EU. Obitha mũnene von der Leyen akiuga megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na Ukraine na kũmakũra mbara-inĩ ĩno ya Russia. I'm outraged by the attack on Kyiv, also hitting our EU offices. This was the deadliest drone and missile attack on the capital since July. It was an attack also on our delegation. And this is another grim reminder of what is at stake. It shows that the Kremlin will stop at nothing to terrorize Ukraine, blindly killing civilians, men, women, and children, and even targeting the European Union. This is why we are keeping maximum pressure on Russia. That means tightening our sanctions regime. We will come forward soon with our 19th package of hard-biting sanctions. And of course, we are ensuring strong, unwavering support to Ukraine, our neighbor, partner, friend. Inoro Oroshine, nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no gũgũtũrĩka siweji ndũgĩikata ndambara kwa hani kũhingana gĩthũri. O kũrĩngĩ mũikari wa Laikipia
woragia nĩrĩ Inooro FM muciĩ wotuginotana nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ tukĩmũrĩka mĩbango ya ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya Laikipia. Kĩndũ tũtarĩ na kĩo gũkũ nĩ ũtheri. Matawa ũngĩthiũrũrũka gũkũ nĩ mahorire. Tũroria kaĩ kũrathiĩ atĩa? Nĩ mũthenya wa gatano tarĩki 29 mweri wa kanana mũkawa-inĩ wa Hypo Point taũni-inĩ ya Nyahururu. Bara cia gũkũ gwitũ nĩ njũru mũno. Gũtikoragwo na barabara mũndũ angiumĩra ona kũngĩkorwo na ngari nja no ũmĩtige nja ũthiĩ magũrũ hĩndĩ ĩrĩa kurĩte. Tũraigua twĩna ruo rũingĩ mũno makĩria nĩ ũrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo ĩrĩa twathurire. Ũyũmĩrĩ ũnyitane na andĩkĩtwo mohoro Ng'ang'a wa Njoroge, Mũhia wa Maina na Peter Mwangi makĩaranĩria na atongoria thure hamwe na warĩ gavana Joshua Irungu, maabitha a ũgitĩri na wathani wa matũũra, mũingĩ hamwe na ahũri a biacara. Tũramũhoya mũno ahũri a biacara mumũre mũthenya ũcio tũnyite ũgeni Inooro Radio nĩgetha tũhote kũmahe maũndũ marĩa mekĩkĩte gũkũ na marĩa matekĩkĩte kaunti-inĩ ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makorwo mokĩte nĩgetha tukahota kũmoria ciũria. Nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 3 cia ũtukũ. Inooro nĩ rĩngenagia mũno na nĩ rĩteithagia mũno. Nĩ rĩũkaga rĩkoya maoni kũrĩ mũingĩ na maoni macio makahota gũkinyĩra thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inooro FM nĩ mani ceceni hakuhĩ nawe. Mami, kairo komchuzi mix irathirire. Tamaka nĩ thiru. Ai, naru atĩa. Gũkũ mũndũ aramĩtukania ũrĩa kwenda. Ta thoguo rĩ, aramĩkĩra gĩtheri-inĩ, niĩ gĩtowero-inĩ. Nawe no kĩrĩa chips ũtamĩkĩrĩte. Hau nĩ mami. Kĩgũthũke nduka-inĩ ũkagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Na kĩhiũke nduka-inĩ ngagũra Royco Mchuzi mix ĩngĩ. Nĩguo no mũndũ athiĩ na mbere na gwĩtukanĩria ũrĩa kwenda. Thiĩ na mbere na kũruga ũrĩa ũkwenda. Hũthĩra Royco Mchuzi mix irio-inĩ ciothe nĩ ũndũ wa mũcamo wa mwanya. Female genital fistula FGF nĩ mũrimũ ũgũmagĩra atumia thutha wa gũkorwo na ruo rwa mwana kwa ihinda iraya na mũndũ akaga gwetha ũrigiti wa naihenya. Ndariri cia mũrimũ ũyũ nĩ kũremwo nĩ kũhingĩrĩria kĩoro na mathugumo na nĩ mũrimũ ũtũmaga atumia arĩa magũmĩirwo nĩguo kwĩyeherania na andũ arĩa angĩ. Fistula nĩ mũrimũ ũrigitagwo na nĩ ũrigitĩkaga. Rĩu no wamũkĩre ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Rifaro wa Nyĩrĩ kwambĩrĩria tarĩki 29 mweri wenana nginya tarĩki 5 mweri wa kenda mwaka ũyũ. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ kambuni ya Royal Media Services, Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, The Flying Doctors Society of Africa na anyiti itemi angĩ. Nĩ kũrĩ na mwĩhoko kũrĩ atumia gũkũ Kenya. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra 0729 722 821 kana 0735 337337. Twĩ hamwe ta mũingĩ no tũcokie gĩtĩo kĩa atumia na airĩtu arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa fistula. Angĩkorwo nĩ nyama, mboco, mboga ona kana gĩtheri, Royco Mchuzi mix ĩtũmaga irio ciaku ikagĩa na mũcamo mwega. Royco Mchuzi mix, pika kama wewe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Rĩu nĩ thaa 2 hĩtũkĩtie ndagĩka 13 o tũrĩa tũgũkwĩrĩte mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gavana wa Trans Nzoia. Nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũranie ciũria icio, kĩũria kĩgiĩ ũteti wa ciama kana party politics, ũhoro wĩgiĩ devolution na ũhoro wĩgiĩ corruption nĩ maũndũ tũgũkorwo tũkĩaria. No reke nyoka biambia tũtware mwena ũrĩa ũngĩ nĩgetha twambe tũigue ũrĩa maũndũ maikarĩte igũrũ rĩgiĩ kũruga na Royco. Ithe tũrakwĩra pika kama wewe nĩgetha maũndũ maku magĩre mũcamo mwega, andũ aku makenere irio to gũikaraga mathitĩte gĩthithi nĩ tondũ matiramenya ona nĩkĩ megwĩka. Rĩu tũraria ũhoro wa Royco Mchuzi mix. Makoretwo thoko-inĩ kwa makĩria mĩaka 40 na nĩ makoretwo makĩrehe ladha mĩciĩ-inĩ itũ. Rĩu we rĩrĩa ũrarugĩra andũ aku ũramarugĩra kĩ? No gũkorwo wĩna ageni weekend-inĩ weno Friday nĩ ya maũndũ maingĩ. We nĩkĩ wĩharĩrĩirie kũruga? Ĩnamenya atĩrĩ we no ũhote kwĩgũrĩra Royco na thogora mũbacĩrĩre mũno kumagia harĩa we tũraria kuma gramu icio mũgwanja rĩ ugacoka gatuĩka atĩ we nĩ ũkwĩgũrĩra nĩ tũkiubu kwĩna gramu 70 kwĩna nginya gramu 500. Rĩu we wĩna mũkawa, we wĩna thukuru, we wĩna igongona nĩ ũhiki, tũkwĩraga chukua Royco Mchuzi mixer, pika kama wewe, ulete ladha ya kweli jikoni mwako. No ririkane twĩna mũkahũro. Ithuĩ tũrenda tu ũtwĩre eka ũrĩa ũrugaga tũirio na tũkwĩraga gũtũtũmĩra gwa 22989. Tũkwĩraga twandĩkĩre recipe yaku, tũhe rĩtwa rĩaku,
ucoke twandikire kuria uri ucoke riu twire ni turi na micamo itatu ni kuri na wa beef ni kuri na wa chicken na ni kuri tugire ni wa nyanya garlic oro ndomwe na ginger ni tondu wa mucamo natural tukwiraga Royco Mchuzi Mixer brings out the chef in you. Na toguo turiu ningi fundi wothe uraka ni gwakora kanyumba iria twitaga bungalow ni urenda kugita andu metagwo Heritage Mabati mena Deca Roofing Tiles ni makoragwo na turathi iria itari ndito muno na no makoragwo na indo ingi cia kugita nyumba yaku mena meshumare mena gata na toguo tu ni mari na box profile corrugated profile brick tile Roman tile Euro tile Z tile ici ciothe iroka na marangi ngorani na glossy matte finish gauge 28 ginya 30 mawega ma Heritage Mabati ni mariko tamenya no heo mieri ginya 6 ya kuriha kahora wagura mabati maroka kuriwe mathaa 72 ni megukorwo makinyite na ningi ndukurihio guka kana kureherwo indo icio ni free delivery we Nairobi County muthikiriria ungithie kiganda-ini kiao kuria gwa Cairo exit 13 haria Ruiru tamenya mabati maku ni meguka o muthenya ucio mathogora mega kuri indo ciothe cia kugita mabati twari horo wigie meshumare twari horo wigie turathi ici ciothe iroka na Heritage Mabati horo makiria 0746667456 na no thie kwa www.heritagemabati.com uguo niguo kuri muthikiriria no twende wifange rucini uhote gukorwo ugiaka nyumba yaku ria kwagirire na riu tondu thaa 2 ni hitukitie ndagika 15 mathaa kwa Inoro mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni shesheni hakuhi nawe. Bas tumerejea tena na tunaye gavana George Natembeya kutoka Trans Nzoia ama county ya Trans Nzoia na sasa ni miaka 13 baada ya devolution na tumeona mambo mengi sana ambayo yamefanyika. Inasemekana kwamba counties zimepokea zaidi ya 3 trillion ili waweze kutekeleza mambo yao kutoka kwa national government. Labda kwa kifupi tueleze mambo ya devolution. Mambo ya devolution tumeyapeleka vile ambavyo inavyofaa ama bado kuna shida? Kwa sababu pale Trans Nzoia kulikuwa na gavana akaondoka, gavana mwingine akaja na sasa tuko na wewe. Kuna vitu ambazo tunaita white elephant projects. Kuna mtu alianza hospitali ikawachwa, kuna mtu alianza shule ikawachwa. Labda kwa kifupi devolution hapa kwetu Kenya, wewe kwa maoni yako tunaendelea kivipi na tumesimamia wapi? Devolution ukikombea na vile serikali ilikuwa hapo awali kuna kidogo kuna mabadiliko. Maana devolution iliwezesha rasilimali za taifa kwenda kule mashinani na pia uwezo wa kutumia hizo fedha kwenda kule mashinani. Yes. Of course challenge imekuwa ni kwamba hizo fedha hazitoshi, maana serikali imekuwa inapeana minimum. Yes. Wasema ni at least 15% of the budget naenda kwa counties. Yes. So napata national government imekuwa na insist that 15% peke yake. Haipiti hapo. Yes. Na pia hiyo 15% haiji kwa wakati. Unapata mnaweza kata miezi 4 fedha ya serikali hajakuja. So sometimes ina affect programs. Yes. So hiyo ndio imekuwa the biggest challenge. Lakini ukiangalia counties nyingi sasa kuna tofauti. Utapata mahospitali yamejengwa kwa sababu afya imekatuliwa. Yes. Utapata ECDs hizi shule za chekechea. Yes. Zimejengwa, walimu wameajiriwa, madaktari wameajiriwa. Ukienda sehemu nyingi pia mambo ya ukulima pia imeimprove, ufugaji pamoja na ukulima wa vyakula pia umeimprove. Na unapata pia watu wana participate in government, mambo ya public participation, unapata wako part of the best a little bit aware. Yes. Serikali iko mbali sana na wananchi. Yes. Lakini ukisema zile fedha ambazo zimekuja kwa counts about 3.7 trillion kwa miaka 13. So naona fedha ni kidogo sana. Yes. Maana budget ya mwaka huu at least almost 4 trillion ya mwaka mmoja. Yes. Lakini pesa ambazo counties zimepata
imefika just about 3 trillion. So hizi resources zote zinaenda wapi? Na unaona majukumu mengi ambayo yanahusu mwananchi yamegatuliwa kwa devolved. Serikali inabaki mambo machache sana kama mambo tu ya policy. Kwa mfano mwaka wa fedha ukiangalia kwenye bajeti wameweka 100 billion katika idara ya afya. And yet health is 100% devolved. Utapata mambo referral hospitals kidogo tu kama hii ya KNH, MTRH, ya Kenyatta University, Mathare, there are about 6 of them. Ndio zimebaki kwa national government. Lakini kuna 100 billion shillings hapo. Hizo ndio fedha unaona watu wanatembea nazo weekend wakifanya network empowerment programs. And yet katika counties tuna struggle hata kupata tuma madawa. So ile katiba ni nzuri kwa upande wa devolution, lakini wala ambao wanatekeleza hii devolution, kuna wengine bado wako na challenges kidogo kukubali kwamba kuna ugatuzi. Nakumbuka wakati wa campaign hata rais ambaye yupo alikuwa anasema kwamba atapana 35% of the budget kwenda kwa devolution kwa counties. Hayo mambo hayajafanyika mpaka sasa. So hizo challenges ziko na serikali pia haija ile inaitwa unbundling of functions. Kuangalia kwamba hizi kulingana katiba hizi functions zimegatuliwa, lakini kuziachilia sasa kuja kwenye counties imekuwa challenge. Tuna struggle. Ile kwa pale utakuwa ni kama tunapigana vita kati ya counties na national government. Na wakati wanaachilia some functions, wanaachilia functions lakini hawaachilii nini? Hawaachilii fedha. Kwa mfano kama barabara, kulikuwa na vita sana. Na serikali kaachilia barabara nyingi sana. Lakini fedha zikabaki Nairobi. Unapata Kera, Kura, Kenya bado ziko kwa national government. So umepewa barabara lakini fedha za kutengeneza barabara zipo. The same with the ECDs. Waliachilia masomo ya chekechea, achilia mishahara ya walimu, lakini unapata tena fedha ya kuwalipa wale walimu haikuwa devolved. Kwa sasa tunaongea wale UHC staff, wale ambao national government iliajiri, wakaweka kwenye kandarasi, ikakwisha, wakaongeza miaka mingine 3. Kabla miaka 3 ikwishe, sasa serikali inasema kwamba hawa watu wote warudi kwa counties on permanent and pensionable terms, meaning mshahara pia itaongezeka. Na hawa walikuwa nalipwa tu pesa tu kidogo tu ile contract 25,000. Lakini wakikuja kwenye counties wanataka kama NASA anataka alipa 100,000. Lakini hiyo payroll haikuji kwenye counties. Lazima angalie kwenye budget yako uone kwa utalipa hawa watu. So hizo challenges bado ziko. Unaona kama treasury inatakana kuwa like an independent institution. Maana inagawa pesa kati ya national government na county government. Lakini treasury, the CS anachaguliwa na president, the PS anachaguliwa na president, all these bureaucrats wanachaguliwa na president and they work for the national government. So ikikuja mahali kama kuna dispute kati ya county government na national government, unapata hao jamaa wote wana take sides na national government. So ugatuzi ndio for me naweza kuipatia kama like 20%, 20% success, 80% bado hatujafika hapo. Na hii kuchelewesha kuleta fedha, pia fedha kuwa chache wakati mwingine. Hata kupata tu serious contractors wakuja kufanya kazi pia. Imeanza kuwa ni challenge. Maana mtu hana hakika kama alifanya kazi kwa county arfani atalipwa. Utapata county ziko na lot of pending bills. Ziko nyingi. Na mnaambiwa kwamba mfanye kitu inaitwa on source revenue. Tax people more ili you bridge the difference. Lakini unaona yule mtu ambaye analipa pesa kwa KRA ni yule mtu ambaye anataka pia kulipa pesa kwa county. Na unaona yule mtu vile ana struggle, hata biashara zimefungwa. So nafika mahali want to strike that balance, unapata huna fedha za kutosha hata kufanya miradi ya maendeleo. So hizo challenges bado ziko. Na white projects. White elephant projects ziko kwa sababu ya mambo ya lack of funding. Kwa sababu mradi ambao natakana kufanya kwa miaka 2 na kwa sababu hakuna fedha miaka 4, lazima pesa itakuwa imeenda juu. So nafika mahali kama hakuna budget, napata mradi kwa 80% complete na hakuna budget, pesa imekuwa exhausted, huyo mradi unakaa hapo. Pili pia kuna viongozi wengine magavana wenzangu ambao akichaguliwa na apate mwenzake alikuwa ameanzisha hospitali katika ward fulani. Hataki kumaliza hiyo hospitali hiyo. Anaanza ingine in the same way. So kunakuwa na wastage of public resources. Na pia ni wananchi wenyewe huwa wanafanya labda wanasiasa wengine wana behave namna hiyo. Maana ukikuja kumaliza mradi wa mwenzako unaanza kuambiwa hata hii haikuwa yako. Wewe mwenyewe umefanya gani? So naona. So napata littered the village unapata so many incomplete projects kwa sababu ya siasa ya aina hiyo. Ama unapata hata MCA kuna mradi ambao ulianzishwa wakati wa yule MCA mwingine.
anaignore kabisa. Hata kama ana lobby for funding, anataka mwingine ambao utakuwa atini wake. So inakuwa na a lot of wastage. For me, naita kama ni immaturity tu in politics. Maana lazima ujue zile fedha ambazo hata kama natembea ameanza huyu mradi lakini hajatumia fedha zake. Ni fedha za umma. So kama mtu ameweka pesa mradi 90% complete. Nataka tuweke kidogo kumaliza hiyo 10%. Bora anakataa, alafu mradi anakaa hapa na pesa umma imefanya nini? Imetumika pale. Na tena again kuna nyingine ni over ambition. Unaanza mradi wa pesa mingi 5 billion, lakini unajua pesa within 5 years utakuwa pata hizo fedha kweli. So unaanza mradi unaenda kwa foundation na pesa zinaisha. So inakuwa tu ISO. Kienda bwana unapata mradi ilianzishwa haijamalizika. So those white elephant projects, incomplete projects ziko na sio challenge tu ya county government peke yake, hata national government. Unajua kuna miradi mingi sana ambayo national government ilianzisha ya maji kama ile Makimarero, Arori, ilianzisha serikali barabara mpaka sasa zimefanya nini? Zimekwama. So the challenge ambayo ina affect the government of Kenya at both levels. Okay. Labda niingie kwa ufisadi. Umezungumzia mambo mazuri sana ya devolution na county. Na imesemekana kwamba tumekuwa tukiona ripoti za Auditor General, counting sijui karibu ngapi, wizi wa pesa, alafu inakisiwa kwamba kama tungetumia tu mali yetu ambayo tunaletewa, fedha ambazo zinapelekwa kwa county kama zingewekwa katika the right structures, zingekuwa zimefanya mambo mingi sana. Lakini tumeambiwa nyinyi mmeajiri watu wenu wote kwa ofisi, recurrent expenditure ndio hiyo, hakuna pesa ya development, alafu mkiulizwa sasa tena mnasema ni siasa chafu. Tumeona hata magavana wengi sana wanakuwa impeached na watu wanauliza mambo ya ufisadi katika county. Hata tuliambiwa what we devolved was the ufisadi itself. Sababu tuliwapatia 47 governors a chance to loot the nation. I disagree. Ufisadi ni janga la kitaifa. Liko kila mahali. Sisi wote. Ni janga la kitaifa. You know, the sample is just as good as the population. Unaona, uwezi chota maji kwa mtungi na kidimbwi ni kichafu. So naona, so ufisadi kwa national government, ufisadi kwa county government. Lakini kwa sababu Kenya walikuwa na matarajio mengi sana na devolution, unapata too much focus iko kwa counties. Wanaangalia kimefanyika hiki. Lakini ukiangalia kabisa mahali ya headquarters ya ufisadi ni national government. Kwa sababu nimesema kwa bajeti counties napata 15% peke yake ya national wealth. 15%, 85% inabaki kwa national government. In hii 85% national government inafanyia nini? Unajua Kenya waangalie hivyo. Na wakati Auditor General ana release report yake, pia amefigure out, ameonyesha vile national government imetumia, idara za national government imetumia fedha. Ndio napata watu wana focus so much kwa county sana because una relate directly. Ukisemekana ni Trans Nzoia, it's not an academic thing. Unajua Trans Nzoia, unatembea hapo, watu wa Trans Nzoia wanajua. Ukisema ni waziri wa fedha wanamjua ni huyu na wanamuona kila siku. National government bado iko mbali. So ukisema kuna ofisa wa national government, watu wanafikiri ni mbali sana. And yet national government pia inatakana kuwa inafanya miradi kwa counties. Na tunajua hizo miradi national government imezifanya vipi. Jambo ambalo pia ni labda sio fair ni kwamba institutions ambazo zina fight corruption za national government, sio za county government, sio kwa national government. So napata sema focus so much kwa county government. Sio kama kuna waziri yote saizi anachunguzwa kwa masuala ya ufisadi na tunajua vile wanaishi. Sijui kama kuna NPS ambaye anachunguzwa kwa masuala ya ufisadi. Sijui kama kuna mtu yote ambaye wako kwa serikali sasa, akue gavana, akue nani ambaye anachunguzwa mambo ya ufisadi. So vita dhidi ya ufisadi yenyewe kwanza imekuwa nini? Imekuwa weaponized. Inakuwa kama ni vita ya kisiasa. Na tukifanya hivyo we can't win. Maana wala ambao wanafanya ufisadi kabisa hawaangaliwi. Kwa mfano kama watu wanapeana fedha kila weekend, kama David Pesa anapeana pesa shilingi milioni 2 kila weekend ya empowerment. Hiyo pesa imetoka wapi? Maana mimi nimekuwa kwa serikali. Sasa wada kuambia kwamba kuna voucher imekuwa prepared mpaka ikafika stage ambapo wanasema nao Kindiki 2 million
for Murang'a and for what? Na ukishamaliza, how is it an impress, is it what? Maana hizi fedha zinatoka wapi? Hakuna mtu anauliza. So kama masuala kama mambo naona hizi are public resources ambazo zinatumia kwa njia ambayo haifai na hakuna mtu anaulizwa. So inafika unaona kwamba even the war against corruption itself is selective. Is selective. Watu wa balance vitu. So kuna wale ambao kama ni sacred cows. And they are known. Ukienda kanisani na utoe sadaka shilingi milioni 5. Hizo fedha umetoa wapi? Na tunajua mshahara wako. And you can see kama uko na biashara, hakuna mtu atatoa shilingi milioni 5 kwa biashara yake apeleke kanisani. Hizo fedha zimetoka wapi? So kama tunaweza kuequalize na tukue fair in the fight against corruption, hii mambo tutashinda tu. Na mimi ile maoni yangu ambayo nasema nayo very very firmly ni kwamba ukikuwa rais wa Kenya kwa mfano, na mrudi na talking about Ruto. Yes. Usifanye biashara. Yeah, usifanye biashara. Familia yako isifanye biashara hasa na serikali. Yes. Yeah, usifanye biashara tu. Maana ukifungua mlango kwamba wanafanya biashara, kuna wale ambao wanajua wanafanya biashara gani. Au pia wanaanza kufanya. Yes. Ukijaribu kuwasukuma pia wanakukumbusha kwamba sasa wanasema tusifanye biashara. Na wewe mtoto wako anafanya biashara, mwenyewe unafanya biashara. Tusikompete. Maana ukiona sheria ya Kenya vile imetengenezwa ni kwamba maisha ukishachaguliwa rais, maisha yako iko sorted forever. Utakaa tu maisha ya urais mpaka ile siku utaaga dunia. Hata ukitoka ofisini utakuwa na security, utakuwa na magari ambayo yanabadilishwa almost every year, uko na staff, uko na mshahara, uko na pension, uko na insurance. Why do you need to run matatus? Yes. Why unahitaji kulima mahindi ya nini kama wewe ni rais? Unahitaji kufanya tenda za nini? Can you be above this? Yeah. Pesa utosha bwana governor. Pesa utosha. Lakini greed ile ulafi hakuna pesa ambayo inatosha mambo ya ulafi. Because how much does a human being need? Yeah. Unaweza kupatia watu nyama hapa mguu, mtu anakimbia anabeba mguu mzima. Akienda nyumbani aenda kula hiyo mguu mzima. Hapana. Fika pasa aenda kutafuta freezer, aenda kutafuta nini, nakaa pale. Baada ya 1 year anataka kupatia mbwa. Ulikuwa nangangania ya nini? Mwenyezi Mungu vile tumbo you don't need so much. But uko na ile healthy competition in terms of acquisition of wealth. But if we sort it up, the rais aseme hatafanya biashara na hakuna single public officer ambaye atafanya biashara. Ridhika na mshahara wako ama utoke uende kufanya biashara. We are sorted. Yeah, but as long as hii mambo ya conflict of interest iko na inakubaliwa kisheria kwamba unaweza kuwa daktari kwa hospitali ya serikali na pia ufungue kliniki yako hapa, ama ukue pharmacy kwa serikali na umefungue chemist yako hapa, ufisadi utakosa namna gani? Lazima utapatikana. Lazima utakuwa. Very good. Tukwamba gwikiria oro hanini no tugikagiria ni turakuririkania ati twambire kwaria na governor Natembeya tondu guo niguo uhoro uria kana uhoro uria mwega nigetha tuigue mawoni make. Ni ari uhoro wigie ungumania na njira nene muno nauga angikorwo we president ndwagire ni gukorwo kiruta biashara matatu uratwarithia yake bebe urakuria ciake uraruta wira na biashara niki no amenya bũrũri witũ wa Kenya ri ndigwiciria he mũtongoria ũtahũraga biashara na thirikari na nĩkĩo tũronire rĩrĩ ta rĩu mathabu ma cari ũkaigua mũtongoria ũrĩa mũikari gĩtĩ wa cari we nĩ arĩhwo 20 million thibitarĩ ĩtararuta wĩra no na atongoria aitũ na magavana rĩ nĩ gũtuĩkaga ona tenda iria maheanaga kũu kwao ikoragwo ciohanĩtio na igatuĩka no gwĩci ũhoro wa ungumania ũguo twerwo rĩ ti wa magavana ni wa Kenya wote. Bas twerwo ithuĩ aungumania ithuothe twambe tũikĩrie hanini na nĩtũrakũririkania atĩ nĩtũkũheana ciringi 100,000 na ciringi 500 ndagĩka icio ingĩ no mũthĩ tũkwamba kwaria na governor ũgwĩtwo Natembeya. Namba itũ nĩ hũthũ mũno *272*1#. Uririkane ni *272*1#. Ohote gukorwo wikarite wega tugicokerere tugucoka na murutani nake ciuria ciake ndona ni nyingi na nicio tugukorwo tukirumbuia no tukuririkanie ngwamba kuhiuka kuria kwa andu megwitwo tumetaga Heritage Mabati wira wa munene muno uria makoragwo makiruta ni guguteithiriria gukorwo ugiaka nyumba uria kwagiriire. Turari horo wigie mabati ma box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile mothe maroka na marangi ngorani glossy and matte finish gauge 28 ginya 30 na tukoragwo na Deca roofing tiles na tukoragwo na turathiria huthu muno cia guteithĩrĩria gukorwo kigita nyumba yaku na indo ciothe cia kugita nyumba ginya mishumari na ngata.
toguo tu maundu mega maitu makuma guku kwa Heritage Mabati ni ati ni ukuhe nginya mieri 6 kuriha kahora kahora, ni ukureherwo mabati free of charge kudelivwo, na ni mathaa 72 na ningi wacerera factory ya guku gwitu Nairobi muthikiria gwa Kairũ Ruiro ni ukuhota gukorwo kireherwo mabati muthenya ucio. Riu ningi twina mathogora mega maindo ciothe cia kugita nyumba yaku. Uhoro makiri ni 0746 66 74 56. Muthikiriria tuikirio ro ndagika imwe tugicokereria tuke tunyitana na murutani kana mwarimu mucwe nigetha nake akorwo akiuria governor Natembeya kiuria kimwe kana ciuria igiri nigetha tukorwo tugithie na mbere. Wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ithatu hitukitie ndagika 35 ni twacokereria nawe urahingurira radio yaku guku ni kwa Inoro. Kwa wale ambao wanasikiliza wanajiuliza kwani tumebadilisha lugha? Kweli tumebadilisha lugha kwa sababu tuna mgeni ambaye ametoka kaunti ya Trans Nzoia na mgeni wetu ni Gavana George Natembeya, na naona mwalimu amejitayarisha. Mwalimu, mimi ningetaka kujua hasa without fence sitting, bila kukaa pale side ya fence. Uchaguzi ambao utakuja umebakia less than 2 years. Natembeya atasimama urais ama hatasimama? Unajua sisi tunasema tuko kwa ile site ambayo ina provide alternative leadership. Tuko na the presidency. Sisi tuko pande hii. Wala ambao tuko kwa upande wa upinzani. Kwa sasa ile mambo ambayo tunaongea ni nani atakuwa flag bearer. Na wengi wanataka kuwa flag bearers. Pia mimi niko kwenye hiyo group ya kuwa flag bearer for the president of the Republic of Kenya. Maana hakuna kitu ambacho kinanizuia mimi kuvai for the presidency. Actually sisi tunaamini kama jamii ya Western kwamba imefika wakati wa jamii ya Mlembe kuproduce rais wa Kenya. Just in terms of sheer numbers tuko wengi sana. 5 million voters. Tukuje hapa sasa bwana governor. Kuna wakati hata wewe ulikuwa PA wa Meshuki akachagua yule mtu mzuri sana anaweza fanya kazi na yeye akaona ni wewe. Na sasa wewe ni governor. Kuna mtu mmoja hapa anaheshimika sana alisema watu wa Mount Kenya wako tayari kupatia mtu 6 million votes, wamwambie chukua hiyo, hata usitufanyie kitu, wewe chukua tu, haja tu kuwe na alternative leadership. Ukipatiwa hiyo ile kwenu kule kwa Waluya ambao wako so fragmented utapata? Waluya wako so fragmented. Waluya tuko milango 18. Ndio. Lakini sisi wote ni Waluya. Tunaongea tu Kiluya. Tunaelewana. Hii story ya kusema tuko fragmented is not true. Waluya wako united. Even politically unapata almost 80% wanapikia ODM kura. Yaani wanatupa tu kura. Lakini sasa kwa sababu tunasema kwamba tutakuja pamoja. Ile 100% tukue tu kwa chama chetu. Ile jambo labda Moses Kuria hakusema, rafiki yangu sana, he was my college mate. Hakumaliza tu statement kwamba hizo milioni 6 zetu tunapatia Natembeya. Hiyo tu ndiye alibakisha kusema. Because kila mtu anajua imefika that time. Na unajua ukichukua hiyo 5 million ya Waluya ongeza 6 million ya Mlima, that's already 11 million. Umeanza na 11 million. Nana atakushinda. Ni kama unaenda kukimbia mbio 100 meters. Na umesema 75 minutes na wengine wanaanzia huku. Wanashinda tu. But we want to see kama tunapewa hiyo opportunity. Mimi hizo ideas ambazo niko nazo sitaki zipotee tu. Na mimi najua ile the strength of decisive leadership. Nakumbuka nikikuwa PA wa Michuki, na mzee Kibaki alikuwa anapanga na karibu alikuwa na staff. Michuki alikuwa kutoka kule Kangema. Aliulizwa swali na akajibu akasema kwa maoni yake wakati wa mzee Kibaki anaondoka, kwa maoni yake yule ambaye atakuwa kiongozi wa Kikuyu atakuwa Uhuru.
alisema hivyo. Na Uhuru akaja akakuwa kiongozi mpaka akakuwa nini? Akakuwa rais. Akakuwa rais. Na akakuwa rais mzuri sana. Na mimi nimefanya kazi na hao wangwana. Najua how a serious government looks like. Nilikuwa PO wa Michuki kuanzia 2005 almost 2008 hapo Harambee House. Yes. And I interacted with him very closely. Alikuwa waziri wa interior and coordination of national government. Yes. Alikuwa kama like prime minister. Najua vile alikuwa anaongoza serikali. Nikafanya na Saitoti kidogo vile Michuki alitoka. Alafu nikaenda kuwa DC huko Murang'a. Nimefanya na Matiang'i. Watu ambao pia the really people who are focused on service, service delivery. Na wakati pia nilikuwa kwa Michuki pia, unajua Michuki alikuwa vile sema alikuwa na coordinate government. We worked very close with Kibaki. Kwa pia mimi nilikuwa very very close. Kwa Kibaki kama PA tu unaona how things are done. Yes. Na pia wakati wa Uhuru, Uhuru naye alinichukua tu kama kijana yake because tulikuwa tunaongea na Uhuru vile tunaongea hivi. And that's why naona wakati nilikuwa Rift Valley, kazi yangu majorly I was doing it in direct consultation with the president. Naelewa vile serikali inaongozwa. Na naelewa wakati unaona mambo hayaendi vizuri. Yeah, when unapata kuna some like just amorphous individuals ambao wanapata pia wanasomea mawaziri. Naona waziri ameogopa mtu ambaye hata hajachaguliwa nako pale ni kama ana run the affairs of the state. Napata mambo hayaendi vizuri. So mimi vile umeniuliza swali kama anaweza kuvai for the presidency, bila najipima mimi mwenyewe na ile experience ambayo niko nayo na ile kazi ambayo nimefanya katika serikali as a bureaucrat, na vile naona mahali Kenya niko na ikiwa nikipata hiyo nafasi Kenya itakuwa nzuri. People talk about servant leadership kama punchline. Yes. Lakini mimi najua kwamba nikipewa nafasi kutakuwa na really servant leadership ambayo kutakuwa na gap kati ya wakubwa in quotes na wananchi wa kawaida. Sawa. Will make it a realization kwamba ukichaguliwa na wananchi wanabaki ni your employers. Hakuna wakati kitu ita change kwa sababu umekuwa sworn in. So wanaanza kuwa mkubwa na wanakuwa wadogo. They remain your employers until umaliza term yako ya uongozi. That's what Kenya needs now. Not rabble rousing, sio kelele, sio matusi, sio kejeli. We just want to focus on leading the country, which is serious business. Good. Yangu ya mwisho sasa. President Natembeya anaweza piganaji na wastage in government na corruption national. Kenya is endowed. Tuko na resources za kutosha, lakini our challenge imekuwa ni prioritization. Hizi fedha zinaenda wapi? So ukiongea mambo ya wastage, there's a lot of wastage. Hata kitu ambacho kinaonekana, tuangalia mambo ya unnecessary travels. Ya unapata delegation imetoka imeenda America. Hivi karibu utakuwa inaitwa United Nations General Assembly. Utapata ni delegation wa Kenya wangapi wataenda America na ni wangapi watakaa kwa any session hiyo mkutano. For all those kama 10 days watakaa pale, ni wangapi watakuwa hizo mikutano. Jamaa watakuwa wameenda tu kufanya shopping. Na wanakaa pale na wanarudi at the zero accountability, but they're spending a lot of resources. So ukiangalia fedha nyingi ambazo tunatumia zinaenda kwa recurrent expenditure. Mambo ya traveling, mambo ya daily subsidies allowances. Wanapata fedha nyingi sana. Zile fedha ambazo zinaenda kwa maendeleo ni chache. Na ndipo wanaona maisha ya mwananchi hayabadiliki. So hiyo mambo ya wastage it's true. Na ile ukora nyingi. Nilikuwa county commissioner Narok wakati SGR ilikuwa inajengwa. Na ile mambo niliona pale is just evil. Maana there was no way that railway ingemalizika kwa sababu zile fedha ambazo zilikuwa zinapeanwa even just in terms of compensation. Boda naambia railway inapita pande, jamaa anakimbia nuaka shamba hapo. Shamba eka moja Narok at that time it was going for 200,000. Lakini kwa sababu railway inapita hapo, jamaa analipa karibu milioni 2 kwa eka moja. And then kuna kitu inaitwa early entry. Kwa sababu Chinese ataki mambo ya ngojea mtu akue compensated, alipo ndio ajenge reli. So anakuja analipa hizo milioni 2. Ndio yeye amesema ametoa pesa yake amelipa. Lakini anaenda ukilemu kwa serikali, amelipa milioni 2 na huyu mtu pia bado atakuwa compensated. Na serikali. So kama ni milioni 2 plus milioni 2 is 4 million. Total wastage. How do you complete a project like that? Na kuna watu ambao wanajua, wanapata National Land Commission wamepeana approval to such a things. Unapata our rally
which is not as modern as ile Ethiopia. Ethiopia imemalizika, yet bado we are just still struggling. So the issue of wastage in government is a serious problem. Na vile nilisema inaanzia wapi? Huko juu. President anasema mimi mshahara wangu ni 2 million na mnaujua. Na ndio huu. I'm not earning anything else over and above this. And then it goes through. Wale matajiri Kenya ni wale ambao wanafanya biashara na serikali. Hakuna tajiri Kenya ambaye afanye biashara na serikali. Lakini yote ni ukora tu. Yote ni ujanja. We don't get value for our money. Unaona hii mambo ya capitation, unapata shule real school haipati pesa, lakini shule gushi inapata pesa. Hii mambo ya SHA, unapata hospitali gushi inapata fedha, ile ambayo imetibu watu haijapata nini? Total wastage. So if we sort out your problem ya wastage, na to apply our resources on a priority basis, ni mambo swala gani ya muhimu ambayo inahusu wa Kenya, we'll be fine. Lakini kidogo tu kabla ya kuongeza hiyo mambo ya witch hunting, tumeona viongozi wote, nyinyi wote, mtu akiulizwa swali ambalo linahusiana na ufisadi katika kaunti yake, sasa hiyo ndio tunaita watu wetu, mnasema ni mtu wetu anapigwa, ni siasa zinapigwa. Sasa zingine hesabu zinaachiliwa na zinaonyeshana kana kwamba kuna kasoro mahali. Hatujaona kiongozi ambaye ameshikwa na akaambiwa sasa sisi tumekupata na hili kosa. Na tunasema mambo ya kufight na corruption. Sisi wenyewe sio adui wetu mkubwa sana katika nchi ya Kenya, wakati ambapo hatuwezi kuwa responsible, na hata mtu mwenye amepatikana hakuna mahali ambapo anaweza pelekwa. Tunasema tuache kuweaponize. Weaponize the war against corruption. Maana wa Kenya kule nje wanajua nani ni corrupt. They know. Rais juzi alisema kwamba wabunge wako corrupt. Si ndio? Na akasema is a consumer of raw intelligence. Na akasema kwamba hata ashemu tu, not just shame them, watakuwa nini? Arrested. Na akasema kuna governor ambaye alitoa 150 million akapeana wajumbe kwa sababu mambo ya impeachment na ikatupiliwa mbali. Si anawajua? He knows them. What action has been taken. Na unaona vile nilisema hakuna mtu ambaye ana support serikali, kiongozi yote Kenya hii ambaye atakuja kushikwa na mtu. Huwezi, because the war has been weaponized. And the moment you do that now, watu wanakuwa defensive. Ukikuwa kama wewe ni mfisadi, watu wakikushika, watu wako wanapiga kelele na kusema hapana, mtu wetu anafanya nini? Anapigwa. Mtu wetu anapigwa because mbona huyu tunajua anajashikwa? Mbona huyu tunamjua anajashikwa? Mbona sasa huyu wetu peke yake? Lakini kama wafisadi wote wanashikwa, what is the problem? Lakini pia kuna wale ambao wanajificha chini ya hiyo, mtu anaiba pesa kama ni gavana, anajificha hapo kwa sababu mimi si support serikali, that is why I'm being crucified as a corrupt person. Hapo where do we draw the line? Kama nani amesema hiyo? Na kuna wale ambao wanasema vile vile unasema kuna wale tunajua wanafanya hivyo. Kuna wale wanajificha kwa corruption. Juzi tulikuwa na kwa watu wa EACC na watu wako wote wakaamka kwanza, walikasirika asubuhi na mapema. Tumerauka hapa the first thing in the morning. Governor anatembea kwake sasa, alafu inakuwa sasa si vita ya county na EACC, ni vita ya wewe watu wako na serikali. Tunapeana tu for example sababu tutaki kukut. Inaonekana kama vile unasema as much as we are weaponizing it, tunajificha katika umma. Sisi, mimi napigwa sababu si support Ruto. Mimi napigwa sababu naona na Rigathi. Imekuwa ni vita ambayo sasa hata kupigana na ufisadi na kwa ngumu sana. Kama kule kwangu wanajua hata mimi sikuwa huko, lakini wananchi walijitokeza wenyewe, maana wananijua. Na hata mimi nikipelekwa kotini nilikuwa nakaa kama mtu nimeshtuka na tetemeka kwamba nimefanya makosa. Hizi ni vitu ambazo katika taifa la Kenya zinatarajiwa kwamba ukipinga serikali lazima ufanyiwe hivyo. Aliposa mimi nasema, can we stop weaponizing the war against corruption? Yale alifanyika kwangu na ile speed nilipeleka paka kotini. Actually I think is efficiency. It's also more efficiency. It's efficient because una respect mtu, unamshika, unaminterrogate. DPP wameitwa wako pale, wanapeana consent, unapeleka kotini, unakuwa charge na kesi nafanya nini endelea. Can we do that for everything else? So it is doable. Kama makosa yote yamefanyika, situfanye tu hivyo vile mfanyana, anatembea na mkamkimbiza hivyo hivyo. Mbona wengine pia sifanyiwe hivyo? Na kama haki inatendeka, unajua just must be seen. Wewe sema kwamba nimefanya haki na hii haionekani. So apply these rules to everybody. Sisi hata kama magavana tunajuana. Kuna gavana ambaye kutoka na 35 million aende kwa showroom na anunue gari. Aende nayo. Lakini natembea hata kununua suit. Atatambia umetoa pesa kununua hii suit. Sasa kwa sababu labda unaongea masuala ambayo, na unajua wakati tunaongea mambo ambayo labda inapiga serikali,
Sijapeleka kotini kwa sababu wanatembea walisema hivi kuhusu Ruto. Walifanya. Lakini kuna wale ambao wanasema huyu mtu utamnyamazisha namna gani? Mbona unataka kumnyamazisha mtu ambaye an exercise the right of expression? Kwa nini? Na kama ni makosa, mbona usimpeleke kotini mwambie ulisema hivi siku fulani ulimtusi rais namna hii? Mbona unaanza kutumia vitu zingine to fight a political. That's why we have got issues. Yes. Yeah, nataka tu watu wetu wakuwe tu professional. You are an independent agency, ikweni DCI, ikweni nini, just operate independently. Because at the end of the day pia utaenda kustaafu. And you look back and there's something called a conscience. Yes. Unaweza kujifanya you are rough, you are big, but at the end of the day wakati umeenda kwenye bako na umelala peke yako, something pricks you. Kwamba nilitenda haki ama sikutenda haki. Wewe mwenyewe utajihukumu tu hata bila kuhukumiwa na mtu. So for this thing that in the public, let us see how it plays out. But at the end of the day, can everybody be subject to the law equally? Yes. Yeah, hata ukiona jana walikuwa wamesema kuna magavana wanne walitakana kupelekwa kotini. Ukiangalia wale ambao wao kwa serikali, imesemekana kwamba faili zao zichunguzwe zaidi, zimeregeshwa kwa EACC. Wale ambao hao kwa serikali wote wanaganyaga wapi? Na kotini. Wale ambao wanaonekana tu kwamba labda unajua wanaitwa watu wa Munyoro. Huyu ni mtu wa Munyoro. I have never understood mtu wa Munyoro ni nini. Anybody ambaye anaonekana mnaona unapata ndio anafanya nini? Anasukuma. So we say the moment you do that una remove the integrity from the entire process, then at the end of the day unaweza kuonekana kwamba sio prosecution inakuwa ni persecution. Yeah. Kuna maswali mawili ambao naona yanaulizwa hapa. Bwana Natembeya ametuambia kuhusu Luhya Nation being united. Lakini tunasikia kuna watu wa Bungoma, tunasikia kuna watu wa Kakamega, na kuna viongozi ambao ningetaka umtajie. Kiongozi wa kwanza anaitwa Moses Wetangula, Musalia Mudavadi, George Natembeya na Eugene Wamalwa. Wote wanaonekana kana kwamba kila mtu ako side yake. Ni swali la kwanza hilo. Swali la pili, muulize kuhusu kusikizana kwa viongozi wa upinzani, kwa sababu kuna Rigathi Gachagua, kuna Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Matiang'i na wengineo ambao wako chini yake. Wataweza kuketi chini na waweze kumtoa mtu mmoja ambaye ataweza kuania kiti cha urais apambane na Rais William Ruto. Tukirejea hayo maswali mawili, na ya mwisho muulize hivi, yeye na Gachagua wanazungumza. Yeye na Gachagua wanazungumza. Kuna siku Gachagua atakuja aseme tawe tosha ama George Natembeya aseme DCP. Yes. In fact Jeff, kuanza na hiyo ya mwisho. Hiyo ya DCP na tawe. Wacha kwanza tuturore maria tuharire iliona cia ndatha ithatũ ni Fidelis Wang'ang'a. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge gũthiĩ na mbere na ũthuthuria wa thũgũrĩ ya ciĩga mwena wa Eldoret. Atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kũria mũingĩ ũkirĩrĩrie rĩrĩ thirikari ĩrakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuga mbara ya ungumania ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na njĩra ya mũthutũkanio. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe, ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Tigarĩtie ndagĩka 8 na ndagĩka icio 6 nĩcio tũgũkorwo tũrĩ na gavana Natembeya. Na gavana, nimeona umeandika maswali yangu ambayo nimekuja kutoka upande huu wa wasikilizaji. I think ya kwanza ni hiyo ya wa Munyoro. Wewe na Gachagua mmezungumza, kuna siku atakuja aseme wewe tosha? Gachagua tumekuwa na yeye juzi wakati alikuwa anafanya ile tour ya Western. Mimi ndio nilimpokea huko Kisumu. Yes. Na tukazunguka na yeye mpaka Kitale. Ile statement ya mwisho ambayo alifanya tukiwa Kitale ni kwamba Natembeya ako na kifunguo cha Western. Na mdomo wake mnaweza kuangalia kwa clips. Alisema na akasema vile ameweka kifunguo ya Mlimani kwa mfuko.
pia kwa kifungua ya Western wapi wa mfuko. That should tell you something. Yeah, na yeye Gachagua na mimi ni watu ambao tuko na same background. Tulikuwa kwa administration. Yes. We know how things are supposed to be run. We want to bring our experience in administration into politics. Yes. Na wakati utaki kuomba mtu nafasi. Bila yeye alikuwa anaomba nafasi na yakanyimwa mpaka akafukuzwa. Yes. Nataka tupewe nafasi na wananchi wa Kenya. Na mimi ile ningependa kuomba jamii wa Kikuyu ni kwamba mwambie Rigiji sasa support mtu mwingine. Aseme pia nataka kuwa rais. Hiyo tatuharibia tu. Ako na following tunajua, lakini jamii wa Kikuyu maana pia niko na wengi sana. Wako na 37 farms in Trans Nzoia. Huge population, over 50,000 voters huko. Na wanajua kwamba hao wakati imefika kusupport mtu mwingine. Yes. Yeah, na naomba kabisa yule mtu mwingine ambayo jamii ya Kikuyu wanataka wa support akuwe ni natembea. Mimi nimefanya kazi huko naelewa. Na hata kule Trans Nzoia nimewachunga sana. Mnaweza kuwauliza tunakaa nao namna gani. For the first time wanakaa ukijua kwamba Trans Nzoia ni nyumbani. Kitambo ilikuwa wanakaa ni kama ni wageni. Wanakumbushwa kila saa, lakini kwa sasa wanakaa vizuri, wako ndani ya serikali. Nimeweka waziri, nimeweka ma chief officer huko, ma directors, director wa maji Mkikuyu. Nimeweka kwenye serikali. Lakini kidogo na watu wa serikali wenyewe ndio wamekuwa nasema natembea kwa na Wamunyoro, tembea kwa na hata kabla tuongee nilikuwa nauliza bwana, nyinyi mna intelligence, mko na needs? Sinisi waambie kama natembea amekutana na Rigiji, amekutana nani. But you see, mimi sina shida na Rigiji, sina shida na Wamunyoro. Is a Kenyan, is a leader. Kama nataka kuongea sitaki kusakani kuomba ruhusa kwa mtu yote, ndio naongea na nani? Na Rigiji. Na kama kwa siasa polls about numbers, kama kuna numbers vile naona kwa numbers za Mlima, bwana tuongee na yeye. But then yeye size ndio kabisa very serious pride, kila mtu anataka kuongea na yeye because of those numbers. But if he insists kwamba anataka kurun for the president, then now we are Zani kama upinzani sasa itakuwa na nafasi yote because hawa jamaa wanataka hivyo tugawane. Na because nasema sasa Wakenya waje wenyewe waone kwa hao viongozi ni nani anaweza kuwa ni good position kuongoza taifa la Kenya baada ya William Ruto. Na wewe huwezi ruka upande wa William Ruto? Hapana. Unajua tumekuwa na viongozi wengi sana, hata kuna wakati niliuliza William Samoei Arap Ruto akiwa deputy president, kuna uwezekano kana kwamba wewe utakuja kufanya kazi na Raila Amolo Odinga? Alinijibu vile vile umenijibu. Hakuna uwezekano utaitwa mahali bwana anatembea. Swali mungeuliza Raila Odinga sio Ruto. Kwamba kuna uwezekano kwamba wataongea kabla. Sasa maana ndio wanafanya na watu wote. Kwa hivyo wewe hakuna, inasemekana kwamba hatujui, hatuna uhakika, inasemekana kwamba serikali kwa sababu inaona nguvu yako imeanza kukuua pole uingie Kenya kwanza. Umetumiwa mishale mitamu. Lakini kwa nini niende kwa serikali kama najua tuko na nafasi ya kuunda serikali? Mbona karibisho kwa nyumba ya mwingine kama unaweza kujenga nyumba yako? Na hii mambo ya kusema kwamba lazima kila mtu aingie kwa serikali, mimi sielewi ilitoka wapi. And by the way, ile kusema anakuwa approached iko lakini unajua ukikataa mtu anakuwa anakasirika. Kwa sababu gani unakasirika? Na Kenya sema party democracy. Kama nataka kuchat my own way, so let me be. Wewe jenga yako na wala ambao wanakubaliana na wewe, wacha wengine pia wajenge nyingine. Tukutane kwenye derby, to compete. Mwenye anashinda amsalimia mwenye ameshindwa and life goes on. If it is not a matter of life and death. Kama sasa kuna obsession ya kila mtu kuingia kwa serikali. Kuna wale hata ambao wanataka kujikaribisha kwenda kwa serikali bila kufanya bila kuitwa. So I ask myself, why? Maana mimi nilikuwa tu kwa Azimio. Hata kama Raila alienda lakini alisema hakuenda kama Azimio, alienda kama ODM. Sisi bado tuko kwenye upinzani, kwenye upinzani. And me I want to be quoted. Ile siku mtaona kwamba anatembea ametoka kwa upinzani akaenda kwa serikali, that day mjue jamani candidate wa kwenda Mathare. Kabisa kwenda kuangaliwa na kutibiwa. Mginiona nimecross on kwa record it. It is recorded. And played back to me when that happens. Kwamba natembea kwa Inoro na ukasema hivi. Maana mimi sikuingia kwa public, so kwa politics kwenda kurukaruka huko na kule kama mtu ambaye hajielewi. Tuko na focus. So the current government iko na policies ambayo ina implement which I don't agree with. Which I don't agree completely. Ndio nasema we need to change everything. Ukiitwa kwa serikali what are you going to change? Kama sasa Raila vile ameingia kwa serikali hajaenda kuimplement policies za ODM huko, ameenda kuimplement policies za Kenya kwanza. For me there's no policy ya Kenya kwanza ambayo anaweza kwenda kuimplement. So why should I cross over niende kwa serikali? Mimi ndabaki kule kwa upinzani na shida zangu wanifinyie huko, but crossing over kwenda kwa serikali is a red line that I will not cross. Hizo zingine mbili ni vizuri tu ujibu ndio. Haraka si ndio? Moses Wetangula, Wycliffe, Moses Mudavadi pia.
Eugene Wamalwa, those are all the politicians. Wala ambao tuna phase out. Yeah, tunataka generation change of leadership in Western. Na mimi wanaambia watu Wetangula anaitwa Musa. Mudavadi ni kijana ya Musa. Musa hakufikisha wana wa Israeli kule Kanaan, Kanaan hakufika. Pia hakufika. Bea mwenyewe hakufika. Aliona huko lakini hakufika. Mimi sasa ni Joshua. Nimeona Kanaan na nimetafikisha watu wetu kwenye Kanaan. Hao viongozi ni watu wetu, wamekuwa kwa serikali combined almost 70 years. Wanaambia wengine wakati Ruto alikuwa high school, Mudavadi tayari alikuwa waziri. Wewe ameenda amesoma bwana, amemaliza, amekuwa president, tena ameappoint Mudavadi kwa waziri. So nataka generation change of leadership. Hawa jamaa kwa barabara wanatoka, naambia watu wetu wa jamaa hawajafanya ile mambo ambayo wanaongea sasa, mnakuwa na wakati wao. So now is our time. So mambo ya unity katika viongozi wetu ambao kwa upinzani ile nimesema bado tunaongea. Tuone nani kati yetu atabeberusha bendera ya urais. Lakini pia tukishinda kukubaliana na tusimame wote, inawezekana Wakenya waende beyond mambo ya ukabila na waseme for the first time wacha tukamchague huyu. Tuone kama taifa la Kenya litabadilika. Na sijui kama tukimaliza kuna kiongozi yeyote duniani past or present ambaye ungetaka kuiga? Wako wengi. Kwanza mtu kama Barack Obama, you know, what he did was almost improbable. Sio watu wengi walimpatia nafasi kwamba kijana Mjaluo kutoka Siaya anaweza kuwa rais. Marekani, with the biggest country in the world, the biggest economy, the political power, kwamba anaweza kuwa rais. Nelson Mandela baada kaa korokoro miaka 27 alitoka na akawa rais wa South Africa. Hakuwa na machungu. Wana watu ambao walikufunga 27 years kwa sababu wanapigania tu freedom ya watu yako, na hakuja akasema atawacha kuomba kufanya ku revenge na kufanya nini. So kuna wale viongozi ambao tunaangalia ambao pia wanaweza kutuguide sisi in terms of just kuangalia sema huyu anaweza kuwa unamwona kama role model. Hata kama wako saizi unajua kuna mambo mazuri ambayo pia walifanya. Asante sana. Tumeshukuru sana Bwana Gavana Natembeya kutoka pale Trans Nzoia. Asante. Na wakati mwingine ukipata nafasi njoo, mambo ni mengi hapa, tunayo mengi, maswali mengi. Hapa tunasikilizwa sana. Vile vile unaona tuko friendly na najua umekuja na mahindi ya Trans Nzoia. Iko mingi hapa nje. Na wewe na wakarede wa David ambaye atarudi ametuambia ni rafiki yako sana. Kabisa. Asante sana. Thank you Bwana Gavana. Gavana. Wakati wote mnanihitaji, mniambie tu. Hata niliambiwa jana tu. Na nikasema nitakuja. So labda ujumbe ndio wao ufiki. Asante. But kama mnahitaji kuja hapa kufanya majadiliano, mahojiano, I'm ready. Tunashukuru sana. Na pia mimi nashukuru sana kwa hiyo opportunity ambayo mmenipatia kuongea na watu wetu wa Kenya na jamii ya Mlima. Tunawapenda. Tutembee pamoja. Thank you. Asante sana. Thank you very much. Ushone Gavana George Natembeya kuma kuria Trans Nzoia. Gavana agitwariria rushini rwa muthe riu ni thaa 3 cia rushini mathako Inoro FM tukiririkanio ni mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge gũthiĩ na mbere na ũthuthuria wa thũgũrĩ ya ciĩga mwena wa Eldoret. Atongoria arĩa manyitaga thirikari mbaru kũrĩa mũingĩ ũkirĩrĩrie rĩrĩ thirikari ĩrakinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya kuga mbara ya ungumania ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na njĩra ya mũthutũkanio. Scenes ambazo zimeshinda paka ile Shakahola 1 ambao mili ilikuwa imezikwa kwa makaburi.
Hii ya sasa tunaona imekuwa unyama zaidi, style ambayo hatujaiona. Ni amu Gen Z aiki tado me kuria macukuru-ini na holiday yao ikanjia kindu mweri wa 11 hau. Koguo IBC mangiongerera ihinda igiko ihinda riega muno. Atongoria ni marie ni mathindundu mathondeke ore meguthondeka no ithui twikiara na mbete Mount Kenya tutikuganwa ni mundu. Mheshimiwa acoka Nairobi wire President Ruto nitwarega ciana citu gukuagira borithi. Ndamuthaitha mukiriririe andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ni mathaa mangĩ mega ndĩrakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro ngũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 3. Fidelis Wang'ang'a. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria kwa mĩhang'o ya wĩyandĩkithia wa aikia a kura erũ. Mĩhang'o ĩno ĩkambĩrĩria tarĩki 29 mweri ũyũ ũkĩte wa kenda. Na mĩeke ĩno iraheo andũ arĩa marakinyiria mĩaka 18 na arĩa matarĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Oho IEBC nĩ kahingũra mĩeke kũrĩ a Kenya arĩa marenda gũcenjia kura ciao kuma gĩcigo kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ. Na rĩu mũingĩ ũrĩtie kũgĩa na waragania hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, na oho makenda ihinda rĩa kwĩyandĩkithia rĩkorwo rĩrĩ iganu nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtanagĩa na mweke ũcio. Joel Kimani wa Njuguna agĩtwambĩrĩria na riboti ĩno. Kũhetũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ kamĩtĩ ya gũthĩngĩcĩra mĩhaka na ithurano IEBC, wĩyandĩkithia wa aikia a kura erũ ũkambĩrĩria Jumatatũ ya tarĩki 29 mweri ũkĩte wa kenda. A Kenya na makĩria mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura magĩthingatwo kwĩyandĩkithia wona mweke ũyũ wahingũrwo. Kura yako ni siku zako za usoni, amua Kenya utakayojivunia. Nĩ ndeto ĩrĩa yamũkĩrĩtwo nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura na gĩkeno, makiuga ihinda rĩrĩa maretereire rĩu nĩ ikinyu na nĩ meharĩirie o wega kwĩyandĩkithia ta aikia a kura erũ. Hamarĩtwa nĩ Rachel Waithira Kimani na nĩ ndĩharĩirie kũregister na IEBC mweri ũyũ ũngĩ ũroka. Ũndũ ũrĩa ingĩra IEBC nĩ meyumĩrie tũregister na IEBC nĩgetha 2027 tũkeyumĩria ta aikia a kura. Nĩ ũhoro wĩ mwega biũ tondũ tũraigua thirikari nĩ ĩratũhingũrĩra kuma mweri ũyũ ũroka. Hakwa niĩ tondũ nĩ ndĩkura ndĩrenda gũcenjia kuma mwena wa Naikuru ngĩũke na gũkũ Kiambu. Okay, niĩ ndirĩ ndeyandĩkithia, koguo ndĩreyandĩkithia rita rĩakwa rĩa mbere na ndĩrakena mũno tondũ nĩ ngahota kũinũkia mũtongoria ũrĩa tũtarenda na ndehe mũtongoria ũrĩa tũrenda. Mũtongoria agatũcarĩria mawĩra, twarĩkia mathukuru, mũtongoria kũrora macirahi ma andũ. Tita Gen Z nĩ twĩbarĩire mũno nĩ ũndũ wa mweri mũgwa September kwĩyandĩkithia twĩta voters, na nĩ twĩbarĩire mũno na nĩtũruga ũyũ nĩ ũndũ tũkenereire. Mbeũ njĩthĩ aya morĩtie makorwo makĩheo ihinda rĩiganu rĩa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, kuona namba nene yao nĩ ya arĩa mateyandĩkithĩtie ta aikia a kura, arĩa aingĩ marĩ na nyota ya gũkanyita itemi ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. No nĩ tũrenda wongererwo mavinda, at least nĩguo gũtigakorwo kwĩna mũndũ ekũbingũra mũno Gen Z. Nĩ amu Gen Z aingĩ tondũ me kũrĩa macukuru-inĩ na holiday yao ikanjia kindu mweri wa 11 hau. Koguo IEBC mangiongerera ihinda igĩkorwo ihinda rĩega mũno. Oho no morĩtie gũkorwo na waragania hĩndĩ ya mĩhang'o ĩyo. Ũndũ ũrĩa ingĩra IEBC nĩ makip record icio wega, tũtikarute wĩra wa kumĩra na kũregister ta aikia a kura, alafu 2027 yakinya tũkoragwo kwĩna marĩtwa ma andũ amwe maraga. Gen Z moya kura na andũ arĩa angĩ maroya kura. IEBC makaruta wĩra mwega, matikanoe kura afu maybe gĩthurano kĩiywo kana manji kuga kĩ kana kĩ, yani gũtikanakorwo na thĩna, marore macini icio ciao wega. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Thirikari nĩ kanjĩte mĩhang'o o yothe ĩtarĩ ya mathomo mathukuru-inĩ tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. Nĩ itemi-inĩ rĩa kũhe arutwo mweke wa kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa igeranio cia kĩbũrũri. Na ndũmĩrĩri kuma kũrĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Julius Bitok yugĩte tamu ĩno nĩ ya igeranio, noguo arutwo matibatiĩ gũkuruhanio na mĩhang'o ta ya mathako, magongona ma kũheana iheo ona kana mahoya kũrĩ arutwo arĩa mareka igeranio. Yugĩte mĩhang'o ĩno ĩbatiĩ gũtabanagio tamu-inĩ ya mbere na ya kerĩ.
Oho ministry nĩ yanĩrĩire tarĩki iria igeranio cia kĩbũrũri igekwo ikiambĩrĩrio nĩ kĩgeranio gĩa KCSE gĩkĩrũmĩrĩrwo nĩ KJSEA na KIPSEA. Sam Njuguna no ũramũrika ici. Kiumia kĩa mbere gĩkĩinĩkĩrĩra thutha wa mathukuru gũcokereria nĩ ũndũ wa tamu ĩno ya gatatũ na ya mũthia ya mwaka ũyũ. Ministry ya gĩthomo nayo no ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gũtirĩ na mĩhĩnga oro yothe ĩkũgũmĩra gĩthomo tamu-inĩ ĩno ya gatatũ. We want to wish all our learners all the best. Let us prepare. There's no cause of alarm. The government has been able to provide the resources required for the deployment of these exams. Ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ĩno Julius Bitok anĩrĩire kũhotomio kwa mĩhang'o ĩmwe thĩinĩ wa tamu ĩno kuma kũrĩ mahoya marĩa matabanagio kũrĩ arutwo arĩa maraikarĩra igeranio cia kĩbũrũri. Mĩcemanio ya oro mwaka nĩyo AGMs gatagatĩ-inĩ ka mangĩ, akiuga maya mothe mabatiĩ gũtabanagio tamu ya kerĩ. Ihinda-inĩ o rĩu ministry ĩkĩanĩrĩra igeranio cia kĩbũrũri kuma kĩrĩa kĩa arutwo a ngirĩndi ya gatatũ, kĩa ngirĩndi ya gatandatũ, kĩa ngirĩndi ya kenda oro hamwe na kĩa arutwo a form 4 kana nĩkĩo KCSE ikambĩrĩria mũthia-inĩ wa mweri wa 10 na icoke itirihwo mũthia-inĩ wa mweri wa 11. That we have put in measures to ensure that all our grade 9 learners are able to transition smoothly from junior school to senior school. We have 1.2 learners who are going to join senior school. Anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gũkũ Nairobi makiuga nĩ mathiĩte na mbere na gũkinyanĩria meharĩria kũrĩ arutwo ao. Marĩtwa makwa nĩ Joseph Miringo Wang'ang'a, director wa kuru wa City Rose Academy ũrĩa ũkoragwo kũrĩa mwena wa Ruai. Ciana nĩ irĩkĩtie gũkava syllabus tondũ na igeranio igacoka gũka cioka kuma syllabus ĩrĩa ĩthondeketwo kana curriculum ĩrĩa ĩthondeketwo. Ciumia igĩrĩ thiru ministry ĩno nĩ ĩrĩga ona gũtĩtĩrithia bata wa arutwo kũgitĩrwo marĩ mathukuru-inĩ makĩria thĩinĩ wa tamu ĩno ya igeranio. Julius Bitok nĩwe mwandĩki mũkaru. We are not going to condone any sexual relationships between teachers and students in our educational institution. Maya mothe mokĩte rĩrĩ ituĩka rĩa gĩthomo rĩtanyĩtwo gũkinyanĩrio mwaka-inĩ ũkĩte kuma gĩkĩro-inĩ kĩa junior school nginyagia gĩkĩro-inĩ gĩa senior school. President William Ruto na mũnini wake Professor Kithure Kindiki magĩkinyĩria mothe maya nĩ magakinyanĩra hatarĩ na mũhĩnga oro wothe. The reorganization of our education system, the reform of our education system to provide for different pathways under the competence-based education and training. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mbunge ũmũthĩ nĩ gũthiĩ na mbere na ũthuthuria wĩgiĩ thũgũrĩ ya wendia wa higo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Dr. James Nyikal augĩte ũmũthĩ megũkorwo makĩhũnga andũ arĩa maugĩte nĩ marutirwo higo ciao thutha ũcio macere thibitarĩ-inĩ ya Medihill ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩkuruhanio na thũgũrĩ ĩno ĩrĩa nĩ mũgarũ na watho. Na mũthenya wa ira kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrahũngire arũgamĩrĩri mathibitarĩ ma Moi Teaching and Referral mwena wa Eldoret, thibitarĩ wa St. Luke's, thibitarĩ wa Oaks, othe magĩkana gũkuruhanio harĩ thũgũrĩ ya wendia wa ciĩga cia andũ. This is work in progress. At this point, we cannot say that this is what we have found, but we'll continue because we are going to have an interview with some people who claim they are donors. Before, we had an interview with the member of parliament who made the petition. And after that, we'll go to Medihill Hospital. We'll also have interviews with the police that are involved in this. So Rĩu tũhũgũkĩre ũteti na mũingĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ ũkĩrĩire thirikari nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ gũtirika a Kenya makiuga ona thengia ya ciĩranĩro nyingĩ cia kwarahũra mĩtũrĩre yao matiganĩire nĩ ũrĩa motungata ma thirikari marakinyanĩrio. Mararagia mũcemanio-inĩ ũrĩa ũratabanĩtio mwena wa Mũtanga Ndaragwa, mũcemanio ũrĩa kinyĩtio nĩ ambunge arĩa manyitaga mbaru thirikari ya Kenya Kwanza, hamwe nao mũmbunge wa Laikipia ya irathĩro Mwangi wa Kĩũnjũri na mũrũnawe wa Ndaragwa George Gachagua. Nĩ mwandĩki witũ Peter Mwangi ũratarĩria. Gĩkundi kĩa ambunge athiriti ya President William Ruto nĩ kĩonanĩtie kwĩhotora gũthikĩrĩria mateta ma mũingĩ marĩa matũmĩte mwatũka gatagatĩ ga thirikari na mũingĩ na makĩria kuma gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri kwarama. Nĩ tũreka andũ aitũ rĩ, na nĩtũreroyaga ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru gũkirĩrĩria
andũ nginya mathĩna marĩa matigirwo nĩ mũkoroni magĩtigwo nĩ Moi twĩtagwo Moi magĩtigwo nĩ Kĩbakĩ maratigwo nĩ Uhuru nĩ maya Ngai tũrenda tũmeke na mĩaka 3 atĩ nĩtwarega gũkirĩrĩria mĩaka 3 hetie na ngiuga andũ akwa matigũtũra mathiaga Huduma Kenya karau gwaka Huduma Kenya ha death certificate driving certificate good conduct kĩndũ gĩothe ĩrĩagĩrwo ha cianyu hĩndĩ ĩrĩa ciagaywo icigatwarwo gũkũ korwo ĩ hau na niyo ĩngunĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo hingo ciothe ngoragwo ndĩ thirikari-inĩ keki kĩgayo ndĩha ngoya gĩcunjĩ gĩakĩ gĩa Kabete. Mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa ũtabanĩirio mwena wa Mũtanga thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa, mũingĩ wĩitũrũrĩte ũkiuga ona thengia ya ciĩranĩro cia thirikari mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũritũha. Kwendio kwa parastatus cia bũrũri ũyũ tũkaigua JKIA ĩrarĩ na muoroto, tũkaigua sugar factories na kũndũ kũu nĩkuo kũra generate mbeca cia gũteithĩrĩria mũndũ ũrĩa mũnini icio ironeka nĩgetha ithondeke mabarabara na mathibitarĩ ciatuĩka privatized kana cioywo nĩ mũndũ mbeca irĩ circulataga moko-inĩ ma andũ atare mũthĩni ndagakinyĩrwo nĩ mbeca. Wa mbere nĩ nyamũ icio tũraigua iretwo abduction. Gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta gũthika mũndũ. Mheshimiwa acoka Nairobi wĩre President Ruto nĩtwarega ciana citũ gũkuagĩra borithi. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mbeca cia kũrũ mheshimiwa nĩ iceragĩrwo mũno na angĩ makaga. Thayũ ũrehagwo nĩ andũ kũhũna mĩhuko itũ ndĩrĩkĩ. Ngiribota Inooro FM kuma Mũtanga Ndaragwa, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Tukiuma mwena ucio wa Nyandarua nĩ atĩ gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya augĩte bara ya ungumania bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na njĩra ya mũthutũkanio. Akĩaria tabarĩra-inĩ ya Hagaria rũcinĩ rũrũ, Natembeya augĩte honge cia ũthuthuria ikoretwo ikĩhingĩra maitho atongoria nene thirikari-inĩ arĩa makuruhanĩtio na ciĩko ici, no ĩkarutĩra andũ arĩa maobitha thirikari-inĩ cia kaunti. Ahianĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ endekithĩtie gavana wa kaunti ya Bomet ahingũrĩrwo thitango marĩ hamwe na gavana wa tene wa kaunti ya Bungoma, rĩrĩ magavana kaunti cia Kiambu na Marsabit marathiĩ na mbere na guthuthurio. Jambo ambalo pia ni labda sio fair ni kwamba institutions ambazo zina fight corruption za national government, sio za county government, sio kwa national government. So napata sema focus so much kwa county government. Sijui kama kuna waziri yote saizi anachunguzwa kwa masuala ya ufisadi na tunajua vile wanaishi. Sijui kama kuna NPS ambaye anachunguzwa kwa masuala ya ufisadi. Sijui kama kuna mtu yote ambaye wako kwa serikali sasa akue gavana akue nani ambaye anachunguzwa mambo ya ufisadi. So vita dhidi ya ufisadi yenyewe kwanza imekuwa nini? Imekuwa weaponized. Inakuwa kama ni vita ya kisiasa. Na tukifanya hivyo we can't win. Maana wala ambao wanafanya ufisadi kabisa hawaangaliwi. Kwa mfano kama watu wanapeana fedha kila weekend. Kama David Pesa anapeana pesa shilingi milioni 2 kila weekend ya empowerment. Hiyo pesa imetoka wapi? Na muthia rĩendekithia rĩa atongoria kaunti-inĩ ya Kiambu rĩa kwahũrania gĩcigo kĩu kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya no rĩthiĩte na mbere na kũgucĩrĩria mawoni. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mũingĩ ũkĩregana na rĩendekithia rĩrĩ ũkiuga nĩ itanya rĩa kwahũrania mũingĩ wa Gĩkũyũ-inĩ ũrĩa ũtũrĩte warĩtie na mũgambo ũmwe. Rĩu marauga ũyũ nĩ woni wa atongoria endeti wa mũingĩ torĩa Johnson Mũrĩithi aratũtirihĩra na riboti ĩyo. We have been christened the people of Mount Kenya, lakini hawa watu wa Kiambu ile milima wanaona ni Gong Hills na Kilimambogo. Wamesema wao they are a region by themselves. Kiambu ni region mzima ikiwa peke yake. Ikoretwo ĩrĩ mĩario kuma kũrĩ atongoria arĩa mathurĩtwo kuma thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu, makiuga kaunti ya Kiambu yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩeheria kuma thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Watu wa Kiambu kaunti tuko na kura nyingi sana. Tuko na 1.4 million votes. Hiyo ni kama kushikanisha Nyeri County, Murang'a County, Kirinyaga County na Laikipia County zote pamoja. Tunataka maendeleo yetu, mipangilio yetu, maminista wetu, ma-PS wetu, pesa yetu, lakini siwekwe pamoja na pesa ya huku kwingine. Nĩ ũndũ ũronekana gũkorwo ũgĩtukania mũingĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ na njĩra nene na ũgakorwo ũkĩũria ciũria nyingĩ. Kiambu Mount Kenya na ndĩgwĩciria mũingĩ wa Kiambu nĩ wĩtĩkĩrĩte atĩ ũkorwo ũkĩrutwa kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya. Nĩ kwĩhĩngĩca Gĩkũyũ, Rika na nyũmba itiumagwo. Ithuĩ tũrĩ andũ a nyũmba ĩmwe na tũtikagayanio. Wamenya wanjikũria gũthiĩ thibitarĩ athondekwo aheo services cia ihenya ndagakue nĩ kũrwara. Kũringana mwĩcirĩre wa mwananchi arecirĩrio
horo wa maendeleo mangioneka no ni Mugikuyu na mamenye ground tingeni no takuga ati ndwaciarirwe na ni waciarirwe. Hihi atongoria mararia kuringana na uria merito ni muingi uria wakorerwo kimathura kana ni ku marakorwo makivuthika kiuteti. Mararia maria ikiwa njiko na ndeva uona ndena maundu acio na mundu kwenda kuoyania Mount Kenya na ni etete no nginyagia kugaukana Mount Kenya no ndevota tondu riri ni mundu mwa kubuthira no ithu muingi ni ithu twina ci atongoria ni marie ni mathindundu mathondeke ora meguthondeka no ithu twikiara na mbete Mount Kenya tutikuganwa ni mundu. Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Inoro Rucini nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Tari kwaura no guguturika siweji ndugikata ndambara kwahani kuhingana githuri okwo ringi muikari wa Laikipia woragia niri Inoro FM muci wotuginotana ni turakurehera tabarira ya utauku matura-ini tukimurika mibango ya uthii wa na mbere thiini wa kaunti ya Laikipia. Kindu totari na kiuguku ni utheri matawo ngithiururuka guku ni mahorire turoria kai kurathia atia. Ni muthenya wa gatano tariki 29 mweri wa kanana mukaweni wa Hypo Point town-ini ya Nyahururu. Bara cia guku gwitu ni njuru muno gutikoragwo na barabara mundu angiumira ona kungikona ngari nja no umitige nja uthiire maguru hindi ria kurite. Turaigua twina ruo ruingi muno makiria yuria tuhinyiririo ni thirikari iria iri kweru iria twathurire. Uyumiri unyitene na ndikitwa mohoro ng'ang'a wa Njoroge Muhia wa Maina na Peter Mwangi makiaraniria na atongoria thure hamwe na wari gavana Joshua Irungu maabitha a ugitiri na wathani wa matura muingi hamwe na ahuri a biashara. Turamuhoya muno ahuri a biashara mumure muthenya ucio tunyiti ugeni Inoro Radio nigetha tuhote kumahe maundu maria mekikite guku na maria matekikite kaunti-ini ya Laikipia. No twende atongoria othe itu a Laikipia makoro mokite nigetha tukahota kumuria ciuria. Ni kwambiriria thinacara cia hwaini nginyagia thaa 3 cia utuku. Inoro ni rigenagia muno na ni riteithagia muno ni riukaga rikoya maoni kuri muingi na maoni macio makahota gukinyira thirikari kinya nene kinya thirikari ya kaunti. Inoro FM ni manishesheni ya kwi nawe. Angikorwo ni nyama, boco, boga ona kana githeri, Royco Mchuzi Mix itumaga irio ciaku ikagĩa na mucamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. DJ Mac George in the mix. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri.
andu maya mwanake amawa nguthire na baibu ajeta ibirisi pepo baya mami wa ngudhana ndarama tegetha kwine ngiuga ABC mayunire keituke na mundu nacinire kwa mundu wa Maria tunyetwa wetereri na mwiri oko tegukwe mundu kwenda kuba Kokoria kyoria na sitio jakerie ndo ndi kwenda kuana tandu turera karimo yo enene kwendete tukajire na siagago tukanjaga gietama iyo tinde mwendo wakwa DJ Mac George in the mix. Dabura kuria wendo Dagotana koruta Imweno rikota njira Haya basi tumwitaga DJ Mac George Musapere. Umuthi ni Friday na ni Friday ya muthia ya mweri uyu wa kanana ni kurikiriria. Umuthi ni muthenya mwega na Friday no tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo hamwe na ithui na tugikare tugikwiraga welcome back. Tuyakunyitire ogeni uria kwagirire. Edawe. Mweri mugima. Either ume kana Edoka njorote. Either ume kana othie. Thaici kwina muthuri wa gutua cira. Ndakwira atiri. Ma nego amura. Atorete akindicite kudisa. Welcome back. Tutiakukaribithira uria kwagirire akondo kwenda ume. Na kuratika andu ni mara comment kura mitambo-ini ya ukinyaniria. Ndakwira kuria twike uhoro wake. Wewe goja. Andu ni mara comment kura mitambo-ini ya ukinyaniria. Makauga atia? Ndio cira. Marauga atiriri. Ati hena kindu aroneka ta ararire hathia heyo kana kau araheirwo ri ena kana karetwo Joy ni araciarire mwari ukaga ni itete guoya muno muno na arenjwo mwenjere uria atumia marenjwo bambiriria kugia na wiyathi mambia gote arume ona ni ndana muonete bica-ini handu riu handu ndirakiaria hari handu harari na thuri gakundi akona nowe urari mwa muhiriga ucio harari no ngi witagwo tata ni wi tata asa di ona gutire mundu ndiramenyire hau tiga no riri atiriri tata gwa terito riake ni Purity Nesta asa di ucio kuonjeru ni wa iguria kupio mutumia mwega wi ngoro riu ucio ni nyoks na ni wa muraga kana wanyiri ni wanyiri mutumia mwega muno nie ndamuona ri ndionire ni aratheura mbica tahe mbica nyonie murutani mbica ya tata akene ndionire ni aratheura mbica no riu ri tondu tuma na muthuri ugwitwo na tembea ri ni ndaigua ugo ndo wa bata muno no ndo uyu gwiciria ati ugithurwo president ukoragwo na powers throughout tondu tari uginya Kenyatta kuri hindi kaburi gake ona riu Desia no karangagirwo haria bunge nginya okuite no urarangirwo koguo na ndukwenda ati kuruta wira na thirikari na ndukwenda nginya ukorwo yugiethambia na uici koguo no unengerwo mucara wa milioni 2 irio ukoraga ire nduge ngari ukoraga injikire maguta ngwiciria mundu no ahote guturutira wira na njira njega muno atari undu ungi areka waikara ihinda rigana ona ri Mr President uri urari hau kabere mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni icenjagio itigagiikara agayani na miaka 3 ni yakura ugacoka ri ni mari kigina kiu makiego ni kurikana ndi kurai na thogothogo gatuika ati gitiraneanwo thiini wa utongoria uria tukiri naguo kwa ihinda riri no ni ndimuririe kiuria kimwe utonga wiiganaga ri na ni augire undu umwe ndiu ni mutongoria kwaturaga wa andu ngitwara ngari igiri ona Mwangi wa Equity ni uga ogwo na tiga Mwangi is a politician waturaga atwiraga atiriri ndungitwarithia ngari igiri mucwe ndungikoma itanda igiri at the same time nduri hindi ungitwika ati mama we nyumba igiri no imwe ona ndurie thani igire wone mwiri waku ni wanjia kuona ndagitari ukuria thani imwe na in fact ona riu thiko ici ni turanyihanyihia irio tondu no iratuthukira thani imwe ni njigani no ni ugo koro kuwitu greed ni uhoro wa ukoroku tondu ona nikio ngumuragia atiriri ni mani turaneana trilioni ona uga ni cigana ona county ni turaigwa ithuĩ ta Wanjiku wa county yo ri ni uraigwa weta mbeca iria iraneanwo thiini wa county nigetha tuongerere ingiri tondu no ithuĩ twire
cirengwo magoti Niguo. nigetha cioka itutungatire cioka nira tutungatira kana iroka igatuika ona nicio cia tuthukaria makiria tondu ni andu maigana ona gakundi metongia no riu ri undu uria urariganirwo ni atiriri nyokabi tugikura tutinakura na woni ucio nwanyita tutinakura na indo icio uguo we wonaga indo cio taigathire ndiuka ni rwathi kuria nyama we nduthiaga ndiuka ni wathi kuria nyama ukona kiria wanengerwo ri hena athuri angi moka ta 15 ukona mundu akioya eigire uguo ri gutuika na uga atiriri atuhe for example ya kuguru kwa mburi ati ungitira andu nyama haha ri wonaga mundu akuite kiguru kinene athia kaige freezer-ini agathia karia kanini atoikana nginya thitima ni hiriura kiu kingiri agacoka hegu na by the way niyo example ĩrĩa njega kiu kĩngĩkarĩo nĩ ngui na nĩguo twĩkaga na ndĩreciria hihi tũngĩgĩa na mawoni ta macio ma mũthuri ũcio rĩ niĩ nĩndaigua ta ngenia nĩguo nĩndaigua ta no ona gũtuĩka tũtikĩũĩ ũrĩa kũngĩthiĩ no nĩndaigua ta ngenia na nĩakoretwo akĩrũĩrĩra rũrĩrĩ rwake mũno tondũ ona tugaga atĩ harĩ hĩndĩ rĩgathiĩ gweta rũrĩrĩ we augire atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩmwe tuturaga tugaga thiini wa ruriri rwa Baruya gutire mundu ono muri wakorwa ri a 3-star general niguo kuma ugoguo riu twi nake kuria kwa Baruya riu nona riu hari kuruirira andu ungiruirira andu tondu politics is who gets what and why. Very good. Reke tuthie moja kwa moja ndenda tuingire na bisha no nginya une nigetha nyonie Muritani. Haya, Heritage Mabati awanga kunya no gukimuonia. Heritage Mabati Mills ni marakurehera mabati box profile, corrugated profile, brick tile, Roman tile, Euro tile na Z tile. Maya maroka na marangi gorani 28 to 30 gauge na toguo tumuthikiriria ni makoragwo na deck roofing tiles ona ni makoragwo na tunathi ici hotho ni tondu waku urenda kugita nyumba kana urenda gwaka nyumba na ni makoragwo na mabati ma kugita nyumba na gutters. Ririkana ni urakorwo kiheo mweke wa kuriha mdogo nginya gwa kahinda ka mieri 6 waoda mabati urehagirwo gwaku free na megukana mathaa 72 toguo tu Nairobi Factory ugithie wetie mabati mokaga the same day. Ugienda mabati ugenda indo cia kugita nyumba yaku touga mabati ni ma Heritage Mabati. Oya thimu ici 0746667456 nikina uthi kwa www.heritagemabati.com 0746667456 muthikiriria guku ni kwa Heritage Mabati na nigukienda maundu maikare ugu nigwenda nyokabi atwira muthi ni Friday andu maranyua airtime kunywa airtime na Pepsi ithe turakwirire riu haria uri urabatara gukorwo kimenya kinyuo kiria ukunywa ni Pepsi ugukorwo we ugiciria hora Mountain Dew kana urakorwo ugitwika we ukwenda no uria turakwirire riu ni ihinda ria kunywa kinyuo kiega kinyuo gigugukenia na turakwira to uguo ni tondu no uhote kwihotanira airtime riria watwika no wagura kinyuo giaku na to airtime nyokabi ni kuri na kindu gitagwo data na besha farifari. Urafatara kuthie unywe Pepsi, Mirinda Flavor, 7up, Mountain Dew na Sting energy drink. No rugurwa nyota ukore hari na iheo icio twakugwetera. Muthikiria we unyuaga ya shufa ici cia ngirathi sharia ina Golden Crown na ningi toguo tu muthikiriria ni kuhota gukorwo gicaria cia plastic ira cirina kihitaitano gia kunywa airtime. Ohoro makiria ona warikia kuhuigura nyota hinya *459*3# no shoke wekire kodi yo ukorwo kihota na mundu othe muhotani Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7up rodumwe na kindu gigwitwo Sting na ningi uririkanete mundu akorwo akinyitie miaka 18 toguo tu na kihitaitano giki kire guko gwitu Kenya Pepsi, Mirinda, 7up, Mountain Dew na Sting no menye o kinyuo wahagura kiri na kihitaitano na ni kuri andu aria makoragwo na line ya Safaricom kuingira ni free kunywa airtime na Pepsi na hitukinega telefone BCLB license number 258 mawatho na mikana kuhuthika ari thaa 3 na kahitukira gika 32 muthikiriria ithaa riri ringi tugukorwo tukinyitana na mundu ugwitwo Mosense Gige nigetha tumenyithie mathako uria makoretwo maikarite no ende umuthi ni Friday reke twire horo wigie besha
ciringi nuthu milioni nĩ marĩu ciatigara ndagĩka 22 thutha tu wa ndagĩka 22 nĩ wega we ũingĩrĩte thĩinĩ wa Rebesa ũnyite thimũ yaku, nĩ wega ũtwamũkĩre, nĩ wega ũthikĩrĩrie, na nĩ wega onawe ũtakũgeretie ũigue nũ wahotana, tondũ rĩrĩ ĩno akĩrĩo Friday ya mũico ya mweri wa kanana, na tondũ ndagĩka ĩno ya mũico kaingĩ nĩho ũiguaga nĩho mũhotani auma. Rĩu ũngĩkorwo nĩ ũratũigua oya thimũ yaku na uge nĩ ũkũhotana ciringi ici nuthu milioni, hinya *272*1#, hinya rĩu gakũhũra ĩkĩra pini thutha tu wa ndagĩka 32 22 minutes nĩ ũgũtweterera nĩgetha kuma hau rĩu tũkũhũrĩre thimũ ongoro nĩwe mũhotani tũgwĩtĩre ciringi nuthu milioni *272*1#. Na nĩ mbeca tũkũne weekend yaku ĩkorwo ĩkĩagĩra mũno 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 nĩ tondũ wa maũndũ na maika nĩ mwageithio nĩ mũtumia mũrata wakwa mũno wĩtagwo Mheshimiwa Jane Kihara. Mheshimiwa Jane Kihara atũraga kũndirigĩte kũmuona arĩ okuo nĩ arahorerete nĩ hĩndĩ yatuĩkĩte nĩ arethwo ona hĩndĩ ahingĩrĩirio kũingĩra gwake akĩandĩkithia ndũmĩrĩri mũgeithie mũno ũcio nĩ mũgeithie mũno by the way kũrĩ hĩndĩ ndamũiguĩte nake Jeff Kĩrĩrĩmbe na nĩ ndaiguire mũtumia ũcio angenia mũno tondũ augire atĩrĩrĩ Ruto nĩ mũndũ wonaga gĩthurano gĩkĩ arakĩona ta rĩu nginya gĩa 2032 nĩ arakĩona na akiuga atĩ hĩndĩ ĩno gwagĩire na kĩũndũ atĩ mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩ deputy Kithure Kindiki atĩ nĩ aingĩra nĩ ahotana no kũririkana harĩ gathurano gatuĩkĩte gekwo nĩgetha atuĩke deputy president nĩ amenyaga ũrĩa gathogothania gĩtagatĩ-inĩ ndiecirĩtie na njĩra ĩyo atĩ Rigathi no akehera no rĩa rĩu watuĩka atĩ nĩ wanyitire mũthako ũcio ũrĩa akwĩrangire rĩu ngĩona andũ nĩ monaga mũno rĩu yani no kuonio tuonagio atĩ harĩ o mũndũ ũngĩ gĩtagatĩ-inĩ kĩu rĩu ndiakĩũĩ ona ndiecirĩtie na njĩra ĩyo rĩngĩ no gatima kana nĩ matondũ nĩ ũteti no kĩona nake Jane Kihara ta mwĩthĩ ũteti-inĩ nĩ mũndũ ũkoretwo ataũkĩtwo nĩ maũndũ ma bũrũri na nĩ agĩkoretwo nake ahũranĩte na agagĩtuĩka ona gũgĩikara mbunge ihinda rĩu rĩ to muthako ukimenya kwanja gũkũ gwitũ tũringaga one term rĩ ũkera mũndũ tũkamũririci rĩ na nĩ twerirwo nĩkĩo gĩtũmaga ona twage ũkũria wa matũra rĩ nĩ tondũ rĩu angĩkorwo project cia Jane Kihara rekĩte rita rĩrĩ rĩ ndĩkũgĩa na white elephant ingĩ tondũ agoka kũrĩkia nĩ twerwo thĩna witũ nĩ atĩ ũngĩkora mũcwe arakĩte thibitarĩ rĩ andũ makambia kuga yarĩ ya mũcwe magakũria we wĩkĩte atĩ na by the way ũguo rauga Nyox rĩ na noguo gavana atwĩra rĩ nĩ ũndũ uhanikaga muno ndiuka nĩ atĩ gũtuĩkaga point wĩ mũmbunge kwanja mbunge icio ciarĩ ciake koguo gwatuĩka iria nĩ kũrĩkia ararĩkia ona Ruto rĩu gũtuĩkaga iria ciarĩ cia Uhuru rĩu ona no arege kũrĩkia mau itigatuĩke ciarĩ cia Uhuru atĩ nĩ anjie ciake no rĩu no ũrorĩrwo tondũ wa rĩrĩ mũcũrĩ rĩrĩa mũingĩ watuĩka naguo mwĩcirĩrie witũ nĩ mũkunderu na njĩra ĩyo rĩ nona nĩ wa gũtũma rĩu tũgũtũra na menyu ma project na nĩguo gũthiaga andũ ha mbeca ici rĩu irokaga ingĩrĩ tũngĩra investĩte handũ hangĩ ningĩ Jeff akambia twake tũgatigwo niĩ na niĩ ndoka ngauga ndigakũria mũcio na ndigakũria guria twateithia ũtiga kwananga mbeca cia bũrũri hatirĩ mũndũ twateithia no ĩndĩ andũ nĩo makoragwo makĩhe mũtongoria o wothe pressure nigetha ahote gũkorwo akĩdeliver na nĩnyonire wa insist mũno kĩũria kĩu kĩa white elephant because nĩ nyingĩ mũno nĩ ciake angĩkorwo thibitarĩ ta rĩu kũrĩa gwitũ Kiambu rĩ region nĩ kũrĩa tukĩrĩ region kũrĩa gwitũ Kiambu region rĩ Kiambu region akorwo gũthondeketwo kabocokere Nyox atĩ kũrĩa Kiambu region Kiambu county rĩu Kiambu region rĩ kũrĩa gwitũ Kiambu region rĩ na nĩ tũrĩ kĩrĩma nĩ twĩra kĩrĩma gitũ kĩharĩa Rongonot rĩu rĩ kũrĩa gwitũ Kiambu region rĩ gavana wa Kiambu region rĩ wa Matangi rĩ atĩ agaka project angĩkorwo andũ matikamũvoti term 2 rĩ gavana ũrĩa ũgoka rĩ wa Kiambu region rĩ oke ambĩrĩrie tabarĩra ĩngĩ ta tabarĩra icio rĩ ti cia gavana ti cia senator ti cia woman rep ti cia mũmbunge ti cia MCA ona ti cia president nĩ cia andũ a kũndũ gũgwĩtwo Gatũndũ North Gatũndũ South kũndũ gũgwĩtwo Limuru kũndũ gũgwĩtwo Gĩthũngũri gũkũ gwitũ gũgwĩtwo Gĩkũyũ na Kabete
mogutungata macio ti ma mutongoria ni ma mwananchi gutingigia watho wa kuga atiriri kuria bitu Nikore. niguo ndauga atiriri to kugia wikirirwo kwa kerwo angikorwo project irakinyite hana before wambitie project igi tugatuika ni tweka atia ni mwarĩkia iria irarĩ ho na tembea twira atiriri thina witu munene ona ni muingi tondu muingi niguo gacoka kuga we nduri undu utwikiire matikona niwe wokire kurikia project iriku koguo bia ciaku mendaga mone kindu kieru gia kunuka kabage gatuika gitinathie kundu no ni tugugiethana na atongoria tukiuranie guthiaga atia na ni hatungigituika ati ni twakihingira irima riu tondu mbeca nyingi muno ni irorira no twina mbeca riu turatara ndagika cia mwico kuria gwa *272*1#. bas ukorwo wi mbeca-inĩ ukorwo wi muthako-inĩ ciringi 500 kunywa airtime na Pepsi ihinda oro riothe urahingura Pepsi na nĩ makoragwo na Pepsi kana makoragwo na inyuo mĩthemba ngũrani harĩ Pepsi, Mirinda flavor, 7up, Mountain Dew na energy drink itagwo Sting. Rwarungu rwa kanyota nĩ ũgũkora wĩ guaranteed atĩ nĩ ũkũhotana airtime, data na bia farifari. Ta rwacuba ya ngirathi mũthikĩrĩria ũkore ina golden crown kana cia plastic iria ikoragwo ciĩna kĩhĩtahĩtano gĩa kunywa airtime. Wona wahingũra mũthikĩrĩria kuhinya *459* uthie gwa 3# na hote gukorwo ukĩingĩra na redeem kĩheo gĩaku. Mũndũ wothe nĩ mũhotani kana nĩ Pepsi, Mirinda, Mountain Dew, 7up na Sting nĩ ũgĩte na yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ airtime, nĩ data, nĩ cash rewards ũgũkorwo ũkĩhotana. Kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ no nginya ũkorwo wĩna mĩaka 18 ta ũguo tu. Indo ici ciothe kana inyuo ici ciothe nĩ cia gũkũ gwitũ Kenya nĩcio cirĩ thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ na ningĩ to ũguo tu o kĩnyuo wahingũra nĩ kĩrĩ na kĩndũ kĩrahotana. Mũikari wa kana we ũkoragwo ũkĩhũthĩra raini ya Safaricom ndigwĩciria nĩ ũkoretwo ũtekũigua ndũmĩrĩri ĩno na kũingĩra thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ nĩ free of charge. Kunywa airtime na Pepsi na hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 258 mawatho na mĩkana kũhũthĩka arĩ thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 20. Reke tũthiĩ rĩu kũrĩ mũndũ wĩtagwo Mosens Gigi. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ niĩ njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Kũrũmĩrĩra mĩhĩnga ĩrĩa kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF kĩratũnganire nayo harĩ kũramata macambĩki kĩharo-inĩ gĩa Kasarani hĩndĩ ya mbĩtĩka cia gwetha njorua ya gĩtarũ kĩa Africa cia CHAN. Rĩu kocha wa kĩrabu kĩa Mathare Women kĩa ngathĩ ya kerĩ nĩwe Ann Aluoch augĩte a Kenya nĩ marabatara mathomo ma kũigana igũrũ rĩgiĩ mawatho ma CAF na FIFA harĩ ũrĩa macambĩki mabatie gwĩka hĩndĩ ya ngucanio cia kĩmabũrũri. Ukiangalia, it's our first time for hosting such a big tournament. In terms of crowd control, maybe hatukuwa na awareness. Kenyans walikuwa wamekawia kuona mpira sana, so I guess most of the fans walitaka kujaza kwa kiwanja and everybody wanted to see the new Kasarani ama venye wa Kenya wanacheza. Yes, hiyo ndio ilikuwa imeleta shida ya crowd control. So what are the measures that wanaweza take? One ni kama ile walitoka na last wakipatia watu on capacity building ya how do we manage crowd kwa kiwanja, how do we protect our fields. Waweze kuwa na lessons kwa mafans ama kwa katika inchi that utakuwa na hii tournament na kuelimisha. Mwena-inĩ wake mũthathaũri wĩgiĩ maũndũ ma mathako Brian Odhiambo augĩte a Kenya nĩ mabatie kũmenyera mawatho ma kũramata macambĩki haro-inĩ na gukoragwo na mitugo ya kirathi kia iguru nginyagia ligi-inĩ cia gũkũ Kenya. Ni funzo kwa sababu tumeweza kuona zile breaches ambazo zinaweza tokea iwapo hatutajipanga vyema. Hawa steward walianza kupata mafunzo wiki chache mashindano yakielekea kuanza. Hivyo ahead of AFCON na tarajia kwamba funzo zaidi tuweze kufanyika, na iwapo tutataka wa Kenya pia tuweze kuzoea mbinu kama hizi ama mtindo kama huu ambao tumeweza kuona hapa kwenye CHAN. Mtindo huu uweze kuleta kwenye ligi zetu pale kwenye mashemeji derby, itatusaidia kabla ya kipute cha AFCON. Nacio mbĩtĩka cia FKF ligi cia matũra ma Nyandarua nĩ cibangĩirwo gũtũkũranwo wikendi ĩno
Patrice Simbili agitucorera mbica ya uria maundu megukorwo mahana mwena uyu. Mashidano ma mubira ma FKF region ya Nyandarua nimerigirwo guthakwo wikendi ino muthenya wa Kiumia na magakorwo mahana to kirabu kia Sharks FC gakwikira na maitho kwa maitho na kirabu kia Sparks United guko kirabu kia Baraka FC na kire gicamania na kumenya no muhiu gukira uria ungi na kirabu kia Ngano Young Stars kirabu kia Lions Hearts FC na kire gakorwo igithaka na kirabu kia Wazee Wazito FC guko kirabu kia Olympic Old Kalau na kire gicamania na kirabu kia Razorbacks FC kirabu kia Mugumo FC na kire gakorwo ikiuria no muhiu gukira uria ungi kina kirabu kia Brooks FC guko kirabu kia Jua Kali FC gitigatigirerwo tondu igakorwo na kiuria kana Green Bread FC ena mufira gugikira mashindano maya nimerigirwo gukorwo mema kukata na shuka kiripota Inoro Mathako Jeta Coaches Patrice Simbili. Asante. Uguo niguo kuhana iharo-ini nie njitagwo Moses Gige Faida Tupu. Nĩ Tuva wa mathako na Noro FM. Ndagĩka 17 nĩcio itigarĩte nĩngwenda tũrore ciĩgiĩ MyMobi mwena ũcio mũrutani na nĩguo MyMobi nĩ harĩa ũkoragwo ũrutaga wĩra na thirikari na ũkĩruta wĩra na thirikari ũrĩ thĩinĩ wa payroll ya thirikari nĩ gũgĩkinyaga handũ ũgagĩkorwo nĩ ũrĩ na magũtha kana nĩ ũrenda rũni rwa ngaheha nĩruo rwĩtagwo emergency loan na nĩkĩo MyMobi mena civil servant emergency loan no kuoya oro thimũ yaku ũhihinye star 531 hash wona weka ũguo nyitanĩre na MyMobi na nĩ ũgũkorwo ũkĩheo emergency loan na nĩkĩo MyMobi makwĩraga MyMobi inakusort. Nĩ mwageithio? No. Nitakuwa na baadhi. Niwe nitakuwa na baadhi. Asa ndimo huyo si. Wewe ndokere wakelia. Nitakuwa na baadhi ni Patrice Simbili. Ni mwandiki witũ wa mohoro wa kũrĩa rĩrĩ Kalau augaga nitakuwa na baadhi ya viongozi arauga mugeithio sana na harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Mheshimiwa Kabinga wa Thayũ arauga mugeithio sana. Kabinga wa Thayũ arĩ wa kũrĩa Mwea arĩ mũrata wakwa. Nĩ mũrata waku mũno Kabinga na Kabinga reke ngwĩre nĩ ageretie nĩ harĩa ũtangĩmenya ũrĩa maũndũ mathiaga ngire nĩ ihuũkanio ciũkaga atĩrĩrĩ mũngenagia mũnyi mũhanaga ta mũkaga bũrũri ũyũ rũcinĩ kamũto ũrĩa gũthiaga bũrũri ũyũ by the way tarũ kanini kega rĩ mũbunge wa kũrĩa Kieni rĩ ndĩronete akĩaria kũrĩa kwao andũ akwao rĩ mũthi matiaregire kũmũthura tondũ ndarĩ kĩama-inĩ kĩrĩa kĩarĩ popular ithĩtiguo haya andũ arĩa othe mathuranaga nĩ tondũ wa kĩama na nĩtwarĩ hana rĩrĩ na discussion ũhoro wĩgiĩ ciama andũ mathuraga rĩrĩ wave na harĩ mũndũ araugire by the way is a very good narrative araugire atĩrĩrĩ tũtigũcoka gũthurana na rũhuho tũtigũcoka gũthurana na mũndũ na kũiguĩra mũndũ tha marikana twaumire thuti suti toka juu mpaka chini ndigithura thuti ni wambirie kwanyura niĩ ndie ndathura thuti tene ndie ndathura thuti ugacoka ugakoka kihuhokanio na gĩkĩ nĩ gĩtahaga andũ aingĩ mũno bas arauga atĩrĩrĩ tutigane na ũhoro wa thuti tutigane na ũhoro wa kihuhokanio tutigane na ũhoro wa kũiguĩra mũndũ tha mũndũ athurwo nĩ ũndũ ũrĩa ũngĩka tũgĩka campaign ya 2013 rĩ nĩ ndekagĩra mũndũ wetagwo Stanley Githunguri arũgamaga senator kũrĩa Kiambu rĩu rĩ twathiaga nake rĩ akauga atĩrĩrĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũkaheo wekagĩria Raila Raila arĩ wa Raila gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũgaikĩria Raila andũ makamwĩra aca hapana rĩu akaraka akera njũ ngoja siasa baya maisha baya ngoja akamba kuma address agaikaikaraga rĩu gĩthingi mũna atĩrĩrĩ mũnene wenda warĩria andũ aya rĩ mere gĩtĩ kĩrĩa kĩnene nĩ Uhuru gĩtĩ gĩkĩ kĩa gavana nĩ harĩ Kabogo hĩndĩ ĩyo na Nyoro nawe arũgama endaga Nyoro ũguo nĩgetha hoyo na nĩ matũgĩthiĩ stage ĩyo ĩngĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩnene nĩ mũrarikana mũkaheo akerwo we twĩre
makera andå we njirai rä u nä getha wendage akorwo nĩwauma na ũhoro nĩ getha clip gatikoyo agĩtũmĩrwo akera andå gĩtĩ kĩrĩa kĩnene president nĩ makauga Uhuru gĩkĩ kĩngĩ kĩa gavana nũ andũ makauga Kabogo nake kamera aca tũkwenda ũ Nyoro nĩ kwarĩ na gĩthĩna kĩingĩ mũno na nĩ mandonire gĩtĩ kĩu ndonire kiu gĩa Senator 2013 reke njuge niĩ kũringana na ũrĩa ingiuga rĩ no kũgĩe na system tũngĩambaga ongorwo nĩ ta Kangema kana ongorwo nĩ ta nginya gũkũ Kiambu region andũ andũ makamba gwĩkwo interview tukamba gũtheria tondũ kũrĩ hĩndĩ ĩngĩ ũroraga onawe ũkona atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ no ngĩmũtũma harĩa akarie mandakahota kwaria ithuĩ twendaga gaitũ gagwĩciarĩra gacingo matha kau kahinyĩrĩrĩku muonere witũ na mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩguo tũthĩnagia tondũ mũcio ta rĩu wena gĩthomo gĩaku gĩothe kĩa ũrĩmi tũtingĩenda gũkuona kwĩna ũrĩmi ndũkarie no nĩ ũtaũkagwo na ũkamenya na ũgathiĩ ũgeka atĩa niona itarĩ ndangĩra nginya mũgũnda itoĩ ona itamenyaga itoĩ iria rĩauma rĩtwaragwo kuona ndĩciragia rĩgũragwo rĩ bagiti-inĩ rĩu karĩũmbĩtwo rĩthondekagĩrwo iganda-inĩ nĩ niĩ njagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ kũrehe mogarũrũku marĩa marabatarania thĩinĩ wa iria ũgoka ũgakorwo ũngĩ oĩ kahũa na gaokaga gegathĩe kau kathondekagwo ũrĩa tũthondekaga indo ici ingĩ twĩkĩraga irio-inĩ koguo ona ndoĩ kũrĩa koimaga tũgacoka ũrĩa ũngĩ nake waneo rĩ ndarĩ na bata wa kũrũmbũiya mũndũ ũcio angĩkorwo tugaga atĩ nginya ithĩ-inĩ mũcagũraga director mũrarĩ mũrĩmi nake mũrakayaga nake aingĩra obici agathi kũina rwĩmbo rũu ona harĩ mũndũ ũthuragwo tondũ nĩ mũhonoku mũno ena Bible na nĩ mwega by the way nĩ mũtheru no mũndũ ũcio ngo nĩ factory ya macani rĩ ndangĩhota kũhandũ ciringi bilioni ona ndangĩmenya ũrĩa macani ma ciringi bilioni rĩ we nĩ mũhonoku na nĩ mũtheru no ũhoti wake ona atangĩiya rĩ ndangĩhota kũhandũ koguo akũringĩrwo ro haha mbaru-inĩ nĩ andũ arĩa menake okũu gĩtagatĩ-inĩ aremwo nĩ kũhandũ ta rĩu mũthuri ta ũrĩa uma haha rĩ tondũ niĩ ona ndikĩmũĩ wega by the way nĩ ndanamuona hĩndĩ ĩrĩa ndanakorwo ngĩthi kwa Mĩcuki no ũngĩthikĩrĩria capacity yake ĩrĩho ya mwĩcirĩrie wake igũrũ no nĩ gũgacoka tũthiĩ ũkabira rĩu twaingĩra ũkabira rĩ tũkarigwo nĩ atĩa no rĩu rĩ ũndũ ũrĩa ũmakagia nĩ atĩrĩrĩ mũrutani ona andũ magĩthurana kũrĩa icagi-inĩ rĩ ta rĩu andũ acio ũrauga ma-director a macani rĩ githĩ to gũthuragwo andũ mena ũigĩrĩrĩki nĩgũturagwo ũndũ ta rĩu naiguire makiuga atĩrĩrĩ ũhoro wa mũrĩmi gũtigathurwo mũndũ oro ũguo gũthurwo mũrĩmi wa mũkũria betagwo gũthurwo mũkũria mũndũ wĩna itina cia macani akorwo nĩ aramenya ũrĩa kũraikara nĩ hatũragĩra hĩndĩ tũrathura atongoria atĩ tũtiramũbirwo ground-inĩ ũngĩkaigua ndũrabirwo ground-inĩ ndũrĩ mũruti bas rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ tũthure andũ wega mũno kũrĩa macani-inĩ no gwakinya ũtongoria-inĩ rĩ tũthure andũ oru nĩkĩ gĩtũmaga twĩke ũguo twĩna gatithio na nĩguo mũthuri ũyũ ekuaga haha twĩna ũteti mũru siasa mbovu no niĩ no nyenjerere Gen Z gĩkĩ gĩkoimĩra ũrĩa ũkarũgama kana nĩ Ruto kana nĩ Natembeya kana no ambe athũrimwo wega na oneke ikĩro ciake Gen Z yambe wa mũthemba ũrĩkũ tondũ rĩmwe ta rĩu rĩ kĩrĩa twĩkaga ũthũrimi witũ rĩ tugaga tũreka wakorwo nĩ president na deputy wake rĩ magoka makarũgama makorio ciũria nĩ mwandĩki wa mohoro makarĩkia vetting ĩrĩa tũngĩka ta rĩu kwa mũhiano rĩ nĩ tuonaga vetting ĩgĩkwo wakorwo nĩ ma PSS kana wakorwo nĩ CSS mahe kamweke kana wakorwo nĩ atongoria na nginya kana andũ aya arĩ a Supreme Court kana majaji but you see even the kind of vetting nĩ ciũke tũranie ciũria na ngũkũria ciũria tondũ nĩ nongoreirie rĩngĩ tũtirĩ mwena ũmwe koguo ndĩkoragwo genuine ĩrĩa ya formality tũngĩmaveti na njĩra ĩrĩkũ ta rĩu ũngĩrwo veti wa Karĩndĩ na Jeff rĩ wa mbere rĩ tondũ nĩ marenda gĩturwa kĩmwe rĩ ũngĩvet capacity yake no niĩ nĩ ndaiguĩte ta hĩndĩ twavetaga rĩrĩ andũ a Supreme Court rĩ ndũĩ gũtirĩ mũndũ ũteyumĩririe nginya mũndũ wetagwo Gĩthumo Igai nĩ ndaigua andũ mena capacity nene mũno ro hau gĩtagatĩ-inĩ koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩyumĩria akĩigua ndarĩ na capacity ndũĩ kũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũigue nĩ ũratondoira rĩu no menya gĩthomo rĩ
mena kimwe Yes. niguo no turorio horo wa riri performance na delivery ya mundu ucio ri ni tondu ni makoro me at pari tungimenya atia ni akaia no ndakaia ndungimenya ni thina tondu na thina witu niki ni o hau no tongoria muru no magiuka ri niguo tukonagia moka gothe na rwimbo ruri by the way reke ngwire nyoka bire guthurima mundu ri uguo gwikagwo public vetting ri mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ ũguo nĩguo gwĩkagwo na ũrathurimwo kuma kĩambĩrĩria nginya mũico waku ũgathurimwo emotional intelligence ũndiraga atĩa na conflict ũndiraga atĩa na maũndũ warakara rĩ nĩ ũgũrũkaga warakara nĩ ũhũraga andũ ũgathimwo andũ othe meroreire ũrĩa ũtwĩraga atĩ andũ othe meroreire ũguo nĩguo kwagĩrĩire no rĩu rĩ ma MCA rĩ nĩo mathiaga gũtũthondekera mawatho ma county rĩ tũthuraga arĩkũ haya ma women rep tũthuraga arĩkũ senator tũthuraga ũrĩkũ mũbunge tũthuraga ũrĩkũ na nĩ mũndũ ũrathiĩ gũthondeka mawatho marĩa megwatha bũrũri ũrĩkũ ũyũ hĩndĩ njirigĩte gũthiĩ parliament ngĩkora andũ maikarĩte hau magĩthũrima andũ ana gũkũ Nyanza magĩthũrima gatiba na magĩthũrima ma standing orders ngĩũrio atĩrĩrĩ sasa mnasemaga nyinyi watu wa Mauriba tunamwingilia unaona mtu wenyu hapa hatirĩ mũndũ wa gwitũ warĩ hau orobwe othe batiarĩ ho etanĩra mbia Jeff tukamwĩra tũgeithie wakarĩndĩ nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ George Matembea amwĩtaga George ati nĩ wageithio nĩ George mwĩra nĩ George Natembea nĩ mũrata wakwa mũno nĩ ndamwĩra nĩ wamũgeithia na atwĩra nĩ arakũmenya na is my good friend nĩkĩo tangĩkĩoya gĩkĩgĩ kĩa mũrutani rĩu mũrutani tũtingĩona na ĩkorwo atakwanya Natembea rĩ ore mũndũ majonoke ndũrĩrĩ igikonyore mwakinyanirie ku ndaiguire hĩndĩ ĩngĩ harĩ ndereti atega nĩ arekire ũhiki ndiũkane ni ndaigua tondũ nĩ ngoragwo ateirwo tareke gĩkonyore oke hau tũigue harĩa akinyĩtie kĩambe hambe oke mũndũ ũgwĩ kamone aroka kahora thikũ ici good morning to you rĩu ũrĩ okuo niĩ ndirĩ na ũru rĩa gĩũka nĩ ũrĩ okuo kamode nawe warũgirwo nĩ mũthako ũrĩa ũgĩtagatĩ-inĩ aca niĩ ndĩ sawa niĩ ndĩ sawa niĩ rĩ ndĩmeteire ũguo nĩ ndĩramenya harĩa ngoerera itemi niĩ nĩ menyaga harĩa guoko gũgagũa no niĩ ngĩkĩona haraihu niĩ nyumaga mũndũ thutha ũyũ rũtarĩ ũcio nĩwe mũhotani witũ rĩu tũretha yes tũmakĩte mũno tũkũraga tũkĩhoya na nĩwamenya andũ arĩa mũraikarania nao nĩ andũ anene rĩu kamode halo nani se wĩ mwega rũcinĩ gũtirĩ ũru njĩtagwo Jeff Kuria njĩtagwo Jeff Kuria kuma Koinoro nani se wĩtagwo nani se ũ Maina nani se Maina kawĩ Nyĩrĩ ndĩ wa Nyĩrĩ no ndirĩ Nyĩrĩ wĩkũ Embakasi wĩ Embakasi magwĩtaga atĩa na wĩkaga atĩa mwanjĩtaga Wanjeri wa Gĩtheri ndĩmendagĩria Gĩtheri wendagia gatheri tamba ũgeithio nĩ nyoka bihaha tondũ ndĩramenya rĩu nĩ mũkenu mũno Nancy ĩthi nyoka na tamaka nginya Gĩtheri-inĩ Ngai nokaga nĩ magũtigũndũ atoka nĩ ndĩmwĩtaga kĩroko ũgatũra wetereire ũgeciria nĩ wariganĩire ũgaikara ũkahana ta Mũrindĩkai ndanageria mũgatigithia ngonaga anga nĩ kwarema rĩu ningĩ mwawanjia ndĩranjania na inyuĩ nake Ngai agakinyia mũthenya ibuku rĩrĩa rĩandĩkĩtwo Nancy rĩkahumbũrio ndakwĩra Ngai nake akauga mũthenya ta wa ũmũthĩ Nancy Koinoro nĩwe wahotana nĩ ndaigua mbeca baribari mũigana wa 500,000 Kenya shillings Ngai arogocwo na Ngai Inoro rĩtũre tondũ niĩ ndũrĩte mahoya-inĩ ngera Ngai mũthenya wakwa ndũgĩkie na nĩ mano wakĩa ũgeithie mũrutani Nancy wendagia Gĩtheri nyendagia Gĩtheri wendagĩria Gĩtheri ha Embakasi ha Embakasi hakuhĩ na police station ya Embakasi hakuhĩ na hau birithi ya Embakasi rĩu ndagĩka ĩno nĩwe wahotana nuthu mirioni mũndũ wa kwendia Gĩtheri ahotana nuthu mirioni nĩ Ngai mũcio rĩu rĩ ũrona to ngĩka atĩa hihi nĩ ũrona to ngĩthiĩ ũige kamũkawa ona okorwo nĩ kanini kana ũkwendio Gĩtheri
nä ngå menya Ngai nä akåhe å gä rä u auga hau ha gä theri ingä å ka hau Embakasi ha birithi ngå ria å njä tagwo Mama Njeri Mama Njeri na manjä wa gä theri manjä taga wa gä theri wa gä theri Kamonda nä agå raga gä theri hau nä arauga nä akåä ndikä må no noko nä akä njå ä ndiå nä arakå menya wega hau Embakasi å rauga rä ngona mwanake må irå wä na thenya å rakomba gä theri nä Kamonde gaitå andå aingä othe njå matingä komba matikombaga nä marä hagwo wega nä marä hagwo wega akena må no na Ngai agocwo nä ndamå cokeria ngatho nyä rä kwanyu ugire nä ha gwitå nä Nyeri Tetå very good å kä geithia må ndå å mwe wa hau Embakasi na å mwe wa kå rä a Nyeri makä igue nä wakä rä a mbia Nyeri no ngeithirie nyina må thuri wakwa tondå nä njå nä mathikagä rä Inoro ngeithie baba rä Ndaragwa ätagwo Gathenya mwarimå Gathenya very good na må thuri waku å rauga ätagwo Patrick Kanyenje nä må thigari sawa kä geithia Kanyenje må no thank you thengio na må rathimwo na må tinderega na Inoro rä tå re asante sana very good ucio nä nyina wa Njeri na ndio kana nä å raigua atä må tumia wa gä theri arugaga gä theri nona nä må ndå wa kwä inamä ria biå kwä gä tä yo Ngai agoka na arauga atä rä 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 u å cio no kwe gå thiä ahingå re kanyamå kangä athiä na mbere na kwendia andå aitå marä athiä na mbere na kwendia gatheri no nä ramenya he andå aigä te magana maigana inyuä må rä tindaga må kä negana å må ndå ona harä må thuri å ngä ndirikanaga na nä wa gå kå Nairobi hake nä harä a kä ara-inä kä a Dandora arä ire mirioni 3 na atumaga ndiå kana atumaga mä huko ä no tarä u bagi yaku yathå ka akaripea na ndĩreciria na rä u noyo aripeaga tondå ndamå ririe akä njä ra agå ikara o hau kä å ndå kä u no gä gå thitå må no andå arä a ethä rä nä o mendaga gå thama atä gå thamia no harä handå tarä u å cio wa gä theri rä ona angĩkorwo stock no nĩ kuongerereka nĩ agĩrĩirwo nĩ kũmĩambatia rĩu ũyũ atĩ atuma na ndĩreciria no ho akoragwo na enacio rĩu ndamũririe in fact ona mũndũ no one ta atahotanĩte thank you mũno gĩaina mũthenya mwega rĩu twagũtiga moko-inĩ mega ma Ruth wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde na mũrĩu ũrĩa ũkoragwo gũkũ wĩtagwo Gĩkonyore na nĩ arateirwo very good nä mwä atira ena må na akamekĩra nginya ngathĩti-inĩ no reke ngwĩre ma woi na DJ Badge me gũkũ nĩgetha magũtwarithie na mũtaratara ũmũthĩ nĩ Friday na ithuĩ tũcemanĩrie mũthenya wa Sunday rũciũ mũrutani nĩ akaroka tene rũciũ nĩ milioni cigana mũthuri rũciũ nĩ milioni 2 mbia baribari na arĩ korwo mamũtumia ta ũcio wa gĩtheri no njigue nĩwe waciamũkĩra rĩu kũrĩ mũndũ ũiguaga nĩ cimwagĩrĩire ũcio na arĩ korwo hihi nĩwe ũkamũkĩra milioni 2 mbeca baribari thank you very much tucemanie rũciũ kana tucemanie mũthenya wa Sunday mathaa kwa Inoro FM turaririkanio nĩ mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkamenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Oroshine. Mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 4 rũcinĩ. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya augĩte bara ya ungumania bũrũri-inĩ ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere na njĩra ya mũthutũkanio. Akĩaria rĩ tabarĩra-inĩ ya hagaria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, Natembeya augĩte honge cia ũthuthuria ikoretwo ikĩhingĩra maitho atongoria nene thirikari-inĩ na arĩa makuruhanĩtio na ciĩko ici no ĩkarutĩra ndwara maobitha thirikari-inĩ cia kaunti. Aheanĩte ũhoro ũyũ rĩrĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ endekithĩtie gavana wa kaunti ya Bomet ahingũrĩrwo thitango marĩ hamwe na gavana wa tene kaunti-inĩ ya Bungoma
magavana kaunti cia Kiambu na Marsabit nao magithuthurio. Jambo ambalo pia ni labda sio fair ni kwamba institutions ambazo zina fight corruption za national government, sio za county government, sio kwa national government. So napata sema focus so much kwa county government. Sijui kama kuna waziri yote saizi anachunguzwa kwa masuala ya ufisadi na tunajua vile wanaishi. Sijui kama kuna NPS ambaye anachunguzwa kwa masuala ya ufisadi. Sijui kama kuna mtu yote ambaye wako kwa serikali sasa akwe gavana kwa nani. Thutha wa Mary Makiria guthie na mbere na guthikuri itura-ini ria kwa Binzaro kaunti-ini ya Kilifi, namba yaria monekete riu igikinya 32 na muthenya wa ira miringi mugwanja ni rathikuririo nacio ciega 54 cia mwiri ironeka inyagite akuhi na tufuri. Ikuũ cirakuruhanio na kirira kiogo mukia witikio ta kiria giacungireire ikuũ cia andu makiria ma 400 mwena wa Shakahola. Ndio ndo akieha makiria ni ati amwe aria miri yao ihithuritio ni amwe aria mahonokirio Shakahola. Gukinyeria riu andu 11 ni maikitio ngono magithie na mbere na guteithiriria maobitha borithi gwika uthuthuria. Toria turamenyithio ni mwandiki witu Gicua-ini Francis Madi. Itu ria kieha rithiete na mbere na gututungeria itura ria kwa Binzaro kaunti ya Kilifi guku miri andu aria matete mioyo yao igithie na mbere na guthikorio. Muthenya wa ira miri mugwanja ni rathikorio miri andu aria matete mioyo yao igithie na mbere na guthikorio. Muthenya wa ira miri mugwanja ni rathikoririo. Maabitha aria maratwarithia mihango eno ya guthikoria miri no makiuga ironeka kai irathikirwo ciumia cigana na kana mieri igana na mihituku mugaru na miri iria ikoretwo igithikorio kuma muthenya wa Jumatatu kuria yonekire gukorwo yathikitwo kahinda karaya. The bodies we exhumed last week were full skeletons with no flesh, but the bodies we found here look to have been buried a few months or weeks ago. Sins ambazo zimeshinda paka ile Shakahola 1 ambao mili ilikuwa imezikwa kwa makaburi. Hii ya sasa tunaona imekuwa unyama zaidi, style ambao hatujaiona. Muthenya wa Jumatatu maafitha a borithi ni maikirie ngono andu 11 aria marakuruhanio na ikuũ ici. Umwe wao ari mutumia umwe uria kurerikana mugunda uria wakorirwo na miri 27 ni wake. Tumeongea na wananchi to strengthen community policing na nyumba